Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene nitwagotea nitwakunenehia nitwagutogeria tukiuga niwagereire Ngai niwagereire mahinda-inĩ me mothe. Wewe Ngai ũtũũragia kĩũria, wewe Ngai wĩkaga ũrĩa ũkwenda, wewe Ngai wĩgocithagia gĩka wega na gĩka ũũru. Twamenya ũguo Jehova, tũgagũtĩĩa mũno, tũgakũgoca mũno, tũgakwambararia mũno, tũgĩkwĩra wewe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Marĩtwa manoka thĩinĩ, marĩtwa manoka no makariganĩra, no rĩtwa rĩaku Ngai rĩgũtũũra tene na tene. Nĩrĩo rĩarĩkuo kĩambĩrĩria, nĩrĩo rĩkuo nginya thaa ici, na nĩrĩo rĩgũtũũra tene na tene. Nĩkĩo nĩtwagũtũũgĩria Ngai, nĩtwakũnenehia Ngai, nĩtwagũtũũgĩria Ngai, atĩ we watũreire thĩ ĩno nĩguo tũtũũre tũkũgocaga, tũtũũre tũkwambararagia. Nĩkĩo nĩtwagũtũũgĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno, tũkiuga wewe Ngai no gũtũũra we Ngai mahinda mothe. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Jehova, gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Jehova, kũneneha nĩ gwaku Jehova. Haleluya Jehova, haleluya Jehova. Nĩ thengio Ngai, nĩtwagũtũũgĩria Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ watũngania Jehova, tũke nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Watũcokanĩrĩria nyũmba yaku Ngai na ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova, na ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova. Nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũtigatiga kuga we mwega, tũtigatiga kuga we Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa nene waku. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Jehova, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu Kristo, nĩ thengio Roho Mũtheru, nĩ thengio Ngai Ithe, nĩ thengio Ngai Mũriũ, nĩ thengio Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wĩ gũkũ, nĩ tondũ nĩ ũkĩte, nĩ tondũ wĩ gũkũ Jehova, rĩtwa rĩaku rĩ gũkũ Ngai, mwĩ gũkũ mũrĩ atatũ. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Jehova, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Jehova. Nĩtũiga nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, we nĩ watũheete ũgima wa mwĩrĩ, tũkahota gũka gũgũtungata. Amũkĩra nguma na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩguo watũtũirie gũthaithi ũtukũ na mũthenya, atĩ marĩa mothe tũkwĩraga Baba nĩ wĩkaga Ngai witũ. Nĩkĩo nĩtũiga nĩ wega twĩ mbere-inĩ yaku Jehova, nĩtũiga nĩ wega Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Awa ithuĩ tũrĩ o ehia, ona ũtuĩkĩte macio mothe, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo, no tũkwĩhĩirie Jehova. Ngoro citũ cina gĩko, meciria maitũ mena gĩko, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna gĩko Jehova, twĩna gĩko ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie, nĩ tũkwĩhĩirie
tũgeithĩrĩirie Jehova, tũgeka ũru mbere-inĩ yaku, ũkĩhũgũra na kũngĩ Ngai witũ, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera mehia maitũ mothe, tũrekere mehia maitũ nĩ tondũ tũrĩ o ehia, tũrekere Jehova nĩ tondũ ũrĩiga guoko gwaku ti kwanju atĩ no akoremo nĩ gũtũhonokia, matũ maku matirĩ njika atĩ no marega gũtũigua Mwathani, no nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtukanĩtie ũroka mbere-inĩ itũ ũkona magigi, nĩ tondũ twĩna gĩko Mwathani, ũraiga ndũrĩ na gwa kũhĩtũkĩra, ũraiga gũtirĩ na njĩra ya gũka, nĩ ũrĩa twĩtukanĩtie, nĩ ũrĩa tũiyũrĩtwo nĩ mehia, no nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩna rũĩ rwa thakame na wehia mangĩikia ruo-rĩ mathiraga gĩko biũ. Twagũthaitha ũtũtherie, twagũthaitha ũtũtherie, twagũthaitha ũtũtherie, nĩ tondũ twĩna gĩko, tũtherie Jehova, tũtherie Jesu Kristo, na nĩ tũgũthera. Ũratwĩra tũke tũcire onakorwo mehia mahanamĩriaga kana kũrĩ, we nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtuohera. Ũratwĩra tũke tũcire Jehova, ũratwĩra tũke tũcire Jehova Isiraeli, nĩ thengio Ngai atĩ ona angĩkorwo mehia mahanamĩriaga kana kũ kana matunĩte ta mwaki, we nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũrekera, nĩ twakũnengera, nĩ twakũnengera, ndũkehũgũra na kũngĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Jehova, nĩ twahera mũtũũre muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũratwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya atĩ aciari aitũ nĩ mehirie, acũcũ aitũ na guka aitũ nĩ mehirie, kĩhumo kĩa marĩĩtwa maitũ nĩ kĩehirie, no matitũũraga. Koguo nĩ ithuĩ tũkuithĩtio mehia, nĩ ithuĩ tũkuithĩtio mehia, tũtũire tũkuithĩtio mehia ma njiaro citũ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twahera mehia macio, nĩ twahera Mwathani marĩa tũtũire tũtitikĩte, nĩ twahera mehia ma kĩhumo gitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrekera mehia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watuohera Mwathani, nĩ thengio Ngai atĩ kĩrĩa gĩtũseparĩtaga nawe no mehia Jehova, no nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ watũrekera, nĩ watũtheria, nĩ watũtheria Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtheria, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwamũra, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtheria kĩgongona gĩaku, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtheria kĩgongona gĩaku Jehova, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtheria ciana ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega Jehova wa Isiraeli, nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twĩtie Roho waku mũtheru oke athamake rĩwe, warie rĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, nĩwe wakĩrehire gũkũ Jehova, no gĩtũrehera ndungata cia gũtũtungataga Ngai witũ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ririkana ndungata ciaku, nĩ twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ twamairigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twakũnengera ndungata yaku Jehova ĩrĩa wendete mũno Bishop John Gĩthirĩ, nĩ twakũnengera Ngai, we nĩwe ũmũĩ, wamũĩ nginya ta ciarĩtwo Ngai, no kiugo ũyũ nĩ agagũtungataga, ũyũ nĩ agagũtungataga na mana ũthingu, ũyũ nĩ agagũtungataga na mana Roho. Nĩ twakũnengera ndungata yaku Jehova, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we nĩwe ũmũĩ na marĩĩtwa make, nĩ twamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na twamũirigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru, na mĩbango yothe ĩbangĩtwo igũrũ rĩake nĩagũka kũmũnyarira, nĩagũka kũmũthũkangia, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩ twamĩcina rĩu na mwaki waku wa Roho Mũtheru, nĩ twamĩananga rĩu na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi.
Nazarethi nitwamwetiria uge uria umete gitini kia uthamaki twamwetiria guorio uria umete gitini kia muthamaki thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩtahota gũona ũtacenjagia twagũthaitha ũmũhithe mathagu-inĩ maku mũrĩithagia arĩwe Ngai mũtongoragia arĩwe Ngai thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũrĩa werire Iburahĩmu ũrĩa wothe ũkamũruma nĩwe ũkeruma ũrĩa wothe ũkamũrathima nake nĩakarathimwo thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twarekereria kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩa ndungata yaku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe ũmerirĩria mangoro yake Ngai witũ nĩũmũĩ ũngĩtĩkĩrĩka Mwathani witũ tũngĩtĩkĩrĩka mũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mũhithe harĩa ngoma atangĩmuona thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwagũtĩĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa ndungata yaku Ngai Rachel Wangari nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũthathaiya nĩtwakũnenehia nĩ tondũ nĩwe wamũthurire ũkiuga nĩ arendungataga na mana ũthingu ũkiuga nĩ arendungataga na mana roho Ngai witũ nĩtwagũtũgeria mũno nĩ haha mũkinyĩtie we nĩ we wiki Jehova nĩwe mũtungatĩte we wiki Jehova nĩwe mũhetio guorio waku Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa na twagũthathĩya igũrũ rĩake Ngai witũ nĩtwakũhoya ũmũkunĩkĩra thakame yaku Jesu twamwĩrĩgĩra na mwaki wa Roho Mũtheru nake ũrĩa wothe ũka kũmũruma kĩrumi kĩu gĩkamũcokerera no rĩo rĩmũrathimaga ũkamũrathima Jehova thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwamwĩrĩgĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru nayo mĩbango yothe ĩbangĩtwo ũraiga thũ citũ cinũkaga na njĩra ĩmwe na ũrĩa ũgacihurunja na njĩra mũgwanja thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaria Zakaria chapter 2 verse 5 rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũraiga Jerusalemu ndĩngĩirigĩka ũyũ tũtingĩhota kũmwĩrĩgĩra no mwaki waku Ngai nĩguo kũmwĩrĩgĩra nĩtwamũkunĩka nĩtwamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo wa Nazarethi merirĩria mangoro yake nĩũmoĩ tũngĩtĩkĩrĩka Ngai mũhingĩrie nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai witũ mĩbango yothe ĩbangĩtwo igũrũ rĩake nĩtwamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwamĩcina rĩu na mwaki waku wa Roho Mũtheru o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaimono yothe ĩngĩambarara yũke ĩnyarire ndungata yaku o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twathirire irima-inĩ rĩa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ nĩ waku kũrĩithia na kũrera we nĩwe mũrĩithĩtie we nĩwe mũrerete nĩ tondũ wĩna bata nake Ngai witũ mũririkane no mũiguĩre tha mũtungati arĩwe Ngai mũrĩithi arĩwe Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthingu nĩ wega Ngai bamĩrĩ yao nĩtwamĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwamwairigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru mĩbango yothe ĩbangĩtwo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩtwamĩharagania rĩu nĩtwamĩananga rĩu nĩtwamĩthatia rĩu na thakame ya Jesu Kristo na thakame ya Jesu Kristo thakame yaku ĩna hinya thakame yaku ĩna hoti thakame yaku Jesu nĩyo twari igũrũ rĩa ndungata yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ wega Ngai witũ nĩ wega Baba witũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Monica Nyambura ũmwendete na wendo wa magegania nĩwe wamũthurire Ngai witũ nĩwe mũtwarithĩtie rũgendo no ũndũ wa kũmwenda anakinya handũ akaigua atanogete no ugaga atĩrĩrĩ Jehova ũherithagia ũrĩa wendete nĩ ũndũ wa kũmwenda-rĩ nĩkĩo mũherithagia no nĩ ũndũ wa wendo waku ũgacoka ũkamũhotanĩra
gũtũũra nake, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩ ihinda rĩrĩ ũkinyanĩirie rĩake rĩa kwamũrwo. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Ngai, gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩwe wamũthurire na nĩwe ũramũitĩrĩria maguta arĩwe, nĩwe ũramũitĩrĩria maguta arĩwe Jehova. Nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, nĩtwakwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi, twamũirigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru. Na tondũ Shaitani ndũrakena nĩ ũndũ wa ndungata yaku, wende kana ndwende, ũyũ nĩ wa Ngai na ndũkamuona na ndũkamũkinyĩra. Twamũirigĩra na mwaki, twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, twamũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Shaitani amuona akona mwaki, o ta ũrĩa wairigĩire Shadraka na Meshaki na Abedinego me mwaki-inĩ Ngai, nginya matianungire ndogo, nĩ tondũ nĩwe warĩ ho. Rĩu nĩruo rũirigo twatĩ igũrũ rwa ndungata yaku Ngai witũ Jesũ Kristo, mũirigĩre arĩwe. We niwe ũramwĩtire, we niwe ũramwĩtire, mũnyinyi ũguo mũnyinyi nĩguo atũrĩithagie. Ngai witũ tũteithie kũmwathĩkagĩra, tũteithie Ngai witũ, tũtikanakinye handũ tũnogio nĩwe, na nĩtwakũhoya ndũkanetĩkĩre ndungata yaku ĩconorithie rĩtwa rĩaku, ndũkanetĩkĩre ndungata yaku ĩkũrehere thoni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwamũirigĩra, nĩtwamũkunĩka na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtwarana nawe, ĩtĩkĩra kũmũrĩithia arĩwe, ĩtĩkĩra kũmũtungata arĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nawe na bamĩrĩ yake. Ngai witũ mũrĩithia arĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twamwĩtĩria ũguũrio mwerũ, twamwĩtĩria ũguũrio mwerũ, twamwĩtĩria wisdom thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩtwagũthathaia mũno Ngai, nĩtwagũtũgĩria mũno Ngai, tũgĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũthamaka arĩwe Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, ũndũ wothe ũgũka Ngai witũ, mũndũ wothe ũgũka Ngai witũ na ũndũ wa kiugo gĩaku-rĩ, Ngai witũ ũrĩa wothe ũgũka mũrwaru-rĩ, kĩgongona kĩna ũhonio, kĩgongona kĩna ũhonio. Ũrĩa wothe ũgũka atarĩ na thayũ-rĩ, kĩgongona gĩaku kĩna thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrĩa wothe ũgũka na thĩna-rĩ, kĩgongona gĩaku kĩna gũtongia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na kĩna hinya na kĩna ũhoti wa gũthamaka Ngai witũ. Thamaka arĩwe Ngai witũ, twagĩkunĩka na mwaki wa Roho Mũtheru kuma ngĩti-inĩ. Nĩtwatũma mũraika waku arũgame hau Jehova, nacio ndaimono ciothe igũka-rĩ cingĩtũmwo-rĩ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũraika Mikaeli, nĩwe twatũma rĩera-inĩ ahũrane nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwaregana na roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwaregana na roho wa rejection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Jehova, na nĩwe tũtungataga, nĩwe tũtungataga arĩwe, nĩwe tũthikagĩrĩria arĩwe Mwathani. Twagũthaitha tũkunĩke na thakame yaku Jesũ Kristo, ũtũhithie arĩwe. Nĩtwekunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, nĩtweirigĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũru wothe ũgũtũkora, ũru wothe ũkĩrekererio rĩera-inĩ-rĩ, rĩera nĩ rĩaku Jehova, rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku Ngai. Nĩtwarĩtherithia, nĩtwarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩtwarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Thĩinĩ nyũmba nĩ yaku Ngai, thĩinĩ nyũmba nĩ yaku Ngai. Nĩtwamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩtwamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twegwatĩra rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maikrofoni ici Jehova nĩtwacitherithia na mwaki waku Ngai.
Ngai nitwacitherithia na thakame yaku Jesu Kristo. Thamakalewe Mwathani, arialewe Mwathani, tũirigĩre Ngai. Ũraiga Jerusalemu ndĩngĩirigĩka, nowe nĩwe ũkũmĩirigĩra. Ithuĩ tũtingĩirigĩka, nowe nĩwe ũgũtũirigĩra na mwaki waku Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwekunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Agweta thamaka Jesu witũ, thamaka Jesu witũ. Jesu wĩ gĩkeno gitũ, Jesu nĩwe hinya witũ, Jesu nĩwe ũteithio witũ. Twagũthaitha thamaki arĩwe, thamaka arĩwe Mwathani, ariarĩwe Mwathani, ariarĩwe Mwathani. Arĩria ndungata ciaku, marĩithie arĩwe Mwathani. Tũthamakĩre Jehova, thamaka mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩtwagũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũiguĩre tha Jehova, tũrĩithie arĩwe Mwathani, tũkunĩkie arĩwe Mwathani. Ithuĩ twĩ mbũri ciaku, ithuĩ twĩ mbũri ciaku Ngai. Nĩũraiga thĩinĩ wa Ezekiel 34 Jehova atĩ arĩithi ũrĩa mathũkangĩtie mbũri magacinyarira, magatinia kũrĩa kũnoru. Bũrũri witũ Jehova, bũrũri witũ Jehova, tũtikwĩhoka nene, tũtikwĩhoka arĩithia bũrũri ũyũ, no nĩwe nĩwe tũkwĩhoka. We nĩwe tũkwĩhokera biacara citũ, we nĩwe tũkwĩhokera mawĩra maitũ. O tio megũtũrĩithia, ĩndĩ nĩwe ũgũtũrĩithia Jehova. Ũratwĩra gũtwakĩra ciugo kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa kũnoru. We nĩwe ũgũtũrĩithia rĩwe, we nĩwe ũgũtũrĩithia rĩwe, we nĩwe ũgũtũtungata rĩwe Jehova. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũthathaiya, nĩtwakũnenehia, tũgĩkwĩra wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai. We nĩwe ũrĩithia witũ, tũtungatĩre rĩwe, tũrĩithie rĩwe Mwathani. Jesu witũ, tũhithe Ngai witũ, tũhithe mũtũũra muoyo, tũkunĩkie rĩwe, tũkunĩkie rĩwe mũtũũra muoyo. Nĩtwagwĩta, nĩtwagwĩta Ngai. We ndũĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia rĩwe Ngai. Nĩ tondũ we nĩ kũrĩ ũndũ ũtoĩ, we nĩ kũrĩ ũndũ ũtoĩ Jehova. Ndũĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa, ndũĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa. Ngai witũ, ũitũrĩithia rĩwe, Ngai witũ, tũrĩithĩrie biacara citũ, Ngai witũ, tũrĩithĩrie mĩciĩ itũ, Ngai witũ, tũrĩithĩrie mĩciĩ itũ, Ngai witũ, rĩithia ngoro citũ, Ngai witũ, rĩithia ngoro citũ. Nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũthingu. Ũratwĩra atĩrĩrĩ Jehova, ũndũ wothe tũgakwĩra rĩ, nĩũkawĩka, nĩũkawĩka. Twagũthaitha, tũtigakorwo nĩ matũhũ twakũrehera. Ngai witũ, twagwĩta na ũrimũ rĩ, twĩtĩke na ũũgĩ. Nĩ tondũ tũrĩ o twana twaku, tũrĩ o ciana ciaku Jehova. Ũitũrĩithia rĩwe, tũtungatie rĩwe Jehova. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũthamakĩre Ngai witũ, tũrĩithia rĩwe Jehova. Hallelujah Jehova. Nĩtwagũtũgeria, nĩtwakũgoca, We bless your name. nĩtwakwambararia. Nĩguo Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũthamaki ũrĩ tha, Yes Jesus. twambararia rĩtwa rĩaku. We mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho. Yes Jesus. Twatĩĩa kĩgongona gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru mũthamaki, Nĩguo Ngai witũ. nĩ tondũ Ngai witũ nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku we Ngai. Rĩtwa rĩaku wĩtagwo Jehova Elohimu, Jehova Nisi, Jehova El Gibor, Jehova Rafa, Jehova El Shaddai. We nĩ twagũtĩĩa mũno,
we nĩ twakwambararia mũno, we nĩ twagũtũgĩria mũno, twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ gĩaku we mwene hinya wothe. Thamaka mũthenya wa ũmũthĩ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtugi Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani. We worship your name, Jesus. We worship you, Lord, because there is none like you, Jesus. We worship you, Lord, because there is none who is greater than you, oh Lord. You are so great. You are so marvelous, oh Father. You are so real in our lives. We have seen you in our lives. Tukuonete Ngai ithe witũ mĩciĩ-inĩ itũ, tugakuona mawĩra-inĩ maitũ, tugakuona ũtungata-inĩ ũyũ wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩta, thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra Ngai, tugagũtĩĩa Mwathani Ngai ithe witũ, tugatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũkambararia rĩtwa rĩaku we mwene hinya wothe. Nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ wagĩrĩire kwambarario na kwĩnyihĩrio Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthaka Ngai. Ũthaka wa kiugo gĩaku Ngai, reke ũthakarie ngoro citũ Mwathani, ona ũthakarie mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũigua tha Ngai, na nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you, Jesus. We worship you, Lord Jesus. Kanitha wa Ngai, rũcinĩ rũrũ nĩ tũhoerei thũ citũ, nĩ tondũ thũ citũ ithuĩ tũgĩteng'eria gũthamakĩra na gũtungatĩra Ngai ũrĩa twĩtĩte, nacio thũ citũ cirateng'era nĩgetha ithuĩ citũng'aũre. Tũririkane thũ citũ rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ agarũre meciria mao, merirĩria ma ngoro ciao matigatuĩke ma gũthamaka. Maandĩko ma Ngai maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 41 chapter 41 and verse 2 part B, atĩ Ngai ndũkanengerane, ndũgatũnengeranĩre kũrĩ merirĩria ma thũ citũ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo ndaigua ndimehizimizwa na kiugo kĩu kĩa Ngai, atĩ tũtigetĩkĩre kũneanwo kũrĩ merirĩria ma thũ citũ rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ thengiũ Mwathani witũ mwega, twarĩrĩra rĩtwa rĩaku Ngai, o we ũrauga rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ itheru, ũgatwĩra tũkũigwe na tũgũkaĩre Ngai, nawe ũrĩ igũrũ Mwathani Ngai ithe witũ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, atĩ nĩ ũgũtũigua Mwathani rũcinĩ rũrũ. Baba, twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa thũ citũ, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thũ citũ, tũgakena mũno nĩ kũmenya twĩna thũ Ngai, nĩ tondũ Ngai ithe witũ ti ũũru tũreka, no nĩ kũmathia ũthiũ waku, nĩ gũkwenda mũno makĩria Ngai, nĩ kũũrĩra ũũru Ngai, nĩ gũteng'era Mwathani tũkorĩra mehia, nayo thũ itũ ĩkauga nĩ gũtũteng'eria Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa thũ citũ rũcinĩ rũrũ, Ngai ithe witũ tũhe hinya wa gũtooria rũgendo rũrũ Ngai, amu Mwathani Ngai ithe witũ watwĩtire o mũndũ na rĩtwa rĩake Mwathani, arĩ wĩra-inĩ wake, arĩ waganu-inĩ wake, o kũrĩa mũndũ arĩ Ngai, akĩigua mũgambo waku, agĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgambo ũcio Ngai, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twatuire matwa Ngai ithe witũ thũ itũ ĩtũrĩte teng'eranĩtie na ithuĩ. Ngai tũhithe rũcinĩ rũrũ, Ngai tũhithe rũcinĩ rũrũ, tondũ we nĩ ũhithaga. Tũhithe mathagu-inĩ maku Ngai, tũhithe wega-inĩ waku Ngai, wega waku Ngai reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũtũigane tondũ wĩ Ngai, wega waku tu Ngai reke ũtũigane Mwathani, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũhithe mathagu-inĩ maku Ngai kũrĩa thũ itũ ĩtangĩtũkinyĩra. Twaria kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 2:5, atĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo gũtũirigĩra. Gĩtũirigĩre Mwathani rũcinĩ rũrũ, gĩtũigĩrĩra Mwathani Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona rũcio Ngai, ona nginya tene na tene. Nĩ wagĩrĩire Jehova,
Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, ona gũtũgĩrio Ngai nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki. Itũ yako ya gĩkeno Ngai nĩ twarega. Twahitha gĩkeno gitũ Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha gĩkeno kĩa ũhonokio witũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twatheka wathani Ngai ithe witũ, twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho, tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We bless your holy name, Father. There is none like you, and there will never be another God like you. You reign, Lord. Reign in our lives, Jesus. Reign in every situation, Lord. Reign, Adonai. Reign, oh God. Reign, oh Father. Etekera gũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Etekera gũthamaka meciria-inĩ maitũ Ngai. Etekera ona gũthamaka ngoro-inĩ citũ mũthamaki ũrĩ tha. Etekera gũthamaka mawĩra-inĩ maitũ, ona mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Etekera tu gũthamaka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ tiga we. We ũhonokanagia Ngai. Tũhonokie Ngai kuma mogwati-inĩ. Tũhonokie Ngai ithe witũ kuma mĩtino-inĩ. Ngai tũhithe na thakame yaku Jesu Kristo. Baba nĩ thengio. Twakwĩra nĩ thengio tu Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. We mwene hinya wothe. Tunasema asante. Tunasema asante asubuhi ya leo Mfalme, kwa uhai, kwa umbali Baba wa mbinguni ambao umetufikisha. Umbali tumetoka Mfalme wa ajabu, tunasema ni asante. Ni thengio Ngai, ni gũtũmenyerera, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Twahota kuona ũndũ ũyũ ta wĩ mũnini, no ti mũnini maitho-inĩ maku Ngai. Ũtũririkanĩte hamwe na mĩciĩ itũ, ũgatũririkanĩra kĩgongona gitũ Mwathani Ngai ithe witũ. Ũgatũririkanĩra ndungata ciaku Ngai ithe witũ arĩa matũrĩithagia. Ngai ithe witũ nĩ thengio. Tũtingiuga nĩ hinya witũ, tũtingiuga nĩ kũhoya wega, no nĩ tha ciaku Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe mũthamaki ũrĩ tha, ona gĩtĩo Ngai nĩ tondũ nĩ ciaku. Wega na ũtugi Ngai ithe witũ reke itũranie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tuseme nini Mfalme, ila tunashukuru tu. Twasema asante Mfalme. Tunasema asante kwa wema wako. Tunasema asante kwa wokovu wako. Tunasema asante kwa neno lako takatifu Mfalme. Oh Lord, we say thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord for everything, oh God. Thank you for the things that you have done for us. You have given us life. You have been there for us. You have been with us. We thank you Lord. Tunashukuru Mfalme. Tukisema ni asante. Twasema asante. Asante. Twasema asante ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante Baba. Twasema asante ewe Mungu
zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hilo ndio ombi letu, tukisema ni asante Mfalme, asante Mungu wetu kwa uzima, asante kwa neno lako takatifu. Uinuliwe, uhimidiwe, usujudiwe milele Mfalme. Tunakupa sifa na utukufu. Ni thengio tu Ngai, tugagutia, tugakwambararia Ngai, tugeikara thĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Twahoera matu maitũ, twahoera maitho maitũ, makĩria twahoera ngoro citũ. Teithia ngoro citũ citikorũre, citigathugunde maũndũ moru Ngai. Tũtigakararie kiugo gĩaku Ngai. Twagũtĩa na twakwambararia Ngai. Tukaririkana arĩa matarĩ marakinya, magĩthagathaga gũkinya kĩgongona-inĩ Ngai. Twamahoera rũgendo rwega, tũgĩkũria Ngai hanyũkia magũrũ mao, nĩgetha Ngai thĩ witũ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tugatĩa rĩtwa rĩaku na tukambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio tu Ngai, nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. We worship you Lord. We bless your name. Hallelujah. We love you Lord. We praise your name. Hallelujah. Nitwagutia kwa baraya, wewe mbararetio igoro muno, nitenireye kufanana nawe, mahinya maku ndimarũmĩrĩre, nĩndagũtĩĩa na kwambarania, we wambarĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩrie kũhanana nawe, makinya maku ndimarũmĩrĩre, twakwĩra gũtĩĩa na kwambarania, we wambarĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku ndimarũmĩrĩre, ndagũtĩĩa igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe, makinya maku
tuina iguothe me wambarare igoro muno nyeterire ate twakwira ringi twakwambara igoro muno wananana twakwira twakwambara igoro muno nyeterire wananana ate makinya maku emaromere ate gai twakwambara igoro muno wananana makinya maku emaromo vavada hoya atia yakwambara eni igoro muno wananana eni makinya maku ate baba nakwambara eni ate nakwambara
baba wakuambararia wewambararitio igoro muno nĩndĩrirĩirie kũonana nawe makinya ndĩmarũmĩrĩre nĩndagũtĩa ndakwambararia wewambararitio igũrũ mũno nĩndĩrirĩirie kũonana nawe makinya maku nĩmarũmĩrĩre ihoya rĩakwa atĩ ndũrengũtĩte Ngai ndũrengwambararĩtie Ngai ũtũrĩte wambararĩtio gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene nĩguo mũthamaki mwene hinya wothe macio nĩ merirĩria ma ngoro yakwa makinya maku rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ macio nĩmo merirĩria ma ngoro citũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũtũre tũkwambararĩtie igũrũ tũtũre tũkũnenehetie tũtũre tũkũinagĩra mũthamaki wa thamaki tũtũre tũnenehetie rĩtwa rĩaku ũguo nĩguo tũrahoya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ atĩ tũtũre twendaga kwĩrirĩria kũhanana nawe ndikwenda kũhanana na mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ndikwenda ũtungata wa kũhananio na wa mũndũ ũngĩ kwenda ũtungata wa kũhananio na waku Ngai ndikwenda gũkua ũtungata wa mũndũ ũngĩ kwenda gũkua ũtungata waku nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe mĩthiĩre-inĩ yakwa mĩthiĩre yakwa ĩhanane na yaku koguo nĩndĩrirĩirie ũnyite magũrũ makwa nyita magũrũ maya makwa mũthamaki mwene hinya wothe marute gũkũrũmĩrĩra marute kũmĩrũmĩrĩra nginyo ciaku nĩguo hanane nawe nĩngwenda ngĩenda kwaria ngaragia tawe nĩngwenda tuona ngĩthiathiaga na mũthiĩre ta waku nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia ndũre ngũthathaiyagia ta athuri 22 arĩa makoinamagĩrĩra ũtukũ na mũthenya makauga gũthera nĩwe gatũrũme ndikananoge nĩ gũkwambararia moko makwa matikananoge gũkwambararia moko makwa matikananoge gũgũthathaiya moko makwa matikanakorwo maritũ ma gũkwambararĩria gũkwĩra gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa moko makwa matikananoge gũkuoya na gũkwambararia igũrũ mũno makĩria moko makwa matikananoge gũgũthathaiya na gũkũinĩra tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe kanua gakwa gatikananoge gũgũthathaiya meciria makwa matikananoge gũgũthathaiya ndũkanaume kanua-inĩ gakwa ndũkanathire mũcamo kanua-inĩ gakwa thĩinĩ wa kanua gakwa mũcamo waku ũtũre thĩinĩ wa kanua gaka ũrĩmĩrũ-inĩ rwakwa ũtũre wĩinagĩrwo ũtũre ũthathayagwo ndikananoge gũgũthathaiya kanua gakwa gatikanamenyere gũkũinĩra reke konage o mũthenya mawĩko maku nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia maru makwa matikananoge reke maru maya matikananoge gũgũturagĩria andũ ngakwĩra Ngai wĩ wa ma maru maya matikananoge negoturia maru na gokwera Ngai wĩ wa ma maru maya matikananoge maru maya matikanaritohe
ati nyone ne ndakinya ndingeturia maru, reke ndure nduretie maru, reke ndure nguthathaitie, reke ndure nguinagira, reke ndure nda mawiko maku, tondu gutiri ungiuhana tawe. Nindagutia na nindakombararia, reke ndikananoge gukuinira, reke ndikananogio ni cama waku, reke utuike mucamo uria utathiraga thiini wa ngoro yakwa, thiini wa kanua-ini gakwa, reke utuike mucamo uria utathiraga, tondu gutiri ungiuhana tawe. Kagutia ngakombararia, nyita maguru makwa matongorie, nyita maguru maya matongorie, nyita maguru maya reke mature makurumagirira, nyita maguru maya reke mature makumenyereire, reke ngurure ngumaga thutha, reke ndikanone ta ndakinya, ndukanareke nginye, ndukanareke nginye Ngai ati nyone riu nindakumenyera. Oi muthamaki mwene hinya wothe, reke utuko na muthenya ngiage na ng'aragu ya gukumathia, reke utuko na muthenya ngagia na ng'aragu ya gukumathia, reke utuko na muthenya ngagia na ng'aragu ya gukwenda muno makiria, nawe uturi wiguhuragia thiini wakwa. Indagutia na nindakombararia, thengio ni undu wa kigongona giki kiria uturathimite nakio, kuma hindi iria tuingirire gukuthinacara, tukoretwo tugiguthathaiya, tugikwiraga thamaka Ngai, kuma hindi iria mirango ino ihingurirwo, twatinde tugikwira uthamake muthamaki, twatinde tugikwira niwe twakunengera muthenya uyu, wiki uria wothe urenda naguo, kiugo kiria utuhaririirie muthamaki mwene hinya wothe, urutani uria utuhaririirie, utungata uria uhaririirie muthenya wa umuthi, ndukareke uhingirike ni daimono, daimono ciothe cia riera-ini cingihingiririo utungata uria urenda gututungata naguo, nicio twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. I'm ready to receive, nindihariirie kwamukira utungata uria ukurekereria muthenya wa umuthi, niri ndiko riakwa nihaririirie kwamukira utungata uria ukurekereria, tondu ninjui ni utungata wa magegania hekiria utuhaririirie. Daimono thikiririai, mutigotoya meciria mibango yanyu, maroho manyu nindamakanja, njira cianyu nindacikanja, njira iria mukwenda kugera nindaciranga, ndatuma thakame ya Jesu Kristo eritohie nenda cianyu, eritohie makinya manyu, communication yanyu nindamirenga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, communication yanyu nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, waves iria mukuhuthagira nindacinyita, nindacituanga, nindaciharagania, nindacimomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni utuhete wathani kuma muthenya wa kiumia, ni urekereirie wathani iguru ria moko maitu. We are ruling, we are overtaking, we are recovering, we are pursuing the devil. Thikiriria hari uri indo citu iria woiyete, we are coming for it thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mibango iria mwenayo, mirimo yanyu nindakanja, ndwari cianyu nindakanja, attack cianyu nindakanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Waves ciothe cia daimono nindacugiriria, thiomi ciothe cia daimono nindacugiriria, maroho mothe ma daimono nindamaugiriria. Muthamaki mwene hinya wothe, akiri gukoragia na ngoro yakwa na meciria makwa, ukinyonia uria daimono ciroingira thiini wa andu kuhetukira nguo, uria maroho moru maraingirio thiini wa kigongona kuhetukira nguo. Muthamaki mwene hinya wothe, ninjui kwi aria macihumbaga and they are innocent matiui undu wothe,
muthamaki mwene hinya wothe ndaingira thiini wa ngoro ici cia thuri aya na atumia anake na iritu kungikorwo kwi nguo marekereirio ni ndaimono macihumbe niguo marehe attack thiini wa kigongona ni ndamaruta nguo icio ndamahumba thakame ya Jesu Kristo da disconnect communication yothe iri guthiaga na mbere kuhetukira nguo da disconnect communication yothe waves yothe iria cikuhuthikaga kuhetukira nguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndatheria nguo cia andu aya makiingira kigongona-ini kiria ndamahumba nguo ya Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamaruta makuo mothe ma ndaimono mehumbire yothe ya ndaimono ni ndamaruta kara ciothe cia ndaimono ni ndacieheria ndekira thakame ya Jesu Kristo style ciothe cia nguo mehumbire ya ndaimono ni ndatuaga ndakia thakame ya Jesu Kristo ndaria mwaki wa Roho Mutheru ni ndagutia na ni ndakwambararia muthamaki mwene hinya wothe ndaimono citu atekite kuhetukira nguo na kara na njira ya good design nikio fashion iraumira utuko na muthenya kumbe kuu nikuo wihithite thengi Roho wa Ngai ni kuhithuria thengi Roho wa Ngai ni kwaria thengi Roho wa Ngai ndaimono kuri uhuthirite onoko kweria marikitie kuingira kigongona-ini onoko kweria maroka mekirite nguo iria ndaimono cihumbite thiini wacio nguo icio ni ndaciruta ndamahumba thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru gutire hinya guthamaka iguru wa nguo icio nguo ici ni ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo kiria gikwenda kuhuthika ni ndaimono kuhetukira nguo ici kuhetukira kara ici na ugiriria maroho macio merunguru wa magoro maitu netwa makinya netwa maunanga netwa maharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia na ni ndakwambararia ndatheria nguo ici ona uri ugukitie atumitwo twamutheria onake na thakame ya Jesu Kristo onake twanyita meciria make twamuruta kuma bururi-ini wa ukombo twamuruta kuma gutwika agent wa ndaimono tumutue muthigari wa Jehova twamutua disciple ndakuhuthika ringi kwa ndaimono ndakuhuthika ringi kwa ndaimono ndakuhuthika ringi kwa ndaimono ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo okorwo rungu rwa hema-ini ino ni twamucenjia hindari na ithariri okorwo gutumitwo onohe kigoco twamucenjia twamutua muraika wa gutuma kigoco giiguike ngina muci wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia na ni ndakwambararia okorwo agutumitwo oke onuhe utungata muthamaki mwene hinya wothe okorwo agutumitwo kunuha kihunjia muthamaki mwene hinya wothe tandu agutumitwo eta agent na ithu ni twamunyita twagarura meciria make twagarura wira wake ona ithu ni twina hinya na uthamaki wa gutua andu kindu twamutua muthamaki twamutua agent twamutua muraika umwe hamwe na ithui twamutua murutwo wa Jesu Kristo atume kiugo kiagirire twamutua umwe wa intercessors aria maguikara magithaithanaga niguo kiugo kihinge okorwo gutumitwo hinge kiugo riu ni akuhingura mirango kiugo gikinyire andu aku okorwo agutumitwo ahinge mahoya riu ni twamutua ahingure mirango iyo mahoya makinyire andu aku okorwo agutumitwo anyite riera riri twanyita moko make twamariria
hingũre riera. Ngai arie na andũ ake. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ tũkwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia mũno makĩria. We wĩ wa gũtĩĩo, we wĩ wa kũnenehio. Thamaka, thamaka Ngai, thamaka mũthamaki. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, na gũtikagĩa, na gũtikagĩa. Mũthamaki mwene hinya wothe. Ni tũgũhoya twĩta kĩgongona kĩa Theophilus 44. Nĩ njũĩ nĩ ũrirĩte hakũigana, tondũ andũ nĩ makũnũhĩte Ngai. No nĩ ihoya rĩakwa, tũkorwo ithuĩ nĩ tũgũkũhura maithori macio mũthenya wa ũmũthĩ. Reke gũkorwo nĩ niĩ ngũkũhura maithori macio. Reke gũkorwo nĩ niĩ ngũkũnyotora. Nyoto ũcio wĩnaguo wa gũthathaio na manaroho. Reke korwo ithuĩ nĩ tũgũkũihũrĩra irio icio cia kĩgoco kĩrĩa wendaga mũthenya wa ũmũthĩ. Reke korwo nĩ ithuĩ tũgũkũnengereria irio iria ũrabatara kwa ihinda rĩraihu. Reke tũtigoke gũkũ tũgwĩka maũndũ. Reke papa citũ ĩgũkorwo gũgũkenia, papa citũ ĩkorwo gũkwambararia, papa citũ ĩkorwo nĩ gũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩthege biũ, papa citũ ĩkorwo nĩ kwambararia kiugo gĩaku. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ithuĩ nĩ tũgwakĩire gĩikaro. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩaku. Mũtiragucanĩria na ngai cia Baali, mũtiragucanĩria na ngai cia Ashera, ona mũtiragucanĩria na ngai cia pride na kĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku. Kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku. Nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ aku. Harĩ ũkwenda gũikara ikara. Ithuĩ tũrĩ aku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku. Atumia aya nĩ aku. Athuri aya nĩ aku. Anake ana airĩtu aya nĩ aku. Ciana ici nĩ ciaku. Ona niĩ mwenyewe ndĩ waku. Ĩka ũrĩa wothe ũrenda gwĩka na ithuĩ. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Arĩa ũrenda kũhonia mũthenya wa ũmũthĩ mahonie. Arĩa ũrenda kwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ marahũre. Arĩa ũrenda kũmehokera hinya waku mehokere. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Wĩ Ngai wa gũtĩĩo, wĩ Ngai wa kũnenehio, wĩ Ngai wa kwambarario. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ twaingĩra kuma mũthenya wa Kiumia, ũhoro wa Ruthin and overtaken. Nĩ njũĩ kuma Ruthin nĩ kũtũnengereria authority. Nĩ njũĩ kwĩna arutwo gũcagũra arĩa ũkũmehokera hinya waku, arĩa ũkũmehokera hinya waku. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Makũhonanie tũkĩonaga na maitho, makwarĩrie cionje cigetwara. Kwĩna Petro akũra maruta kũndũ gũkũ. Nĩ hĩndĩ ũracokia hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ nĩ ũrarĩkĩtie kũũheria nĩ ũndũ arĩa marathahĩtie kĩgongona. Rĩu nĩ hĩndĩ ũratũcokeria hinya wa kũrule over scorpions. Thengiũ nĩ hĩndĩ watwĩhokera hinya. Tũrĩbutaga andũ mawĩra arĩa mararethaka na kĩgongona gĩaku. Tũikarĩte thĩ tũrĩaragia tukauga ng'ania na ng'ania, tiga gũthaka na kiugo kĩa Ngai. Na tondũ nĩ wĩkĩrĩte hinya thĩinĩ witũ, ũndũ ũcio ũgekĩka. Tũrĩarambaragĩria moko maitũ, tukauga riũa nĩ rĩrũgame harĩa rĩrĩ, twambe twĩhotanĩre kwĩ thũ citũ, na gũgekĩka ũguo. Tondũ nĩ hĩndĩ ũratwĩhokera hinya waku, nĩ hĩndĩ ũrahũndũra hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona, nĩ hĩndĩ ũrahũndũra revival yaku. Tũkũmenye kũhetũkĩra hinya. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia.
tondu gutiri ngihana tawe. Arutwo makenire muno hindi ria wamaheire hinya wa kuingata ndaimono na wa kuhonania. Macokire magikwira atiriri, turakena muno tondu thaa ici turangata ndaimono na ritwa riaku. Makenire muno tondu ni undu matari my experience. Ona ithuĩ twenda co-experience the new dimension in the new realm of the spirit. Ni turenda co-experience hinya waku no hinya waku. Tukiariria ndaimono tugacira atiriri, ndaimono thikiririai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, umai na rekiai mũndũ ũyũ na cigatũtĩa na cikauma. Nĩ twĩrirĩirie gũkinya tũkera mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũikarĩte thĩinĩ wa mũndũ ũyũ hakũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekia mũndũ ũyũ, mũndũ ũcio akahona. Nĩ ihinda tũrathi kũingĩra ria kwariria mũndũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũikarĩte thĩinĩ wa karoĩ-inĩ gaka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oya gĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria certificate iria ci moko-inĩ ma ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwatha wone wĩra na makegwatĩra. Ũguo nĩguo ũratwĩra. Seek the kingdom of God and the rest I'll add unto you. Thank you for adding us. Tuonirwo tukimathi uthamaki tukiona ta twi irimo, tukiona ta twi ciana, tukiona ta tuteciragia, no ngagutia tondu ithuĩ twamathirio thamaki na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũmathio thamaki. Andũ nĩ magĩtũnyũrũria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, no nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ ihinda rĩa kuona matũkĩhumbwo nguo cia ũtorania cia authority, harĩa tũriugaga riũa nĩ rĩrũgame na rĩkarũgama, nĩ kure na gũkaura. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩthenge na gĩgathenga. Ona tũkaingĩra thĩinĩ wa arĩa makuĩte, tũkarĩria gĩkuũ na gĩgatũigua. Nĩndagũtĩa, ndakwambararia. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũingĩria thĩinĩ wa that realm of spirit. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũingĩria thĩinĩ wa that level. Ngagũtĩa na ngakwambararia. Nĩ magũkũmathia gũtirĩ ũndũ, gũkũmathia no thingu no theru mũndũ nĩonaga maciaro, gũkũmathia no thingu. Ngai kumbe ti ũndũ nene gũtwĩhokera hinya wa kũhonania, kumbe ti ũndũ mũnene gũtwĩhokera hinya wa kwarĩria mĩrimũ, kumbe ti ũndũ mũritũ gũtwĩhokera hinya waku. Nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia. Kumbe nĩ ithuĩ tũtũraga tumaga njĩra-inĩ ciaku. Kumbe mũndũ angĩthingata kĩrĩa ũmwĩrĩte nĩagũcemania nawe. Ngagũtĩa na ngakwambararia. Rima yanda na musika yanda, rima mayando riko yandamo, riko sika yanda rama manda, riko yanda musika yanda ba, rima yando ribo sika yandi ribaba, roko yande reba sita yanda rama, roka yande rema yanda rama, roka sita yande rebosia, raka yanda rama mayando rem, rika yanda rama sayanda re, riko yande rima sayanda. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũreka maitho makwa mone ũrĩa we Simeoni akũhoire atĩ ndũkareke ũnjũrage nginya hĩndĩ ĩrĩa ngona mũthamaki aciarwo. Na nĩma nĩwamũigire muoyo akĩona Jesu Kristo. Thank you nĩ ũndũ wa kũreka maitho makwa mone. Thank you nĩ ũndũ wa kũhingũra maitho wakwa reka yone, ũkĩambararia kĩgongona gĩaku. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai we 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 wĩ wa ma.
Thank you. Twagutia. Twakobararia. Twakunenehia. Twagutogeria. Thank you. I worship Thank you. Thank you. Thank you, guys. Nĩũndũ wa gũtũingĩria revu ĩno, tũgetĩkirie twĩyambararie, tũgetĩkirie twĩone tũrĩagĩrĩru gũkĩra arĩa angĩ. Nĩũndũ wa gũtwĩhokera revu ĩno twaingĩra, ũrĩa ugaga atĩ nĩ koragwo mwĩhokeko wa kũruta mũndũ kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. Thank you. Thank you. Nĩndagũtĩĩa ona nĩndakwambararia, ndanenehie rĩtwa rĩaku ona ndarĩtũgĩria mũno makĩria, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩako, twarana hamwe na ithuĩ, kinyũkithania hamwe na ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Twatĩa rĩtwa rĩaku ona nĩtwarĩambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge we wama, we Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama. Amen. Karibuni sana. Thank you. Gagoca Ngai na ngambararia Ngai, gatũgĩria Ngai mũno makĩria. Ngũhoye tu, angĩkorwo nĩũrona gĩtĩ mbere yaku gĩikarĩre tu, please. Ndũgetĩkĩre ũthongithio nĩ Asha, ndũgetĩkĩre kũhe Asha wĩra mũritũ. Ona gwaku nĩ ũtĩaga mawatho ma gwaku. Hingo mũndũ athiaga gũkoma kitchen na kĩrĩ gwa kũrugĩrwo, mũndũ akomaga mbe. Koguo woka nyũmba-inĩ ya Ngai, tĩa uge wa Ngai, na Ngai agũthima na kĩndũ kĩnini. Mũhĩngĩcanagĩria na Ngai na ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ mũnini tu. Ũgweterera kuonekana nĩ ũkũhingia, akawa ndũnahingia. Bwana tukuzwe. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, twĩ rungu rwa hema-inĩ ya gĩtũngano. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatĩĩa Ngai. Tũraugire from last Sunday, it's Ruth.
tutikwaria muno. Bwana tukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ni undu ihinda riria twanegerio ni njui ni tucereirwo. Andu akwa ni makomire. No nie na Naftali tutina koma tumamba ithinashara. Riu aya angi nio makomire no ndikwenda kumacinira mbica. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai ngetwo Pastor Monica Wakoria twithini wa The Officers Church Githurai kia 44. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatia Ngai aria turanyitanira na thini wa YouTube ya Reverend Rachel Wakoria, thini wa Facebook ya Reverend Rachel Wakoria, ona thini wa TV neito ya The Officers Church. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ngamwira inyuothe karibuni thini wa tafarira ya hema-ini ya gitungano. Bwana tukuzwe. No muthi ni tutikite muno makiria tondu tutirakinyia thaa 4 thini wa hema-ini ya gitungano. Turathie twi rungu rwa hema-ini ya gitungano ngina turikiririe. Bwana tukuzwe. Ko ngagoca Ngai na ngambararia Ngai umuthi ti uria tugayanaga na The Officers jatha-ini. Umuthi jatha-ini ni twa matunya hani. Bwana tukuzwe. Na hariria ngoro yaku na meciria maku tuigue kiugo kia Ngai uria Ngai akwendana tondu Ngai ni atwathanira tukorwo na hema-ini ya gitungano. Angitwathanira tukorwo na aciari no turege, no turege. Koguo nduharirie ngoro yaku na meciria. Bwana tukuzwe. Ndamwirire mukoro attentive na mukoro mundu akigucia waya ihenya muno. Bwana tukuzwe. Mundu akorwo akigucia waya ke muno kamigucia na ihenya oriana dikana inywe ni muohaga ng'ondu na kuna kuanga na kondoo na ingine inaitangwa mbuzi. Mbuzi inasumbuanga sana, sio kondoo. So ukivuta kondoo na uko na hizo zingine zinakufuatanga saa haraka haraka, yani kazi inakuwa rahisi, zinakufuatanga. Lakini mbuzi kwanza iko inaona mbele yo pale no ile kugia kuri uramitwara no ile kugia no itandu nenda gucoka nake gutiga gutwika mburi tiga gutwika mburi utwike itekira kumana thutha ihe. Twithini wa Jeremiah 1:10 turarora uhoro wa favor ya overtaking. Ijue tukurora kwa ihinda rinini na Ruthin na turarora thini wa Jeremiah 1:10 niho turi. Ndenda turore mabuku maria tuguteithio ni Roho wa Ngai niguo tuhote kunyita hindi iria turaria kana hindi iria turaririo horo wa favor ya overtaking na Ruthin. Niki turaririo horo wakio niguo ukorwo ukiunderstand kana ukorwo wina knowledge kana ukorwo wina gumitate wina kaugi niki turaririria uhoro waguo. Tondu he mundu aranjiria atiri riu we overtake na rulini riu go overtake ke na ndire na ngari munjure gituciurio na ni ngatheka innocently na ni ngeka ke ngatheka. Ndenda twambie na Jeremiah 1:10 niguo nyite. Nijue tukurora mabuku kadhaa maria mararia uhoro wa hinya na wathani uria urikitio thini witu niguo umenye wina hinya na wathani. Mirimu itige gugukomerera, we ni ufatie gukomerera mirimu. Mathina matige gukomerera, we ni ufatie gukomerera mathina. Ndufati kwathwo ni daimono ta makara atuhete hinya ati our crash. Ni juu tuguthoma maandiko macio daimono rungu rwa maguru mako. Bwana tukuzwe. Ati agwatha daimono rungu rwa maguru mako. No ithu tumahete daimono ciha na cifatie gukorwo haha no ci. Bwana tukuzwe. Thini wa Jeremiah ni mukinyete Jeremiah 1:10
kuishi na tuko tunaongea na bado hujanifanyia hiyo maneno. Screen hapa ni nini? Kiongozi. Bwana tukuzwe. Jeremiah 1:10. Si ni vizuri ndio wona aria mafatie kuruta wiro ucio. Utifati kafa kwiaria. Na numenya ndira yaria ngina itonga ciako ni ciraigwo ngia. Even turenda screen ki. Aha, screen nene. Bwana tukuzwe. Koguo itonga ciakwa ni cirai. Tondũ nawe wĩ gĩtonga gĩakwa. Koguo nawe nĩ ũrai? Bas, Bwana tukuzwe. Koguo wĩ sawa nĩ ũrai? Ona arĩa mataraigua arĩa meho nĩ marai? Koguo tire mũndũ ũtakũnjĩra ndanakinyĩrwo nĩ ũho? Ate Pastor Monica rauga atĩa? Screen haha. Na tika screen. Screen. Ya kĩndũ milioni 3 nĩ njega. Rĩu yo mũndũ kũnjĩra ũĩ nĩ ndĩte. Ũngĩkorwo ũngĩhe 50 ndatigia mbeca cigana cihũre milioni 3. Milioni 2 na 95. Koguo wahe kĩ? Ndaheo nĩ mũndũ ũngĩ 50. Ndaheo nĩ ũcio ũngĩ. Bilioni ndĩna ihũra. Arabu nĩkĩ we? Bwana tukuzwe. Ana mũngĩhe mũnjĩre rũciũ nĩ mũrenda screen atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thĩinĩ wa Jeremiah 1:10 ĩrauga atĩrĩrĩ. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa ũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũma. Bwana tukuzwe. Ĩkauga atĩrĩrĩ, one ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ. Atĩ ndagũtua kĩ? Ndũrũ ũranyita. Atĩ ndagũtua kĩ? Kĩu gĩtirĩ kĩraingĩra tondũ kĩngĩnyitĩte ndũngĩranjĩra ũguo. Atĩ ngũtuĩte mũnene wa kĩ? Koguo ũtanatuo mũnene wa ndũrĩrĩ warĩ kĩ harĩ ndũrĩrĩ? Ngombo ya kĩ? Koguo nĩkĩo wĩkaga maũndũ mothe ũrĩa ndũrĩrĩ cira? Tondũ warĩ ngombo ya? Tondũ ndũrĩ watuo mũnene. No arakwĩra atĩrĩrĩ, one ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ. So you have been given power of ruling. Nĩ kũrurura thutha. No mũthĩ thamaka nĩ tũratuo. Bwana tukuzwe. Mũthĩ nĩ tũratuo. Na ndĩrerire Ngai, ndĩrahoirĩra Ngai. Tũrabithi kũrora maandĩko ĩ. Ĩkoretwo nĩ ihoya rĩakwa wiki ng'ima. Ndauga prepare your heart and your soul and your mind. Ya Ngai, no nyende ũtwathanĩre. Kwarĩ mũthenya wa Friday. Mwĩna Ngai no nyende ũtwathanĩre. Tondũ ũratwĩra nĩ ũrathiĩ gũtũtua. Ndũgatũtue tũrĩ o ũguo. Ũkotwĩkĩrĩre mũho. Na ira kĩndũ thaa 10 ũguo. Mama arahũrĩra. Anjĩra ũrĩa ũkũĩ na thayũ ĩ. Sunday rũciũ tũrathoma ko. Na niĩ ndĩra Ngai atĩ ndũgatũtue o ro ũguo. Koguo atufanyui kienyeji. Baba egũkũ na mami egũ ndũnanyita kĩu. Ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ. Watuo mũnene wa ndũrĩrĩ, you have been given authority. Yani uhetwo authority. Gĩtũngũthomere na Gĩthũngũ nĩguo nyite. Na mnya wakamandera njerire ndaigua Gĩkũyũ.
Akamandira njire na thina wa Gikuyu na he wega oko ndaraigua Gikuyu ndarai rureke wa Kamande nguthomere naki na Githungu tondu aranjirire matiraiguana revo ĩrĩa akinyĩte spiritually na Gikuyu maratwarana atia matiraiguana koguo reke thomere wa Kamande naki tondu ye revo ĩrĩa akinyĩte ĩrĩa hambithĩtio ngathĩ nĩ Ngai Roho Mutheru aramwarĩria kũhetũkĩra ki niĩ ndĩ ũndĩrege Bwana tukuzwe. Jeremiah 1:10 wa Kamande ndaingira thĩinĩ wa asset yako maandĩko makauga atĩrĩrĩ, see I have this day set you over the nations and over the kingdoms, over the nations and the kingdom. Koguo ugithoma na Gikuyu irakwira niki ndũrĩrĩ ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo ni athamaki. So anakupatia over nations and niguo arakuhe unene. So nations, the nations ni ngwenda inyuothe tuingire thĩinĩ wa revo ya wa Kamande ni nations ti bũrũri ũmwe ta wa Kenya koguo nĩ thĩ ng'ima nĩguo ũraheo kĩ hinya wathani. You have been given power, authority over nations. Koguo wĩ Kenya no ũruru nginya Germany. Wĩ Kenya no ko opportunity yaku ĩ Germany unaitisha baba mutie muranyita gitire kiraingira. Yani tugere kikihuthire no we haha Nairobi haha Nairobi githuraikia 44 na kwina opportunity handu na ni ufatie wira ucio ni waku ufatie gukorwo tugekita ku Naikuru kuwe Naikuru ni ufatie gukorwo Naikuru thini wa Naikuru ni kuretho no ufatie gwikona nona no opportunity yo Ngai ni arona fio ni yako no menyaga tomake because amekupatia authority ya kudhur. Unafanya nini? Unasema pari opportunity yangu iko nimesema inirocate in the name of Jesus. From nowhere unasikia mtu amekupigia simu, Ruth, imagine bibi ya governor governor ana Ikulu mutumia governor anataka kutengenezwa nywele na mtu nimemwambia naweza mtengeneza ni wewe. Unaanza kumwambia wewe saizi nitaweza. Amesema uende airport immediately, ticket iko sawa. Yani ulisema ikurocate na mtu alikuwa kwa hiyo opportunity agweta ritwa riaku. Dana gwetaria mundu ungi tondu we kindu undu ucio uma we ukuhanikire we. So wa Kikuyu nasemanga te muti uguagira mundu uria. Sasa wachana na hiyo ya Mkikuyu. Ithu tutiragwirwo ni mutwe. Ithu turagwirwo ni opportunity citu. Ona ithu no tutwike Agikuyu tondu turi Agikuyu tiga tu wakama. Bwana tukuzwe. Ithu tutiragwirwo ni muti. Ithu ni opportunity itu. Ndikane muranyita. Ati handu uma ofatie nini fatie gukorwo ho. Gutire ritwa ria mundu ngiri kugwetwo ni riaku. Tondu undu ucio ni waku gite kiu ni giaku. Oturie gite kia Yesu Kristo gitia kariru ni mundu ungi ona ani na miaka 30 guko. Arikia ni gwacokire agikarira gite mwena-ini wake. Thini wa Jeremiah 1:10 ati nguhete wathani iguru ria nduriri nations no horo na over kuria gwikaga ki guthamakagwo ni athamaki. Kugutirare haijarishi ni athamaki aliku mathamakaga, but wewe you are over ama uko juu yao. Tamaka ogo tu hana ogo
no kero ate wigururia president wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania, ati no wigire gutire limit magi gwikirira tondu we niwe muthamaki kumakira koguo makuona muthamaki urenda atia tamaka hinyurie tuhetwo ni Ngai na umenye tukuwa Biblia ino utuko na muthenya na tiga muthamaki ngina kieteka wa gwitu ni atugiaga no tugianaga na kieteka tiga thamaki kieteka ogo wikaranga singo gakorania hingire kioro no nginya uthio muinamire no acenjie roko ya geti eciria no ahinge mai eci muthiaga woi akisi tufungulie tu maji ndafungua na mutingicoka hau ri soje tu wa geti ukinye gukahura honi popo agakuria ni nini ani akutambui aguria nini ugathi kumwendia na ni kugura uragura duka-ini akuria ni nini na wina mbeca nikitwagite authority koguo uguo tubatie ku over kuria guthamaka gunia thamaki ndige kwaria tondu ta hau hakieteka nta hahutia andu muno bwana tukuzwe ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ati ona umuthi niguo ndagutwa munene wa nduriri twi thiini wa Jeremiah 1:10 ona wa kundu kuria uthamakagwo ni athamaki ti ndagutua ki munene ona kuria guthamakagwo ni athamaki wi munene kou nduri mundu muni bwana tukuzwe nigetha uharanagie na uhehenjanage ati ndurahio wike udungi over nations and kingdom ubatie gwika ki tuthi mwena-ini wa Wakamande ekawaterere over the nations and over the kingdoms to root out and to pull down ati uharaganagie na uhehenjanae gitire kiraingira tamaka ni ubatie kuharagania maundu maria maragia nduriri na maundu maria maraguthugundwo ni athamaki no tamaka ndurahota kuharagania imagine ati tiga kuona gwaku nyumba una suppose ku over the nations the ngima ubatie kuharagania wina hinya wa kuharagania thugunda ciothe iria cirathugundwo njuru ubatie wina hinya wa kuhehenja magongona mothe moru maria mambararitio thiini wa thi tamaka tutirahota tondu ngina maria megwito nyumba ni kuhura maratuhura riu tukaremwo kuru nations na tubatie kuru nations kou Ngai ndarona ukiruru gwaku ni kindu hatari mbere ya macho yako tondu kuu ni kura ikara ni kura koma he ndaimono cingiingira kou Ngai aragutuma thiini wa nations gwaku agakwira gugu gutire undu gugu ni kuo wikaraga yani azino toria aragio horo wake ati iguru ni kuo njikaraga na thi niki ni kumakinya makwa makoragwo kuo kuhindirio wikarite gikaro giaku gutire ituhuria ndaimono ringi gukuhiriria tondu princess yaku tondu we wina princess ya Ngai koguo aina hakuna sijui kama unaelewa azinu ufai kustushwa na kitu ile iko around wewe kwa sababu hiyo ishara wewe hata uongei princess yako tu kivuli yako kwa hiyo nyumba nguo zako tu kwa hiyo nyumba zinatosha hata kama uyuko zinatosha kiatu yako silipasi yako kuacha hapo tu kwa mlango najua mjuange maana ya kuacha kiatu kwa mlango ni hiyo tatu niwe wa datiga silipasi hapo kwa mlango dhamaka hakuna mtu anafaa iko ni wewe huko sasa unafaa kwenda kwa nations and the kingdoms no uragiana na nyenje na mbia cia gwaku nyumba niki tutari
he kindu turaga no ndiragiana na arogi iria me hau nja na batiĩ gũkorwo in the nations. Thaa ici tutakĩbatiĩ gũkorwo tũkĩmakio nĩ Kenya. Kenya nĩkuo tũikaraga, nguo citũ ci Kenya, so tũbatiĩ gũsturiwa na Kenya. Kenya gũtirĩ ndaimu nĩbatiĩ kũruru thĩinĩ wa Kenya, no nĩ ciraruru nĩ ũndũ wa kĩ? Authority, spirit ya command. Ate uharaganagie na uhehenjanage na uninanage. Uko na power kuhehenja, kuharagania na kunina. Kai amutiranyita Mwathani agocwo. Murathoma Biblia ile turathoma Jeremiah 1:10 aria maraingira mundu aingira kamwira ni Jeremiah 1:10 atuhetwo iguru riake uharaganie uhehenje no unine. Kwa uthamaki mũru ndũbatiĩ kũruru twĩkuo. Tũbatiĩ gũkorwo tũũninĩte, tũbatiĩ gũkorwo tũũhehenjete, tũbatiĩ gũkorwo tũũninĩte, kũharagania na kũnina nako. But hiyo ndio ina rule. Hata hiyo ndio tunaenda kuinamĩrĩra ituhe kĩndũ gĩa kũrĩa na kũnyua. Instead yeo ĩkorwo rungu rwa magũrũ maitũ. Tondũ he kĩndũ twagire. Eriria arutwo ake atiriri ati na mutikaume Jerusalem mutaihũrĩtio hinya wa roho, hinya, power. And when you have power you have everything. Thaici president witu agiuga tucokie tu hĩndĩ ya kafio twerirwo mũndũ ũrĩ ũkuonekana nja thinacara nĩagwĩte na mathinacara yari nĩ gĩkĩ ihenya. Nduonaga mũndũ ukuriwe fimbo. Ilikuwa ni mbio ngina aria matwandĩkĩte tũingatagwo wĩra-inĩ thaa 10 inukai ndikwenda mũkahũrwo mugeni-inĩ ndĩ mũcere ati ngina kuma kaunti ĩmwe ũthiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ lazima ungekuwa na barua ya kupita mihaka. Tigana no muririkane kaundu kau ndũngĩathire ũguo tũrathi thaa ici tokorwo na Kiambu ĩ harĩa na wewe haha na nĩ ũbatiĩ tokokomaga kũrĩa ũkaruta wĩra gũkũ. Si tuko tunaona watu mpaka wakipita rungu ya miti kwa misitu wanapita wanazunguka kwa shamba ndio waingie kwao nyumbani na ni gwako no tondũ mũthamaki ni athana gũtirĩ kuma kaunti ĩmwe ũthi kaunti ĩrĩ ũguo atĩ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo na hinya atĩ gũtirĩ ndaimono iria cikũrĩa citikaume kũrĩa cingĩre gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No gakira ũguo atũbatiĩ tũkũrũgama mũhaka-inĩ witũ tũkauga maroho marĩa maumaga kuma mabũrũri marĩa mathiũrũrũkĩirie mĩhaka itũ nĩ twamũkania twamũhehenja mũkiuga nĩ gũkinya thĩinĩ wa mũhaka-inĩ wa Kenya mũgakora mwaki wa Roho Mũtheru kũu mũtigakĩre mũkeke no nĩ cirakĩra na cigoka ona cikoraga andũ na cikaiya ng'ombe nĩ ũndũ wake. Hatuna power. Hatuna. We are supposed to ask this power. Hii ndio tuko na haja nayo ya ku-overtake na kurudha. We want to rule. I want to rule. I myself I want to rule. Ni ndirenda kurudha. Ni ndirenda kuthamaka. Ni ndirenda. Toko we ndurenda. Ni ndirenda. Bwana tukuzwe. Nini ndirenda gari ngina red carpet nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Kana njitie yellow carpet tondũ gũtirĩ kuonekana tigana na red carpet yellow carpet atĩ na uga atĩ uninanage na ung'aũranagie kũkĩndĩ gĩothe kĩrĩa giukite uthamaki wothe uria ukite wina hinya wa kugawa kung'aũranagi ani kuifanya to destroy and to throw down
kuibadilisha. Tuko na power. Mundu ukite haria ena roho muru, twina hinya wa kugarura ngaurania uthamaki ucio. Bwana tukuzwe. Ndaugire ndikumahoya ringi ati matigoke imoke no mwakinya haria ngaurania. Ndaugire ukai ndikugiria muke uka, because now we have power to rule. Ukai tena turahoya mutigoke tondu tutirahokeirwo hinya. No theci twi Jerusalem, mutiranyita kiu twi Jerusalem. Tweke na tukiuma Jerusalem, tukiuma ke will be ruling. Bwana tukuzwe. Ningi ucokage gutiranira ona kumaniriria. Bwana tukuzwe. Ati to build and to plant. Tumepewa nguvu ya to build. Kire giothe twaharagania, twanina, twahuruja, twina hinya wa gwaka kire ithu turenda, uthamaki uria turenda. Koguo wina hinya wa kunyita uria ugire ati ndina hinya wa kuoya kigongona ndikimomore na ndigakina thiku cigana. Koguo wina hinya wa kumomora, kuharagania na gwaka na kuhanda. Tondu no wake no ndui kuhanda. Koguo wina hinya both. Even bithi no menye kwihokero maundu meri ni Ngai ni kiama ati to build and to plant. Aya. Bwana tukuzwe. Tenyira nani thiini wa Luka 10:19. Koguo tukiria uhoro wa power ni wambia kunyita, tukiria uhoro wa ruling uthamaka ni wambia kunyita, nikio ufatie guthamakira. Ati hinya waingira thiini wako gutiri matuhu mangi gutoria. Bwana tukuzwe. Thiini wa Luka 10:19 ni mwakinya. Ni mwakinya. Thiini wa Luka 10:19 na umenye kuma Jerusalem maumire ni undu wa kuihurio ni hinya na kwaria na thiomi, na undu-ini ucio watumire andu aigana mahonoke. Ni mugenagie. Bwana tukuzwe. Atiriri nindimuhete wathani nigetha mukinyagiririe nyamu cia thi, ona tung'auru, ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe wa thu itu, na gutiri kindu gikamwika uru ona atia. Tamakana tukururetu tukikuwa Biblia eno. Why don't we exercise this? Harakinyire andu ndathoma ndauga tiri nene na ngureto ndi muhinga hari we Ngai. Oko ndikureto ngi exercise this one, ngureto ndi hinga hari. Ekauga atiriri ni ndimuhete wathani. Nindi no thome thiini wa Jeremia augire atia ni ndamutua. Na hani atwira ni ndimuhete wathani, authority. Ati mwike ki? Ati nigetha mukinyagiririe nyamu cia thi. Gituthomere wa kamande thiini wa Luka. Tiwega, sini vizuri? Gwiciria ona keria mwena wa githungu tufatie guthomerwo ni chair read heaven.
thomera wa Kamande na aria turikitie thiini wa Luke ya Githungu winayo thiini wa Luke Luke 10:19 irauga atiriri behold I have given you authority to tread on serpents and scorpions. Amen. And behold, I have given you authority to tread upon serpents and scorpions. Ati nindimuhete ki? Authority nigetha mukinyagiririe nyamu cia thi ona tung'auru. Nyamu no menye nyamu ya thi ti nyamu yo ureciria, ni nyamu iria yaharurukire kuma ki akiona the lightning daimono ikiharurukio ko ati nindimuhete nigetha mukinyagiririe nyamu cia thi ona tung'auru ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe wa thu itu. Ko thu yaku ndibati gukunina, we ni ubati kumenina. Ndubati gutorio ni thu, we ni ubati tondu ni tuhetwo hinya. Unaigua ati wathani ukirite hinya wothe, ati wathani ukirite hinya wothe wa thu itu. Koguo ucio urakwirire reke nitukuonana ni ukunjitikia, nitukona Jumatatu kana ni ugakoro wina maguru ugoka wa pastor mande ndire maguru meko aranjirire ni athi atuni kwanza ademoria athire ko ajira araikorukire gitu ni ndina ugo ndungi inyo mwarikiriria togo ndakuga toko ndakuga Kisumu inyo mauga kana ni ngwenda kuga Kiambu inyo ninyo mwarikiriria kogo ni muthiaga kana ni muri mwathiiro ni ria kwira reke njikuruke ni ngucoka ate ndire na maguru wina hinya ukirite mundu ucio uraikuruka ucio urathi runguru wa iria mwire ingira we ana we wana uraingira runguru wa iria tamakani gutire kundu ndiraingira no wathani hetwo tu oka ni ukongo ona ukamwira atire na bata guikuruka ona nguhe fea guikuruka ihenya o tindirie twamakagio ruka tinda kanyumba-ini ga ni turaumire twi Jerusalem ni kuma turathi kuma we tujira wikuruka uguikuruka ugacoka wi ithanduku we njira wikuru ugacoka wiki na ndiwe ni ria ki ni nyumuga no me ni kuri suitcase ria mabati na ni kuri ithanduku ria mithemba tindirie turamakagio ati nitakufundisha kazi sawa wenda akitheni anakufundisha anakupata ni anatumika kukupeleka cheo ya juu. Bwana tukuzwe. We utaona nimeenda tutaona kama utabaki na ndoa akirudi anakupata ndio ina hata nakupata ukifanyia surprise ya Range Rover happy birthday aishiriti ni gutigana muratiga agakora will you marry me akarigone tondu ni undu hetwo hinya na wathani ukirite wathu yako ati hinya ucio ureciria thu inaguo we winaguo maita 11 hinya ugu ureciria ati na miara njirire ni agutue ciana ciake cionje ciana ciakwa cionje mwire we tiga tu gutue ciana cionje we no utume ye na ruciaro rwake makariganira mwire haya urathaka nani tiga gutue tu ciana ciakwa cionje ni no ndume we na ruciaro rwako mutikai kwika handu we tiga tu kumatua we ukuma tondu tuiritu ate tiga kumakio ndio ucio ninaga mwiri na ndani matire no hoti wako nina roho makio ini iria maninaga mwiri na akamakia akanina roho
gukamwira we unginina tu we ukumatua cionje no ni magutigara me muoyo ta makani ona gathigiriri waku agutitigara tiga we na ciana ona gathigiri kugukihutio weciria riake agathie kiuga uria kwanza na madangi gweta ritwa ukamwĩria nĩkĩ ekire uria huyoga ndaimono uria cikinirie ndũrũ no no amenye ti ndaimo nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ ndaimono cingĩtũhinyĩrĩirie ha kũigana ndikana inyuĩ nĩ gwitũ nĩ kwarĩ handũ twathiaga kũrĩma twetaga kamũgũnda kau ndige gũgeta rĩtwa tondũ andũ nĩ makũmenya nĩ ha arĩa maikaraga ya mũmbi rĩu hau nĩ kwamenyekanaga he mũndũ ikaraga hau na arĩ wa mĩhũyũ wa mĩhianano na arĩ na mabera mega mũno na mizabibu rĩu twathiaga hau kũrĩma no gũtirĩ mũndũ ũngĩakuhĩrĩirie hau tondũ wake nĩ kũmenyekanaga mwana ingĩra kũu ndauma lakini Monica no naingĩra na ngauma na mabera na reverend makarega kũrĩa niĩ ngamarĩa ngokera rũcinĩ ngamera itakĩrĩ mũkuo ndĩrĩo bora tukuzwe na mami tu akandura kanjira Monica no menya nĩ ũthakaga mũno rĩu nĩ ndendaga kuona atĩrĩrĩ ndaimono ĩyo ĩhanaga ona nĩ mũiguire mũthenya ũmwe tũkĩaria twĩ ciana nĩ tũgĩcera kũndũ rĩu mũirĩtu ũcio wa kũu nĩguo atwĩrire no menya ngĩmũria maguta maya nĩ make ma ngũrwe nĩ make akĩnjĩra maya tũhakagwo nĩ mami witũ na kana ngahaka ciana citũ nĩguo mũndũ angĩtũrora na ritho rĩũru icitwa ngĩmwĩra na no ũkoragwo aroraga andũ ciana ũru mũndũ akagĩa na ithemithio akĩnjĩra nĩ ng'ania ngĩgĩta Rube witũ na Jimmy witũ na Nyambura witũ na niĩ ngĩmahaka maguta afu ngĩmera tũthiĩ tũhingũre ndai he mũrũgi ũcio tuone agĩtũrora tondũ nĩwenda kuona ndaimono cirutaga wĩra ngĩrũgama ngĩte maguta ma ngũrwe ngĩrũgama no nĩ twahũrirwo nĩ mami Bwana tukuzwe niĩ gũkorwo ti kĩboko kĩanjigire wega ndiarĩ mũndũ ũrĩkũ ndarĩ mwana yani ndendaga kuona ndaimono cirutaga wĩra atĩa na tena tukĩrwo handũ forani he tũirĩtu tũhengeraga ũtukũ tũjini rĩu ndũbatiĩ kũgera mathaa macio gĩthake coincidentally mathaa macio ngĩkora ndinagĩra maguta ma tawa na no nginya ndĩmage ngĩrũma ũgĩre maguta mata hau nĩho ndoneire kanya reke nyone tũirĩtu tũu tũgeraga thaa ciga tuhanaga atĩa yani unajua unatamani kuona hiyo kitu ile unaambiwa iko na weird iko na mapowers yani nderiragĩria kuona kĩũndũ kĩu extra kiume no ndionire ihinda rĩu ndokire kuonera day form 3 ndaimono Ruth Mani ari ho tũkĩaria na mamitu akĩndirikania twĩ form 3 hau nĩho ndokire gũcione Bwana tukuzwe gagoca Ngai na ngambararia Ngai wetereire kĩngĩ hau angĩ ũkĩrĩte hinya watho itũ na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgagwĩka kĩ because you have power and authority gũtirĩ kĩndũ gĩgagwĩka ũru gĩgĩthi gwĩciria gwĩka ũru akamande ũkamenyithio ũkĩra ndũngata ti kwega ndũgagere gaka gereno magĩũka kũingĩra magagũkora ndũrĩ kuo ũkerwo ukaigua wina ũndũ wa Ngai ati ninasikia tu kufunga hii duka, nasikia kuhamisha vitu kutoka kwa hii duka, nasikia tu kubadilisha duka. Yani ukaigua wina ũndũ ũrekwĩra toa vitu zako kwa ukahamithia ugathi ukinina mweri ugicoka hani hara momorirwo andu ni mara ona indo ciao ni cirathuka
ni utandu ni ureragwo ukira tandu Ngai ndangĩtĩkĩra uthamaki wake uconorwo. Na uthamaki nĩ kĩ? Uthamaki ti uthamaki ta hinya. Bwana tukuzwe. Thaa ici nĩ tũrarĩ na andũ arĩa mararũagĩrĩra o president. No nĩ o president ũmwe ũrawinire. Ruto, President Ruto ni arahoti. Uri ũraumĩte thutha Honorable Thaithai ndanaho, but akona power, akona nini, akona ena uthamaki, no ndarĩ na hinya. Ndikana ũranyita tondũ no mobilize andũ, tondũ ena uthamaki. Andũ heo, andũ ni mara tunonanga kukifanyika initangwaje mururungano, watu wanafanyanga nini zinitangwaje maandamano. Thank you. Mtu anafanyanga maandamano kwa nini? Ena uthamaki, no ndari na power ya kurura. Ndigani wanyita kiu wena uthamaki tondu wina andu aria marago support, no nduri na power ya kurura. Tondu thaa ici ndangi huthira kindu giothe kia government atahetwo ro. No mundu uria wina power, na nikio wona twamwitaga President Muthure. Ti president wa Kenya atana korwo sworn in ari President Muthure. Hindiria korirwo sworn in, hindiria asonagwo in, ngina ni wonire muthigari athire ihenya huwa akiuma kwa the former president akigira kwe the president uri uraikira kukiheano sword, ngina ariothe wanini wakuongea wakashift kutoka, kama ulikuwa very keen, wali shift kutoka kwa President Uhuru, former President Uhuru, wakaingia kwa the president ule ako saizi. Na kila kitu kigishenjia, federa ya former president ikishokio thi ino ege kiabate, tando power ni amechukua power. Na power ya Kenya ni nini? Ni katiba. Wakati alipatiwa ka sign, ndio uliona nani hapo, CJ walikuwa hapo, anapatiwa ana sign, anakula kiapo, anapiga signature, na yote inatokea kwa sababu ame receive power. So saizi akisema kuwe kuna kuwa, kufanyike kunafanyika. So si tuko na kingdom, but what we want is power. Ndio kutakuwa na shifting immediately. Unaona ukipatiwa power, athamaki mago shift. Munaikuri ufatia kukorwo thutha waku immediately asimame. The sword of the power upatiwe immediately. Jeshi yaku ibadilishwe immediately. President Muthure okire na bodyguard wa kawaida. President uria wariho agioka na fikifiki ciaikarite V. Tado ni wana ciaikarite V. Ona thaici no ndiracionoria ciokite mama uguo. No makiuga ni kuma Kasarani. Uria wokire na bodyguard akawaida tiguo umire. Riu ye umire na fikifiki cio ciugaga ciaikarite V mama uguo. Na president uria wari kuo na ni former akiuma na andu wa kawaida. Kwa sababu ya nini? Powers zimeshift. Ni wanyita. Power ikishift, anything, everything you are supposed to have for you to rule, utakuwa nayo. Utakuwa na ma-CS wako, utakuwa na ma-MP wako, utakuwa na kila kitu kile unahitaji for you to rule, utakuwa nayo. So utakuwa unaenda kuitafuta. Sasa tunaenda kuitafuta kwa sababu ya nini? We don't have power. Ureciria President Ruto no umeguthi athendathi wetha no kundeithia undu-ini uyu, anafanya command, akona wale wanamutadha, ni aramera ndirenda mundu kundeithia na naona, yani anafanya command au anaenda kutafuta. Sijui kama unaelewa. Yeye anatoa tu amri, wale wanaenda kutafuta wanale. Yeye anapitisha ni nzuri ama si nzuri.
Kama ni nzuri inaendelea, kama si nzuri inawacha. Kwa sababu ya nini? Power imeingia. Kuthishi turathinika, turathi gwetha tondu twina uthamaki no tutiri na hinya. No twarikia gwikirwo hinya tondu ni tugwikirwo hinya. Kiria giothe tubatairie gukorwo nakio itakuwa around us. Yo cigukorwo cituthiurukiirie atia. Ndiriugaga tu ika ugekika, ika ugekika. Gira thiurure tondu wina uthamaki na wina hinya. Bwana tukuzwe. Wenda kuhuthira hau niguo munyite utikawe ndaingiro mwena-ini wa uteti. Bwana tukuzwe. Riu ni wanyita. Haya tutenyere muno Thini wa Mariko Cheridi ni ukwihariria thini wa Mark digiti ndagika 6 igo twingire thini wa ihinda ria guthathaia aria maraingira thaici turarora horo wa favor ya overtaking and ruling na twambirie na Jeremiah 1:10 na twaingira thini wa Luke 10:19 na thaici twi thini wa Mark 3:15 Mariko 3 muhari wa 15 Mariko 3 muhari wa 15 Ngwihoka ni muranyita andu a Ngai ni murataukwo mwena uyu Pastor Daniel ni murataukwo ni muranyita andu angi ngina aria mutui kuria thutha ni muranyita andu a Ngai. We need power to rule. Thini wa Mark 3:15 ihenya ikauga atiriri ninge gugikinya atiri ni gwikara aikaire nyumba ya mundu ucio makiria irio no etia bia cia igoti ni ndihawi ndiha nikio ndarigwo atiriri na inyo mukirite tu mutinaria ngwihoka nini ndambia gukorwo shifted ndambia kuingira mwena-ini wa Kamande ikauga atiriri 3:15 ni ndona. Haya twambirie muhari wa 14 si ndio? Akiamura 12 maikarage nake na ningi amatume makahunjie uhoro na magie na wathani wa gutuma daimono ciume andu nao ni aya na riu ni acio. Ati akiamura 10 ati niguo ki ati maikarage nake na ningi amatume makahunjie uhoro. Koguo ndungikara na Ngai, ndungikara na Jesu. Aya akiuga atiriri na magie na wathani wa gutuma daimono ciume andu. Koguo ndungikara na Jesu na gutue mutumwo na wage hinya wa gutua. Ati akimahe hinya na wathani wa gwika ki wa gutuma daimono ciume andu. Koguo mundu wothe wari na daimono acemania na arutwo no nginya cingiaumire. Mundu wothe wari na daimono acemanie na arutwo pap imeingia. Yani nilikuwa ni kama YouTube si YouTube a Bluetooth wokiasha yako na mini yashe pap ate macemania na arutwo no ikiwa koguo hinya ndwihokagirwo andu aingi. Ilimbidi achague 12 ndio wale wataweza kukana yeye. Ngai akirekereria hinya ni ararora no kuhota guikara nani. Guikara na Ngai ti raithi. Si rahisi. Si rahisi. He mutumi urangenirie ira
tukiaria nake rathie gakiumburaga akenirie ngoro yakwa muno ndikumweta ritwa ni akenirie ngoro yakwa no kuna mundu ucio ina wendo wa kwenda guikara na Ngai na nikio roka gukwira wi pastor ndirerirwo ndikahitukie no ni ndirahitukia no ni ndenda guikara na Ngai kuwa kona ni wihia ni ndireka yani niko na mahitaji ya pesa, ninataka pesa. Na njia nitapata pesa ni njia ya kuvunja sheria ya Mungu na ninataka kukaa na Mungu. Mathina maku ni maragwita. Ni urenda ni wina haja ni marenda mbeca. Na njira iria ukuona mbeca niguo uhingie mathina maku mathirathire ni njira iria ukuhuthira weke ki kurakaria Ngai. Na ni urenda guikara na Ngai na mathina maya. Kukana Mungu si rahisi. Ni wambe wirege. Uteregete ndungikara nake. Na kiria mrahota guikara nake akamenya oko ni urahota guikara nani no wikare na hinya wakwa. Tondu gutire mundu urenda guikara na hinya wa Ngai ndangikara na Ngai. Aca. Oko ni urenda guikara na hinya wa urenda guikara na hinya wakwa no nginya unyonie no uhote guikara nani. Ndokiuga ni nyendete kihunjio kia Monica no ni thuire Monica aje. Si mimi ndio nahubiri. Au kama unapenda mahubiri yangu unanichukia mimi. Haiwezi kukusaidia. Haya. Anasema hivi sasa umesikia? Akimehokera hinya wa kuruta daimono. Kugutire daimono tufati kumana na cio thutha. Ona ria matuthiurukirie brothers and sisters roho wa joy tufati gutugia gwitu micii. Roho wa gayism lesbianism tutifati kugiana na ciana citu ku. Ucio kire roho wa daimono. Tufati gukorwo cigitwathikira gutire hakuna. Hii nimeikataa kwangu hakuna iwezi kubarika na cigagwathikira. Akimahe hinya wathikuika ki kwariria daimono na cikamuigua. Tenyera thiini wa Mariko hau turi 6 Mariko 6 muhari wa 7 tugwetereire tia ready. Mark 6 and verse 7, not 17, verse 7. Niona Mark Keurenda gucokia wa kamande gikuini na ndaraigua. Mark 6 how verse 7. He called the 12 disciples together and sent them out 2 by 2. He gave them authority over the evil spirits. Yes. Amen. Agishoka agita aria 12 akireka kumatuma o eri akimahe wathani wa gwatha ngoma thuku. Ndiugana uranyita he indo tutafati gukorwo nacio tondu wamaheire wathani wake wa gwatha ngoma thuku. Ku ngoma thuku tutifati gukorwo nacio, daimono tutifati gukorwo nacio tondu tuhetwo hinya wa guciatha. Bwana tukuzwe. Ndikani uranyita niguo tukihoya ni uramenya kire ura haya 13 tukurikiriria na 13 niguo turugame. Mark 2 Mariko 6 13 tuthomere muhari wa 13. Mark 6:13. They drove out many demons and rubbed olive oil on
on many sick people and healed them. Amen. Amen. Na magituma daimono nyingi ciume andu na magitiriria andu aingi magitiriria andu aingi maguta aria mari arwaru makimahonia. Jokere ringi. Na magituma daimono nyingi ciume andu nundu wake na magitiriria andu aingi maguta aria mari arwaru makimahonia. Tafaka tufati gukona mwana Bwana tukuzwe. Rugama na magoro maka. Mtangalie sauti. Kuna watu wanateta sauti. Tuadhomo Nagikeno kiria muigeirwo mucie wa matuine na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru mahoire mikindu kimwe with one accord, with one spirit. Na kiroho wa Ngai akiharuruka roho wa hinya wa Ngai akiharuruka thiini wa ngoro citu. Ni ihoya rito, ni wendi wakwa, ndikana ni wendi waku we. Hinya wa Roho Mutheru, hinya wa kurua, ti hinya wa kindu kingi. The power and the authority of ruling. Before you overtake, you must rule, so you may be able to overtake and to recover. Tondu kiria ubati gukorwo nakio ni gutunyo watunyirwo, ni guthigia thire. Ndubati gukorwo guhana. You are supposed to rule, but when we urahinyiririo, when we muhinyiririe, no daimono ciraikara wega gugukira, agatwira tiriri taroregi horo wa ndege cia riera-ini citiremaga, citihandaga, no ni ciriaga, ni cinyuaga. Why? Kiri urabatara no hinya, power to rule. Twambirie na Jeremiah atwira ni ndimuhete hinya to rule over. Jambo ambalo najua anaweza Bwana ni ahotaga gwika maundu mothe maria ma mundu. Koguo ina uhoti wa guturekereria hinya wake wa gwathana. Yatuhera ati ni gutuhe hinya wa gwatha nduriri na uthamaki uria uthamakagwo ni athamaki.
Yesu anaweza Bwana, Yesu anaweza Bwana, anaweza. Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Yesu anaweza, Baba anaweza Bwana, anaweza tukiomba Yesu anaweza Bwana, Yesu anaweza tukiomba, anaweza Bwana, Yesu Yesu anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, Yesu anaweza kutakasa. Anaweza Bwana kutaka
Yesu. Imba anaweza kujaza Bwana kutujaza, anaweza Bwana, anawe kutujaza, Bwana kutujaza, anaweza Bwana kutujaza, anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana. Mwambieni najua unaweza. Naomba kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Naomba kujazwa na nguvu zako, nguvu hizi ambazo umeadidi katika neno lako. Inyuyo wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tondũ nĩ kiugo gĩaku twathoma rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, kĩrĩa twathoma kuma kwĩ Jeremia 1:10, atĩ nĩ ũtũhete hinya, atĩ ororai ũmũthĩ nĩ ndĩmũtuĩte na ngamũhe hinya wa gwatha ndũrĩrĩ na kũrĩa gwathagwo nĩ athamaki, atĩ nĩguo mũhehenjage, nĩguo mũninage, nĩguo mũharaganagie, nĩguo mũhote gwaka ona kũhanda rĩngĩ. Nĩ ũtũhete hinya wa kũmunya na kũhanda thĩinĩ wa moko maitũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tũikarĩte ihinda rĩraihu tũtarĩ na hinya ũyũ, o ũrĩa warĩirie arutwo aku nĩguo watwarĩria, watwĩra atĩ na mũtikaume Jerusalemu mũtaihũrĩtio nĩ hinya. Ũguo nĩguo tweka twĩ gĩikaro-inĩ gĩaku kĩa Jerusalemu, twambararĩtie moko na kũrĩa, ũkĩhe arutwo aku hinya atĩ wa gũthiĩ kũruta ndaimono, ũkĩmahe hinya wa gũthiĩ gwatha ndaimono iria thũku cirekie andũ aku Ngai. Ithuĩ gwitũ mĩciĩ nĩkuo kwĩna ndaimono iria nyingĩ, gwitũ nĩkuo kwĩna magongona ma rogi, gwitũ nĩkuo kwĩna magongona ma njohi, gwitũ kwĩna magongona ma ũragani, gwitũ kwĩna ndaimono iria thũku mũno. Nĩ twĩna hinya na tũrabatara hinya ũyũ, twĩna ng'aragu ya hinya ũyũ ya kwarĩria ndaimono ici cikirĩte gwitũ mĩciĩ. Amwe ona nĩ athuri aitũ mathiaga kũrongoria ngai iria cikuĩte, mathiaga kũrongoria maroho ma andũ arĩa makuĩte, mathiaga kwarahũrĩrwo ngomi cia andũ arĩa makuĩte, mathiaga kũrĩagwo na aragũri. Amwe nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao mathiĩte kwao, amwe nĩ atumia aitũ, amwe nĩ ciana citũ cinyitĩtwo nĩ ndaimono ici thũku. Ciana citũ cigatuĩkange, amwe magatuĩka lesbian, amwe magakorwo na roho wa homosexuality. Twĩ Jerusalemu twetereire hinya ũyũ, twĩna ng'aragu ya hinya ũyũ, twĩna nyota ya hinya ũyũ, nĩ twĩna ng'aragu ya hinya ũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ tũragerera, kwĩna ndaimono nyingĩ cituohete. Harĩ mazika ya ndara mama yanda, reka ya ndara mama zika ya ndara mama yando, reka ya ndara mama zika ya ndara mama, rema zika ya ndo riba zika ya ndama, rima zata ya ndo riba kaya nde riba zita ya nde, reka ya ndara mama zika ya ndara mama, rema zika ya ndara bo zita ya ndara ba, reka ya nde riba zita ya ndara mama, reko ya ndo riba zika ya nde riba za, reka ya ndo riba za to ya ndara mama, reka ya ndo rebo zita ya ndara mama. Oh yes.
hinya uyu Ngai, hinya uyu urarie thiini wa Jeremia 1:10. Oguo tuomo watuire Jeremia, tutue muthenya wa ũmũthĩ, tutue no tunengererie hinya na wathani. Amwe nĩ magongona ma guoya marĩa twarutĩirwo, mamwe nĩ maroho ma guoya. Tuhe hinya, we hinya na wathani, tunengererie hinya na wathani, tutue Ngai, tutue mũthĩnjĩri Ngai, tunengererie hinya ũyũ. Akĩrĩa waririe mweri 23 ũkĩkiuga nĩ watutua thĩnjĩri, he mũthĩnjĩri ũmũtua mũthĩnjĩri atarĩ na hinya. Arũrũkia hinya ũyũ, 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 arũrũkia hinya ũyũ. Nĩ wa ũratwĩra thĩinĩ wa Luka 10 mũhari wa 19 atĩ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kũrangĩrĩria thĩ, tũng'aurũ ciothe na nyamũ ciothe cia thĩ. Oi mũthamaki mwene hinya wothe, thĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnangĩrĩria, thĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩtũnina, nyamũ ciothe nĩcio cikoretwo cigĩtũhukia, tũng'aurũ nĩtuo tũkoretwo tũgĩtũhukia, tũng'aurũ nĩtuo tũkoretwo tũkĩrĩa iroto citũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, tũng'aurũ nĩtuo tũkoretwo tũgĩtũharagania hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nda, tũng'aurũ na nyamũ cia thĩ cigoka cikarĩa mĩri, iria tũhandĩte cikoma. Twageria kũhanda wĩra, tũng'aurũ tũgoka tũkarĩa wĩra ũgathira. Twageria kũhanda, gũtirĩ kĩndũ kĩhandaga ona kĩmwe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũhandaga gĩgatũteithia, gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe tũhandaga gĩgatũteithia. Twĩna bata na hinya ũyũ, tũnengererie hinya ũyũ, tũnengererie wathani ũyũ. Twĩna bata naguo, twĩna bata naguo, twĩna bata naguo, twĩna bata naguo. Nĩ ũnyoteire, nĩ ndĩrenda gũkanyangĩrĩria thĩ, nĩ ndĩrenda kũranga kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩndĩa, ndĩrenda gũkorwo gĩkĩgagĩrĩria thĩ, kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩgĩtũma huke, ndĩrenda gũkĩng'athĩria thĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte gĩkorwo kĩgucia, ndĩrenda gũkorwo gĩkĩgũithia thĩ, kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩharagania mũtũrĩre wakwa, ndĩrenda gũkorwo gĩkĩng'athĩria thĩ, kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhukia. Remazika yandarama, remazika yando, remazika yandarama, kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩrĩa thigino yakwa, ndĩrenda gũkorwo gĩkĩgathĩria, kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩrĩa tũng'aurũ tuothe, nyamũ ciothe cia thĩ iria cikoretwo cikĩrĩa ũirĩtu wakwa, cikoretwo cikĩrĩa ũtumia wakwa, cikoretwo cikĩrĩa ũthuri wakwa, cikoretwo cikĩrĩa wĩra wa moko makwa. Hinya na wathani he Ngai, ngorwo ngĩcigathĩrĩria thĩ, ndingĩcigathĩrĩria thĩ, ndingĩcinyikanyĩrĩria thĩ itarĩ na hinya waku, itarĩ na ũhoti waku. Ndingĩhota kũnina tũng'aurũ tũtũ itarĩ na hinya waku, ndingĩnina, ndingĩmanina itarĩ nawe, ndingĩmahukia itarĩ nawe, ndingĩrule scorpions and serpents itarĩ nawe. For me to rule over the scorpions is through your authority. For me to rule over the serpents, it's through your authority. For me to rule over the demons, it's through your authority. For me to rule over the demonic attack, for me to rule over the diseases and the sicknesses. Mĩrimũ ya cancer, nĩtuo tũng'aurũ, nĩtuo tũng'aurũ, nĩtuo tũng'aurũ, tũkoretwo tũkĩrĩa mbeca citũ. We are coming to rule over. We are ruling over. We are ruling over the cancer. We are ruling over mĩrimũ
yandikitwo ndihonagio. We are ruling over you. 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 Kwena hindi ria twaciarirwo, kwena miario yaririo iguru ritu, kwena magongona maririo iguru ritu, kwena ngemi na mbu ciaugirwo thiini witu. Tutiwe ngemi cirũgamagĩrĩra ke, tutiwe mbu cirũgamagĩrĩra ke, no nĩ ciaugirwo hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo. Nĩkĩo mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũkĩhana mbu theri. I want to rule over. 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 Give me the power to rule. Give me the power to rule. Give me the power to rule over everything that is making me decrease. Give me the power to rule. Give me the power to rule. Give me the power to rule. Give me power to rule. Remayana ramozika yana. Rimamayano rebozika yana. Rekayana ramamozita yana. Rekayana ramamozita yana. Remayano ribozika yana ramande. Nyonaga wira kifutagwo ona nditeithagia mathina makirete gwitũ mĩciĩ ndutagira wira mĩrimũ nĩ ndawa iria tũkoragwo tũtitikĩte Muthamaki mwene hinya wothe. I want to rule over this situation. I want to rule over this situation. I want to rule over this situation. Idarere jikareira, idarere jikareira. Ndenda guikarira idarere, ndenda guikarira idarere. Ndigothokomera reke merimo, ndigothokomera reke merimo, ndigothokomera reke merimo. In Jesus' name. Remazikayanda ramama. Remazikayanda. Rimamozikayanda ramama. Rekayanda rama. Keep praying. Aroka. Keep praying. Tihidari agoikarave. Tihidari agoikarave. Anakafauturi maru. Nahinya toeti iguru ria mutorera waku. It's time for ruling over. Nefedera ito turenda kwa bateria. Nefedera ya shaitani turenda kumeigathe. We are pulling down. We are destroying. We are killing. Remazikayanda. Neida, you're taking over your life. It's time for taking over. Arise on your feet. Remazikayanda. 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 Remazakayana, Rekayana mamosita, Rekayana mamozia, Remazikayanda, Remazikayanda, Remazikayana ramama, Rekayano mama, Amruri Nova, Amruri Nova. I need this power. Mavina manage karete na mohoka hida. Ndĩrataramia kana miaka jikarĩte kaũrũ-inĩ gaka. Njethaga mũraika wa gũtũma anjikie kuo nĩguo hone. No ũmũthĩ Ngai nĩacera. Jesu Kristo nĩagũkora karũũ-inĩ kau. Akũrie nĩkĩ ũrenda. Mwĩre ũkorwo no wende Jesu. Nengera hinya. Ngaĩra hinya waku. Korwo no wende Jesu. Ngaĩra hinya waku. Korwo no wende. Ngai nĩacera karũũ-inĩ gaku. Mwĩre kĩrĩa ũrenda. Nĩacera karũũ-inĩ gaku. Kau ũikarĩte kwa mĩaka mĩrongo. Kau ũikarĩte kwa ihinda. Remazikayana. Remamozikayana.
Rima muzika yanda. Rima muzika yanda. Rima muzika yanda. I worship you, Lord. Rima muzika yanda. Rima muzika yanda. Yes. Rima muzika. I worship you, Lord. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. I worship you, Lord. Take over. Start taking over. Start taking over. Start ruling. Start pursuing. Daudi agakinyira tho iria ciokite cigataha indo ciao, ona atumia ona ciana, akira Jehova atiriri, njira ndamakinyira kana nĩngũcokia. Akira ũkinyĩra indo ciaku, koguo nawe kinyĩra indo ciaku. Pursue. Pursue your destiny. Kinyĩra kĩrĩa kĩũrĩte gĩaku, kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ndahi. Gĩkinyĩra kĩu kĩrĩtwo nĩ ndahi gĩkinyĩra. Hey. Pursue, overtake, and rule, recover. Kiu gĩgũikarĩire kwa ihinda. We ndũrĩ mũndũ wa ndawa. We ndũrĩ mũndũ wa gũcera na tũmbagi twa ndawa. We ndũrĩ mũndũ wa gũcera na imondo cia ndawa. Rega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We ndũrĩ mũndũ wa gũtũũra ũkuaga inihaira, naye nĩ mwene mĩhũmũ ĩrĩa ĩna muoyo. Rega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We ndũrĩ mũndũ wa gũkua ndawa cia pressure. Ndũrĩ mũndũ wa gũkua ndawa cia cukari. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ashusha moto Bwana, ashusha moto. Roho shuka Baba, Roho shuka Baba. Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, moto shuka, moto shuka sasa, moto shuka. Moto shuka sasa, moto shuka, moto shuka sasa, moto shuka, moto shuka, moto shuka.
Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka wewe, tuimbe haleluya. Moto umewaka, moto umewaka leo. Moto ni kazi ya moto umewaka Nitokobararia na nitokonenehia. Thengio nĩ ũndũ wa athuri aya, atumia aya, anake na airĩtu. Ushers, you should help those are. Bwana tukuzwe. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia mũno makĩria, twagũtũgeria mũno makĩria. Nita mũtwe wako. Thĩinĩ wa mĩtwe
nikuo mwaki waku wokire ukiharuruka ukiamba thiini wa mitwe ya arutwo ako. Mwaki wambiria gwakanira hau uikurukire ngina tunwa-ini twao makiambia kwaria na thiomi iria directagwo ni Roho waku Mutheru. Na tondu Roho waku Mutheru e hamwe na ithwe, anoint tunua twitu twarie na thiomi iria tukudirectwo ni Roho Mutheru. Rekereria mwaki waku iguru ria tunua twitu, thiomi cia Roho waku Mutheru cingire thiini witu. Twenda kwaria nawe na twenda kuhuthira ruthiomi ruria daimono citamenyaga uhoro waguo. Ndenda kurehe mathina makwa na kuri we, na ndenda kuhuthira thiomi iria daimono citamenyaga. Ndenda kuhuthira language iria daimono citoi, tondu nicio ikwaria Gikuyu, tondu ndakorire Gikuyu guku. Nicio ikwaria kabira iria ingi Githungu na Githwairi. No ndenda kwaria na the language iria daimono citahotaga kumenya kana kwaria. Ekereria hinya wako, ekereria hinya wako. Reke jaranirie nawe, reke jaranirie nawe, reke jaranirie nawe, reke tujaranirie nawe, reke tujaranirie nawe. Harurukia thiomi icio thiini wa rurimi rwakwa. Ndeithia jaria na thiomi ici twaranirie nawe. Ngumenyithie uria ndirenda, ngumenyithie uria ndiraigua, ngumenyithie Muthamaki. Rimazika yanda ramamoyanda, rimazuka yande rimama yando riboza, rekayando rimamazika yanda ramamando, rimazuka yanda ramamazata yanda rame, rimazika yanda ramamozita yanda ramamo, rekayanda rebozika yanda bo, rimazika yanda ramamozita yanda ramamoyande, remozika yanda ramamozita yanda ramamande, rekayanda ramamozita yanda ramamoyande, rekayanda ramamozita yanda ramamando, rekayande rebozita yanda ramamozayanda, rekayando rebozita yanda ramamozayande, rekayanda ramamozika yanda bozayanda, rekayando rekoyande bozita yanda babozayanda, rekayande rebozita yanda ramamozia, rekayando rebozita yanda ramo, rekayando ribozita yanda rabozaya, rekayando rekoyando bobosha tayaza, remozita yando rebozika yanda ramomo, rebazita yanda rabozika yanda ramama, rekoyondo rebozia ramayande, harimayando baba zayande bozikaya, harimayando ribazaya ndoba kayanda, rimayanda bozikaya ndebo, rima yakoya nzobaya ndebo, rima yakoya babaza yandaba, rima yando rikayanda rabo, rima zaya rebo kayando, rikoyondo ribaza yandarama, rekayanda rima zaya ndarama, rekayando ribozikaya ndereba.
Keep chatting in the spirit. Keep chatting in the spirit. Continue chatting in the spirit. Continue uttering in the spirit. Roho ni guthaithana ratuthaithanirira. Keep doing so. Roho ni oya mathaithana maito ni gututhaithanirira ratuthaithanirira. Keep chatting in the spirit. Don't quench the power of the spirit. Keep chatting in the spirit. Keep chatting in the spirit. Rekayanda rabosa. Rekayanda riba. Remazayanda. Rekayando. Rimayanda. Rebozia. Rekayanda. Remazikayanda. Remazikayando. Rimazikayanda ma. Ramamuanda. Remayande reba. Rekayando riba. Zakayanda ma. Rimayando riba. Ramazikayande. Yes. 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 Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Ngai nĩ twagũtĩĩa, ona nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria kũigua kiugo gĩaku na gũthaithana, ona gũtũharũrũkĩria hinya waku na mwaki waku, ona gũtũharũrũkĩria rũthiomi twahota kwaranĩria nawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ndaria thakame ya Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona nderigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩaku kũgoca, thamaka mũthamaki mwene hinya wothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku.
tukiingira ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ ũtũharĩrĩirie, tondũ tũharĩrĩirio nĩ Roho waku Mũtheru. Thamaka Mwene Hinya Wothe, nĩ twagũtĩa ona nĩ twakwambararia, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen and amen. Bwana tukuzwe. Tuingĩre ihinda rĩa kũgoca, tũtongoretio nĩ Pastor Betty aikarĩte mwena ũrĩkũ ũmũthĩ? Karibu sana, tuingĩre ihinda rĩa kũgoca, ũinĩre Ngai. Karibuni. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Gwenda tũrũgame ithuothe nginya imwe kũu thutha, na Ngai ambarare mũno na atũgĩre mũno, tondũ nĩ mwĩhokeku. Tauga Ngai nĩ mwĩhokeku mũtũrĩre wakwa. Ndwĩyorote uga nĩ mwĩhokeku mũtũrĩre wakwa. Amũkĩre gĩtĩo gĩothe. Ndirona ũkĩmwĩka ũũ. Amũkĩre gĩtĩo gĩothe. Amũkĩre ũgoci wothe, tondũ nĩ Ngai mwega. We Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. We Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. We Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. Yekinya mũico we ndũkinyaga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. We Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. We Emmanuel mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. Ingĩrwara we ndũrwaraga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. Yekinya mũico we ndũkinyaga, kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ. We Emmanuel mwĩki wa maya, kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. Ingĩrwara we ndũrwaraga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya wĩ Ngai. Guoko gwaku nĩ kũnindĩkagĩra, thũ ciakwa ikamamoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Guoko gwaku kũnindĩkagĩra, thũ ciakwa ikamamoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Kĩara gĩaku nĩ kĩnyamũragĩra, thũ ciakwa ikamamoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Makofi kwa Yesu, makofi, makofi. Makofi ya juu kwa Yesu, ya juu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie
ũ mwathani agocwo kuinira Ngai nĩ Ngai tũrainĩra mwathani agocwo ũguo mahinda marĩa ũraina ũguo umenye nake Ngai arĩũkaga gwaku oro ũguo egucĩtie no hĩndĩ ĩrĩa wamuinĩra na hinya acũthĩrĩria igũrũ akona mwana ũrĩa wakwa nĩ niĩ aragoca na ngoro yake yothe akĩonekana mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩo tũtũraga gũkũ tũhoyagĩrwo no twatua kũina mũndũ ndarenda kũinĩra Ngai ndarenda kũgoca Ngai nĩ kũringĩrĩrio tigai kũringĩrĩrio horo wa Ngai tigai kũringĩrĩrio kũgoca Ngai mwathani agocwo nĩ tũkuga nĩ twakenire we nĩ ũkenete nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai githĩ ndũrĩ na gĩkeno ũkire kwĩgucia ũguo ũkire kwĩnjikokota ũguo kĩrũgĩre Ngai rũgĩra Ngai ona wenda kũgũtha ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũrũgĩra Ngai rĩ mũgũthe mwathani agocwo wenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ mweherie nĩ ũndũ wa kũrũgĩra Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no ũhoro wa kũina ũguo ona kaba ũngĩgĩikarire mũciĩ ona niĩ ona kaba ingĩgĩikarire mũciĩ no tondũ njũkire kũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa ũtahotagwo Ngai ũcio ũtaremagwo ndaremwo niwe ngũrũgĩra either magũrũ makwa mature kana mage gũtura mwathani agocwo ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngwendete ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũmwendete mwĩre na tondũ nĩ ngwendete goca Ngai na tondũ nĩ ngwendete goca Ngai tondũ ndũragoca mũndũ haleluya tukĩhũre shangwe kwa vigeregere kwa Yesu ugĩrĩria Ngai ugĩrĩria biũ Ngai haleluya haleluya tumwambie Bwana asante haleluya tumwambie Bwana asante haleluya tumwambie Bwana asante haleluya tumwambie Bwana asante vigeregere tumwambie Bwana asante haleluya tumwambie Bwana asante Monda
ikomi Egekinya mwiso wendo kinyaga Kũgetera hinya wĩ Ngai Egekinya mwiso wendo kinyaga Kũgetera hinya wĩ Ngai Egekinya mwiso wendo kinyaga Kũgetera hinya wĩ Ngai Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba
kiara-inĩ gĩa mauti ũkamũmbararia yanĩre na nene wewe Ngai na ndũhana mũndũ ũkatatũ arĩngweterei ũkamũthĩ ũya kirĩrĩria wakwa ĩiyũrwo na thayũ ndaria mothe mathĩ mũthĩni kiara-inĩ gĩa mauti ũkamũmbararia yanĩre na nene na ndũhana mũndũ ũkanĩngwetereire ũya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndaria mothe mathĩ warĩ mũtumumu yagwo Betimaya Jesũ akĩtũ baba ndigwĩra tha nĩngwetereire ũya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndaria mothe mathĩ ekaga Mwathani rĩkĩrĩte mothe ũya kirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndaria mothe mathĩ igũrũ rĩa mahinya Jesũ wĩ igũrũ mũno igũrũ rĩa mahinya ĩtegeete nyĩmbo ciothe ikĩrũrũka wainĩirĩte nyĩmbo ciothe ikĩgĩrĩrũka ũcio wĩ igũrũ mũno igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno igũrũ rĩa mahinya Gũkũndũraga
Mwathani agoshwa. Mwathani anenehe. Tuthia maita maigana. Maigana. Wireti. Aya ndwiharirie tuthiria mbere ria kere na ria. No korwo ndure na space iro cio ngihe space. Ni hindi ria guthiururukia gitambo utatupatia beats ya kigosho. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Uko tayari? Ta mundu wina mwaki wa roho. Ta mundu wina hinya. Mundu wi Jerusalem. Etereire mwaki. Ni wahariirie. 1 2 3. Tumebakisha ngapi? Tuthia gogo nĩ ũndũ wake. Kũriũka kwa Jesu Kristo. Kũmomora kĩgongona kĩũru na gwakana thikũ cigana. Koguo turaka maita maigana. Ya pili uko tayari? Hallelujah! Hallelujah! Omenye nĩ hinya tũragĩra. Ũgĩka ũguo nĩ bendera yaku racio. Okaharorokia cia ndaimono. Okaharorokia ya mĩrimũ. Okaharorokia cia kũhinyĩrĩrio. Okambatia bendera ya Jesu Kristo. Okauga ũthamaki wa Jesu nĩguo ũrathana. 1 2 3. Ya tatu ya mwisho ndĩgwatere mwaki. Bwana tukuzwe. Uko tayari? 1 2 3. Wapi bendera? Shuka, moto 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 shuka. Hallelujah! Yana ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Rĩa kwambararia na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩa Ngai. Kũnyihia rĩĩtwa rĩa Ngai. Kwenyihira rĩtwa rĩa Ngai. Mũthathaiye. Mwĩrĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe magũrũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe moko magũkũinĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũthamaki waku. Tĩĩa ũthamaki wa Ngai. Ambararia gĩthamaki wa Ngai. Kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩingĩrire kĩgongona-inĩ. Arĩirie ngoro yaku. Arĩirie meciria maku. Ni arĩirie ngoro yaku. Ũrĩa ũhana thaa ici ti ũrĩa ũkĩre. He ũndũ ekĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Na he ũndũ mũnene mũno makĩria arathi kũwĩka. Gũkĩra ũcio. He ũndũ ũngĩ mũnene aharĩrĩirie gwĩka. Thathaia rĩĩtwa rĩake. Ambararia rĩĩtwa rĩake. Goca rĩĩtwa rĩake. Tũgĩria rĩĩtwa rĩake. Tondũ ye nĩ Ngai. Ye nĩ mũthamaki. Kama wewe, kama
katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya wafalme hakuna mfalme mwema kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. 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 Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, ni wewe Bwana. Ni wewe, natukuza. Ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, ni wewe Bwana. Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, ni wewe Bwana. Ni wewe, nasujudu. Ni wewe, ni wewe Bwana. Twaguthathaiya na twakwira ni tondu wa hinya waku na unene waku. Ni wewe Simba wa Yuda. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Miungu ni mingi ambayo inasujudiwa, lakini tunajua wewe ndio Mungu wa ukweli, maana una nguvu kushinda miungu vyote. Nitwagutia na nitwakwambararia thengio ni undu wa mahinda maria watunegereria thiini wa kigongona-ini giki. Tukithi kuigua kiugo giaku, tugagutia na tugakwambararia, tugacokia ngatho muno makiria. Tukwirire on tutingirega kunyitanira hamwe na aciari aitu, na we niwe wamarehe kigongona-ini. Ni ndagutia na ni ndakwambararia. Thengio muthamaki mwene hinya wothe, tondu nio aciari aitu. O turia Paulo ni ari muciari, o Timotheo ni mamuroraga niguo marie na manywe irio cia kiroho, na ithuĩ nĩo tũrorete. Na tondũ twĩ Jerusalem twetereire kũihũrio nĩ hinya waku, nĩguo tũhote gũkorwo na authority. Na tondũ nĩ warĩkia gũtũmatũmanĩra, thengio mũthamaki mwene hinya wothe, reke hinya waku na unene waku onekane. Nitwagutia na nitwakwambararia. Amukira ngumo na ũgooci na riri gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Thengio nĩ ũndũ wa hinya waku, thengio nĩ ũndũ wa ũtorania waku. Tũgĩthi kũigua kiugo kuma kũrĩ ho, Ngai tũteithie kũnyiha nĩguo anointing yote gutukinyirira ngina kuria turi, niguo hinya waku kuma thiini wao uhote gutukinyirira ngina haria twikarite ite-ini. Ni twagutia na ni twakwambararia. Twahingura meciria maitu, twahingura maitho maitu, ni twaregana na spirit ciothe cia confusion, twaregana na ma spirit mothe maria matumagu ihinda ria kiugo, maroho ma gukoma, maroho ma kunyitwo migwate meciria. Kiugo ni
ingĩrahunjwo no ndirĩ thĩinĩ wa kiugo. Nĩ ndaregana na maroho macio mothe. Jehova tũthereirie rĩera rĩrĩ ona thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku nĩguo tũkĩigua kiugo gĩaku kĩhote kwarĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia mũno makĩria. Thamaka tondũ wĩna hinya, neneha tondũ wĩna hinya. Ũrĩa wothe ũrenda gwĩka ĩkagwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩrĩirie. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge makofi. Karibu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ngeithĩrie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, tokorwo ũndũ ũramũrora wega. Geithia ũrĩa wĩ thutha waku, geithia ũcio ũngĩ wĩ mwena wa ũmotho wĩ thutha, na andũ matirathekania nĩkĩ? Kaĩ mwĩna maroho moru atĩa? Kaĩ mũmenanĩte? Ndũkĩmũgeithie wega, ũtige matharau kĩgongona-inĩ. Onokorwo mũtiaranagĩria mwĩre no ũmũthĩ. Koguo mũtiraranĩria. Mwathani arogocwo. Nĩngenete, nĩhonokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene na nĩanjĩkĩte wega. Kũrĩ ageni aitũ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenete, nĩ wĩra mwega mbĩrĩirie thĩinĩ wakwa, ngĩmenyaga ndetĩkĩra nĩagoka kũũrĩkia. Ũndũ ũcio nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũtugi na Ngai mũnene, Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ngeithĩrie ũcio mũriganĩtie nake mwĩre nĩ wageithio nĩ Mama Kafes. Mũgeithie wega. Mwĩre nĩ wageithio nĩ Mama Mimo. Mwĩre nĩ wageithio nĩ Mama Ben. Ngai witũ arogocwo na mbarare nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Thank you Pastor Monica nĩ tondũ wa ihinda rĩu. No tũgũkuonaga harĩa tuma na no tũgũthikagĩrĩria na twakĩrathimwo nĩ kiugo na mahoya mathaithana na tũkera Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Nĩ twakena nĩ tondũ wa Ngai kũmũmenyerera, Ngai kũmũikaria na Ngai kũiga ngoro cianyu. No ũndũ wa bata ũrĩa wa bata mũno nĩ gũtũũra ũmenyereire ngwatanĩro yaku na Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Maũndũ marĩa mangĩ mothe mena mũico wamo na nĩ magathira. No ngwatanĩro yaku na Ngai ũmĩrorage. Tũraceaga na andũ angĩ mararĩ mũciĩ na tũkaranĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩmerage nĩ ngoretwo ngĩciria ũrĩa Ngai oigaga atĩ thĩ ĩno yothe ĩkaiganĩra rũhĩ-inĩ rwake. Ũguo tu, indo ciothe ikaiganĩra haha, atĩ agacinyita acihihinye ciiganĩre guoko gwake. Ndiũĩ mũigana wa ũrĩa igakorwo ciigana, no nĩ njũĩ nĩ igaigana rũhĩ rwake. No rũhĩ rwake rũtigana rũrũ rwakwa. No gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩu gĩtiugaga atĩ mũndũ nĩ akaiganĩra haha. Koguo indo ciarehwo ciiganĩre haha, mũndũ arũgame mbere ya Ngai. Mũndũ tu, gũtarĩ ngari ciaku, gũtarĩ mbeca ciaku icio ciatũmire ũtige Ngai ũthiĩ ũkahang'e, gũtarĩ ciana ciaku, indo cigakorwo guoko-inĩ kwa Ngai. Mũndũ arũgame mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũtuĩrwo cira. Na kiugo gĩtiugaga atĩrĩrĩ atĩ indo ici nĩcio cithondekeirwo Jehanamu. Aca, tũtiũĩ kũrĩa indo ciaiganĩra guoko kwa Ngai kũrĩa igathiĩ, tũtiũĩ thĩ ĩno kũrĩa igathiĩ. No mũndũ ũcio ũkaheo mweke wa kũrũgama mbere ya Ngai, atĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mawaga thĩinĩ waku no Jehanamu. Koguo ti indo cithondekeirwo Jehanamu. Na no kĩo ũiguaga atĩ nginya indo ta magui ikahingĩrĩrio nja na andũ arĩa aganu, hũri maraya, henania, acio othe magakorwo nja. Koguo ũmenye tũraragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa arĩ kĩndũ gĩa bata maitho-inĩ ma Ngai, atĩ we ndakahihinywo indo ikĩhihinywo,
no nĩ akaheo kanya ga gũcira. Ũrio kĩũria acokie, acirithio arũgamĩte ceni, acoke thĩinĩ wake kwaga ũthingu, kwagi ũhoro wa makorwo arĩ o mũceri wa kanitha, mũhetũkĩri wa kanitha, no mwaki-inĩ. Koguo Ngai witũ tũteithie nĩgetha twĩkĩrĩre kiugo kĩa Ngai, twende kiugo kĩa Ngai na ũgĩke. Githĩ tiguo twĩragwo thĩinĩ wa Revelation chapter 1 verses 3. Koguo Ngai witũ tũteithie nĩgetha tũkorwo twĩ ita-inĩ rĩu rĩiguaga ũhoro wa, rĩthomaga ũhoro wa Ngai, rĩkaigua ũhoro wa Ngai, rĩgeka ũrĩa ũhoro wa Ngai wathanĩte, acio nao nĩ akũrathimwo. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na ndũkoyage gũka kanitha nĩ mũtugo, kũhonoka nĩ mũtugo. Ndathio kanitha ndũga nĩgetha ngonwo nĩ andũ ta mũtugo, ndũgakorwo nĩ mũtugo. Kuna wengi ambao wamelala, chance yaku ya kwĩyarĩrĩria gũtonya ũthamaki-inĩ nĩ rĩu wĩ muoyo, ti rĩu wĩ muoyo ũguo. Arĩa makuĩte ona twoiga atĩ Mungu na ilaze roho yake mahali pema, hakuna. Iyo nĩ mĩario ya mũndũ, tutimenya kũrĩ andũ marutire. Twakorire ũndũ ũcio ũgĩkĩka, andũ magĩũka mathiĩte naguo, no gũtirĩ. Andũ aingĩ nĩ magĩa na ihinda rĩa kũhoera nginya andũ arĩa akuo, kũririkana andũ arĩa akuo. Ucio wothe, hiyo yote Biblia inasema kwamba ni ubatili tu, lakini ihinda rĩa kuria kwĩyarĩrĩria wi muoyo nĩ rĩu, wĩyarĩrĩrie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rĩu. Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa mũthingu eragwo ti gũkua kuĩte, nĩ gũkoma. Koguo rĩ, ikuũ ikoragwo ci maita maigana? Mũndũ mwaganu nĩ gũkua na ndamenyaga na ndarĩ ũndũ ũngĩetereire. No mũndũ mũthingu eragwo nĩ gũkoma akomete etereire. Na tiga ũguo, roho wake nĩ wĩikaragio, kĩimba gĩake nĩ gĩikaragio. Koguo ona wona mbĩrĩra ya mũndũ ũrĩa mũthingu tofauti. Mwathani arotũteithia. Koguo ihinda ritũ rĩa kwĩyarĩrĩria nĩ rĩu twĩ muoyo, na gwĩka wega ũrĩa Ngai arenda, na gũthiĩ na mĩthiĩrĩre Ngai, na gũkenia Ngai tu. Harĩa tũkinyĩte nĩ gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ wĩ mwena wa ũmotho, orĩo mwena wa ũmotho ũkorwo nowe tu. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Guoria hamwe nani thĩinĩ wa Thimo 4. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Haya, thĩinĩ wa thimo namba cia gũtara nĩ 762. Arĩa marahũthĩra mũthemba wa Bible ĩno ĩrĩa ndĩ nayo 762. Thimo kwa Kiswahili ni mithali. Kwa yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili, tuelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Mithali, sura yake ni 4. Nitaanzia mstari wa kwanza. Thimo kana mithali kwa Kiingereza ni proverb. Proverb chapter 4 from verses 1. Kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo kĩratwĩra thĩinĩ wa thimo atĩ ariũ akwa, iguai ũtaarani wa ithe wanyu, thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩĩre na mbugwĩro, amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega, menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Nĩ amaheagwo ũhoro ũyũ, nũ waragia ũhoro ũyũ? Nĩ Koherethu agĩtaara ũũ ariũ ake, nĩ kũmataara mataraga. Verses 3 kaiga atĩrĩrĩ, thima rĩ, niĩ ndarĩ mwana
harĩ baba rĩu ithe arĩ Daudi, mwana mwĩthĩ o ũrĩa warĩ itote maitũ akĩnyona. Wow. Baba nake nĩ kũnduta andutaga akanjĩra ũũ, ngoro yaku ta nĩikare ĩkĩririkanaga ũhoro wakwa wega, menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, agĩtara kana agĩtũririkania wĩwe naniĩ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩ gĩatũma twĩtwo ariũ ake? Aratwĩta ariũ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa twahonokire, tũgĩkũrwo, tũgĩthambio na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twatuĩkire ariũ. Na nĩkĩo ũrona aikaraga ngoro-inĩ cia andũ ake. Koguo rĩrĩa kiugo kĩratwĩra igua ũtarani wa ithe witũ, ũtarani ũrĩa tũratarwo naguo ti ũngĩ, maandĩko maraiga gũtirĩ ũngĩ twetereire tiga oro ũyũ tu. Atĩ gũtirĩ kiugo kĩngĩ tweteire kuma igũrũ, gũtirĩ kĩngĩ Jesũ Kristo agoka nakĩo tiga gĩkĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũgatuĩrwo cira ũkĩranĩte na kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo haha. Koguo Ngai akanyita maandĩko maya nĩ mwagatũcirithia namo. Ĩno nĩyo katiba yake. Amĩthome, amĩrorie na one nĩ yagĩrĩire. Koguo kiugo gĩgĩtwĩra atĩ igua ũtarani wa ithe wanyu, thikĩrĩria nĩguo mwĩgĩre na mbugwĩro, na amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega, menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Kĩrĩra gĩake nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ matigane na kĩrĩra gĩkĩ? Tondũ nĩ kĩritũ. Gĩkĩ kĩrĩra nĩ kĩritũ, ti kĩhũthũ ũrĩa wĩciragia. Nĩkĩo ũraigua ũhoro ũyũ maandĩko makoiga ũguũrĩirio imenyi, ũhithĩtwo imenyi na njohega, ũkaguũrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene. No ũhoro ũyũ nĩguo kila kitu. Mahoya maku nĩgetha macokio, iguaga ũhoro ũyũ, thomaga ũhoro ũyũ na ũwĩkagĩrĩre. Koguo rĩrĩa kiugo kĩratwĩra atĩ amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega, menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Thima-rĩ, niĩ ndarĩ mwana harĩ baba, nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ mwana. Na nĩkĩo ũrona maandĩko nĩ maraiga wega atĩ Paulo akĩaria kiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndeciragia ũtakĩ. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩu tũtirĩ ciana, tondũ gũthianagia rĩrĩa nĩ twahonokire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtamenyaga, kwĩ hĩndĩ tũtakũranaga, no rĩu kũrĩ ũndũ tũmenyete, tũtirĩ ciana. Na nĩkĩo ũrona mwana wothe hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka karumbeta kahuhwo, ciana itigatuĩrwo ithiĩ jehanamu, tondũ itiũĩ wega na ũru. Mwana tu kĩndũ kĩrĩa oĩ nĩ rĩrĩ, akitukanana ni vibaya, lakini haezi kutofautisha kati ya Mungu muumba wa mbingu na nchi na tofautishe shaitani. Koguo nĩkĩo igua metagwo araika na arĩa makomete, ciana icio nĩ araika. No ithuĩ tũrĩ andũ agima tũthomete kiugo, nĩkĩo ũraigua kũherithwo aroiga nĩ kwarĩ hĩndĩ ndahanaga ta ndarĩ mwana he baba na ndatuagĩrwo ta mwana. Ona ithuĩ mĩrerere-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ ciana na twahananagio kana twatuagĩrwo nĩ aciari itũ tũrĩ ciana, ihũra ritũ rĩcihananaga na andũ arĩa angĩ. Koguo rĩu tũtirĩ ciana. Nĩkĩo ũraiga mwana mwĩthĩ o ũrĩa warĩ itote maitũ akĩnyona. Itote rĩu nĩ kuuga atĩa Bishop? Mwana wa gũtũnio. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo ya gũtũnio, na Kristiano aingĩ nĩkĩo iguaga nĩ maigagĩra Ngai conditions. Nĩ ciana ici mũndũ gwĩtwo kũherithwo ũroiga atĩ arĩ o mwana mwĩthĩ o ũrĩa warĩ itote, mwana wa gũtũnio. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩa Kristiano agũtũnio, ũkaigua mũndũ akiuga ndigathiĩ kanitha rũciũ okorwo Ngai ndũkahe ngiri. Na tondũ nĩ mwana, Ngai nĩkĩo ũrona Isiraeli moima bũrũri wa Misiri marĩ no tũnio, Ngai nĩ amatũnagia. Ũngĩmarora, ũngĩthoma rũgano rwao, nĩkĩ
moima bururi wa Misiri, Isiraeli Misiri matiahunjagirio. Isiraeli Misiri ni kwiromera guhoro wa Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakobu. Koguo na nikio rona magitaririo hingo ciothe na Ngai akiumirira Isiraeli. Ngai ikaga introduction na kwira Isiraeli, ni Ngai wa maithe manyu. No nginya Ngai agiekerire maithe hau makamuthikiriria. Ithe wanyu Ibrahimu, ithe wanyu Isaka na ithe wanyu Jakobu nie Jehova Ngai wa maithe manyu. Hindi yo maigua maithe mao magwetwo magathikiriria, makaigua wega na ti itheru Ngai uyu niwe uraria. Koguo Isiraeli mari ciana cia gutonio. Nikio rona makinyaga handu makoiga aca ni tuheo inyama, Ngai akamahe. Aca ni tuheo mai, makaheo. Ni guku ni kwarire muno, Ngai akamaharurukiria kiruru. Oguo niguo mekaga utuku na muthenya. Niki mari ciana cia gutonio, makiringa iria itune magitonagio, magioka weru-ini wa iria ritune o magitonagio, makiringa Jordan wanogithira gutonio gugithira makiambiriria. Na nikio rona Ngai hau ambiriirie kumahe uhoro wake, kana mambiriirie kuruta uhoro wa Ngai na makahe conditions, waga gwiko ni ukuragwo. Koguo Ngai witu tuteithie na turirikane nigetha tumenye ni kuri ihinda ria wana, ni kuri ihinda ria kugimara na turi agima. Ni tondu ni tumenyete ni kuri Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ni kuri shaitani, ni kuri mehia, ni kuri mahitia, ni kuri mawaganu. Riu ti guthaithwo tuguthaithwo, riu ni mahura. Nikio igwa Ngai akirekereria kindu gitagwo punishment. Koguo thiini wa verse 4 kiugo gigatwira atiriri, tuthome verse 4. Verse 4 igatiriri, baba nake ni kunduta andutaga kanjiro, ngoro yaku ta ni ikare ikiririkanaga uhoro wakwa wega. Menyagirira mathani makwa niguo uture. Ati turirikanage ki? Na nikio turarutwo kiugo kia Ngai, nikio kuma rucini o riria tabarire no yambiririe, no kiugo kia Ngai urarutwo. Niki nigetha wimenyere kiugo kia Ngai, nigetha winyitire kiugo kia Ngai. Na ndakwira giki ni anja ya muturire waku wothe. Andu aingi ni ona makihiuka kana makihiuha akorora kindu gitagwo magetha anja ciao kwa Google na maundu maria mangi, no gukena na kurathimo ni mundu uri uguthoma kiugo giki. Koguo akaiga atiriri, kai tuthome verse 4. Baba nake ni kunduta andutaga kanjiro, ngoro yaku ta ni ikare kiririkanaga uhoro wakwa wega. Menyagirira mathani makwa niguo uture. Gia na ugi uria wa ma, gia na mbuguiro, tiga gukariganirwo na ndukanakerure utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Menya gugatigana na mutumia ucio witagwo ugi wa ma, nake no akumenyagirire, mwendage na niari kugitagira. Atira gwatia gia na ugi uria wa ma, gia na mbuguiro. Mbuguiro ni matuma kiroho, tondu ni turi physical ear ino ramiona kana ears, no riria twaheo spiritual ears niweyo ikoragwo mbuguiro tukwaiguaga Ngai, to tutingimuigua na matumaya maitu ma ni maitu, maitho maya ni maitu, kanua gaka ni gaitu. No riria twaheo kanua kahana ka Ngai niko kauga kiroho. Matu mahana ma Ngai ni macio ma kiroho, mwiri uhano cio wa Ngai ucio wa kiroho. Nikio rigo mundu uria muciere na roho eciragio maundu-ini ma roho. Koguo nikio turirwo atiri tugie na ugi uria wa ma, gia na mbuguiro.
tondu riri taru ingiuriria mundu kurutanirwo atia rucini kuri mundu tangiririkana nginya ibuku kia mungika ni umutenyere mundu akarore kuri mundu tananyita kuria guthomirwo tondu ndari na mbugwiro. Spiritual ears ndari, spiritual eyes cia guthoma kiugo ndari, ona memory yake tu no ya wa kawaida. Koguo ri tugie na ugi uria wa ma na mbugwiro, na wona twagie na ugi uria wa ma na mbugwiro ni tukumenya ti mundu turatungatira ni Jehova Ngai, ti mundu turutagira wira ni Jehova Ngai. Tutiukaga kanitha ni tondu wa mundu ati ndiguthie to Pastor Monica nigetha menye ndiroka. Ti ewo ti kanitha wa Pastor Monica, o ti kanitha wa Bishop, oyo ni kanitha wa Jehova Ngai. Na gutire mundu kaheo muoyo ithenya-ini riungi kana aimuo ithenya-ini riungi. Matuini gutigakorwo ati ko replace ati he o dana heo muoyo koguo rireke twethe umwe wa nyumba yake tumuhe, gutigakorwo. Riu koguo thu twithi twigire na ugi wa ma. Ugi uyu wa ma niguo gututeithia, niguo teithagia mundu physically, emotionally na even financially. Ugi uyu wa ma, yes, ni wa kiroho no niguo guteithagia. No andu ingi magite ugi uyu wa ma riguo kiugo, magathi gwetha indo icio cia thi. Wakora mundu ni mbeca retha, ni indo retha, na giki nikio githondekagira mundu njira, nikio wiguaga kiugo giki gigitwo ugi uria wa ma. Niki nikio githiaga mbere gigathondeka njira, na nikio rona ona Israeli makiringa iria ritune. Ugi uyu wa ma niguo wa matongoririe. Muthenya thiaga ariki athiaga ariki itu-ini itu utuku athiaga ariki gitugi-ini kia mwaki. Niki tondu ni ugi uria wa ma. Na nikio rire makinyire mai-ini magikora iria ritune ni rihinganite, matiari no ndungi. Ugi ucio wa ma ugituika nikio wigwa naitwa mti ulio bora ama mti wa uzima, ukanyoshwa ugitamburuki tondu ageraga indo-ini. Ngai ageraga indo-ini. Ihinda ritiririra kinyanira ria kwiguuraniria maitho-ini ma mundu uria tukamuona maitho kwa maitho, agitonya muti-ini akioroto musorota mai agikorwo no wari muti-ini hakigia njira. Mwathani arwo tuteithia na Ngai witu tuteithie na turirikane ita mware ithe witu cio withutha waku mwire atige gukoma, no cio ngiinamite umwire tiga gukoma we. Mwathani arwo tumona mwakomanga mwita uguo tondu riri mukire kugira kiugo mutinoka gwika atia gukoma. Na ninyu murakomire mucereirwo mugithie Facebook na YouTube-ini, ithe ti kuo murari. Koguo Ngai amuteithie ati ugi uria wa ma nogie na mbugwiro. Nui niki gitumaga mbugwiro tuteithie? Ngai atutaraga through mbugwiro, agatwira atiriri thio kaige wira muna, aragia through spiritual ears. Ndari uria angiaria kuhetukira physical ears. Na nikiuro na andu aingi wanahangaika, leo ako kwa mahindi, kesho ako kwa maharagwe, kesho kutwa ni ambiriria tumena, muthenya ucio ungi. Niki ni spiritual ears ndari, tondu Ngai agutaraga even maundu maku makimiikarire matu-ini ma kiroho, agakwira tiga gwiko iko. No tondu andu aingi matiri na ugi wa ma, matiri na mbugwiro, nikio matataukagwo na matamenyaga. Nikio igwa mundu akiuga atiriri ndathie kugeria. Niki to ni aramenya ugi uyu wa ma ni oranitwo naguo. Koguo Ngai witu tuteithie ngirikiriria twi verse K igatwira atiriri thiini wa verse B, thiini wa B verse 5B ati tiga gukariganirwo na ndukanakerure utigane na ciugo cia kanua gakwa. Ati ndukanariganirwo, kuriganirwo ni kirira giki kia Ngai. Ati na ndukanakerure utigane na ciugo cia kanua gakwa. Koguo ndukanariganirwo ni Jehova Ngai waku, ndukanakerure kana kukerura ni gwika atia. Urathiaga na njira ino
nĩ ta andũ arĩa ũcemanagia nao athiĩ rĩngĩ gũkaga kanitha, ũgacemania na mũndũ agakwĩra hĩ na tũtiĩrĩgaine, agakwĩra nĩ tũthiĩ handũ tũikare thĩ tũkarĩa, koguo ũgakerũrwo nĩ mũndũ ũcio agakũroria na njĩra ĩngĩ. Kana rĩngĩ kwa gũkorwo ũroka kanitha gũkũ ũkerwo nĩ mũndũ aca niĩ ndĩigua Theophilus ĩnogetie mũno na ndaugire nĩ ngũtiga nĩ ndĩrathire, ũgakerũra meciria maku, ũkarutwo njĩra-inĩ ĩyo ũgatwarwo njĩra-inĩ ĩngĩ, rĩngĩ tha ũgathiĩ na mwena wa ũrĩo kana ũgathiĩ na mwena wa ũmotho. Koguo nĩ kĩũrĩro ndũkanariganĩrwo na ndũkanakerũre, ũtigane na ciugo cia kanua gakwa. Na ciugo cia kanua ka Ngai nĩ karĩkũ? Nĩ ici. Gatagatĩ-inĩ ona rĩrĩa twarĩrie na iroto tũkaga gũ-confirm iroto icio kiugo-inĩ. Rĩrĩa twarĩrie na mũgambo tũkaga gũ-confirm mũgambo ũcio aria na kiugo gĩake. Koguo kanitha wa Ngai, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Nĩkĩo ũũgĩ, nĩkĩo gĩtũheaga tũkahota kũ-memorize maũndũ. Na ũngĩenda kũmenya nĩ wambĩrĩria gũthira, ti memory ya kĩroho yambaga, ti ya kĩmwĩrĩ yambaga gũkua, nĩ ya kĩroho. Ũgakorwo kiugo nĩ gĩthomirwo rũcinĩ no ndũraririkana. Koguo wambĩrĩria gũkua maũndũ-inĩ ma kĩroho, wĩkoraga nĩ ũkuire nginya maũndũ-inĩ, wakua maũndũ ma kĩroho ona ma kĩmwĩrĩ matitigagwo me muoyo, mambagĩrĩria gũkua. Tondũ ndũraririkana kiugo harĩa kĩrutanirwo, ndũrĩ ũndũ ũraririkana. Ona ndũrĩ ũndũ ũngĩũrio mwambĩrĩirie atĩa, mwarĩkĩrĩrie atĩa, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Koguo wambagia gũkua kĩroho-inĩ, ũgacoka ũkambĩrĩria gũkua. Rĩu andũ matiũkaga mũno kĩgongona-inĩ, na ngwĩciria Bishop nĩ egwĩtĩkania nani, matiũkaga mũno nĩ tondũ nĩ makua gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũndũ okaga rĩrĩa akauga atĩrĩ, ta rĩu ndĩraiga mbeca nyũmba, ndiramenya harĩa ndĩraciga, ndathiĩ gwĩka ũndũ ndiraririkana, nĩ ndĩrariganĩrwo. Ũguo maũndũ macio nĩ marehaga andũ gĩkuũ gĩa kĩmwĩrĩ, no ti gĩa kĩroho. Mwathani arotũteithia. Koguo ũũgĩ ũrĩa wa ma ndũkanariganĩrwo nĩguo, ndũkanakerũre, ũtigane na ciugo ciake. Ũkerwo menya gũgatigana na mũtumia ũcio wĩtagwo ũũgĩ wa ma, nake no akũmenyagĩrĩre. Mũtumia ũcio nĩkĩ? Nĩwe ũyũ ũũgĩ wa ma, nĩguo ũyũ. Nĩkĩ gĩatũma aringithanio na mũtumia akerwo nĩwe ũũgĩ wa ma? Nĩkĩo ona mũtumia nĩ ahananagio na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru Jesũ Kristo atwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ ngũmũtigĩra mũmũteithia, arĩwe Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, Ngai aheanire mũtumia arĩ mũteithia. Koguo na mũtumia nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũciara aciaraga. Ũũgĩ ũyũ wa ma nĩguo Roho Mũtheru. Wĩgĩre Ngai witũ atũteithie na atũririkane na atwĩke wega. Nĩ ihinda rĩega rĩa twĩte Bishop nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kiugo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Koguo ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai, tũroririkanaga Jehova Ngai mũtũra muoyo. Tũrothomaga kiugo gĩake, mwĩnyitĩre kiugo gĩake, rũmĩrĩra kiugo gĩake. Ona kana kwaritũha, ona gwatari atĩa, ũkamenyaga kiugo gĩkĩ ngũrũgama nakĩo mpaka mwisho wa dahari. Manake hakuna liye ama atakaye simama na hili neno ataaibika. Tuina rwimbo tukauga atĩa? Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, sisi tumekukimbilia ewe Bwana, tusiaibike milele. Tumekukimbilia ewe Bwana, tusiaibike. Hakuna gũtirĩ no ũmwe wanenyitĩra kiugo gĩkĩ agaconoka. No ũrĩa wĩtagwo atĩa? Kũhatatĩria, yani kuishikilia hivyo tu, ũguo tu, ata bila kumaanisha, atahimbagĩria kiugo gĩkĩ, uyu ataibika na egũtũra aconokaga. Na nĩwe ũguo marauga ai Ngai nĩ ikaraga angĩgacokia. Ngai nĩ aca, nĩ mwĩhokeku. Na Ngai
akuheaga kiria uhandite. Kiria uhandite uthamaki-ini kuria kigongona-ini kia matu-ini gia uthingu na utheru, iguru rikerwo rithie ricokie mugunda-ini waku. Koguo ni ugikorwo riri weri umuthi wi oni rucio wi uguo niguo thia on and off. Ndukoragwo huna msimamo. Simama imara. Hata kama jua, miale ya jua itakuchoma kiasi gani, utasimama kwa neno la Mwenyezi Mungu. Hata kama utafika mahali mvua ikucharaze kiasi gani, nitasimama kwa neno la Mungu. Ona nduma yatumana atia urugame na kiugo giki nikio ugi uria wama. Na korwo wamenya giki ndungithi gwetha indo cia thi ati uri ukatiga maundu mothe anumirira. Githi ti umwini wa rwimbo turainire arutwo moririe Mwathani ithuĩ twatigire tukarĩhwo kĩ. Arutwo moririe Mwathani tukarĩhwo kĩ nĩ muoyo maita igana. Ere tafuthaga. Koguo ri we watigire maundu mothe ni tondu wa kiugo giki, na nikio rerwo uhiuhe kana uhore. Ngai ndarathaitha andu eitho tonye thiini kana wage gutonya uikare na kuunja, tondu acio makorogo me gatagati-ini marauga me neutral, gutire thiini wa thamaki wa Ngai. Nyita kiugo giki na wire Ngai ni ngukurumirira, ndeithia gukwenda, tondu tutimwendete tondu wa indo, tutimwendete tondu indo ici mundu akuaga ukona mundu waharurukio. Korwo indo cia guku thi ni njega, athamaki aitu aria makwite atatu matingikuite niguo to mangungia twikire aca tondu nio managia na mahinya no tonga munene thiini wa thi, kana tiguo thiini wa bururi witu wa Kenya, turaria Kenya. Koguo ni kungia twikire aya mari athamaki matigukua, reke maikarange, no Ngai ndari uguo. Koguo mathia kiugo, okorwo makuire matari kiugo, manyitite indo, gutiri undu ungi. Nawe angikorwo nawe uturago nyitaga indo, nduramathia kiugo, ole kwako. Mungu atusaidie tuinuke juu nigetha tugie na ihinda riu ria kwira Ngai atuiguire tha, aturirikane nigetha twinyitire kiugo kia Ngai, tugwatirie kiugo kia Ngai na twende kiugo kia Ngai mutura moyo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, zimetafishwa nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu ya itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Thank you, Lord. Twakwenyihiria muno ni tondu we niwe Ngai witu, na twakwambararia ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku, aria wihokeire wira muritu thiini wa kigongona-ini giki. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki muthenya wa umuthi. Tweliriria gutongorio ni ugi uria wa ma toria kiugo giaku kirathie na mbere, na ni wega ni tondu no utwaririe na ibuku ria Jeremia ati Ngai kigongona kia ma ni ugutuhe hinya na wathani na uhoti wa kung'aurania na kuharagania uthamaki wothe wa nduma.
nĩ ũtwarĩirie na ibuku rĩa Luka atĩ ona rĩrĩa tũrĩnyitaga tũng'aurũ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtwĩhagia. Ũguo nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica na arĩa matungataga nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩmũtigithũkanĩtie na arĩa marĩ na ũiru na wĩra ũyũ, ngamũtigithũkania na arĩa marĩ na mbara na wĩra ũyũ, ngamũtigithũkania na arĩa maiyũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga nĩmĩ-inĩ ciao. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, reke wĩra ũyũ wĩhande nĩ tondũ nĩ waku. Reke wĩra ũyũ wĩrũgamie nĩ tondũ nĩ waku. Nĩwe ũkũũhanda nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũhe mbugwĩro kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha tũtaũkwo wĩra ũyũ ti kambuni, ĩno ti thothaitĩ, ũyũ nĩ wĩra waku wa kwerekeria andũ njĩra ya igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Ndatheria moko maya mambararĩte marorete na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndatheria moko ma athuri aya, ndatheria moko ma atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Kiugo gĩothe kĩarĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa kũhingũrirwo, ndagĩathĩrĩria moko-inĩ ma andũ aya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũhotani wathĩrĩirio Jehova reke ũmakinyĩrĩre. Kuohoranĩtwo reke andũ aya mohoke. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, aya nĩ mathĩrĩirio kũhona, ndaria kũhona. Da confirm ciugo iria ciothe ciarĩtio haha, ngĩciĩkĩra hinya ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ mũgambo umĩte kĩgongona-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene aiyũrirwo nĩ wega na ũtugi waku, akĩarahũka nĩgetha athiaga kũgendere na kũrutĩra igongona. Ndaimono cia marima ikĩarahũka, ndaimono cia rĩera-inĩ ikĩarahũka, ndaimono cia tũburi-inĩ ikĩarahũka, ikĩgendera Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene na igĩkinya harĩ we na thitango, nĩ tondũ nĩ cionaga tũkuo twĩ magigi karĩa Joshua ehumbĩte. No igũrũ rĩerũ rĩkĩrekereria ũthĩnjĩri wa Joshua, igũrũ rĩerũ rĩkĩrekereria ũthĩnjĩri wa Joshua, na rĩkĩwohora mũthenya barigici. Wohorire ũthĩnjĩri nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathire, wohorire ũthĩnjĩri nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigacambe. Ũkiuga ũyũ nĩ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, narĩo igũrũ rĩkĩarahũka, araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya mũingĩ makĩaũra Joshua gakuo gaka ke magigi, makĩmũhumba nguo ya ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo gĩaku kĩoigire kuma kanua-inĩ gaku, ũyũ nĩ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Ũguo tungata ũyũ nĩ kũũtigithũkanio ũtigithũkanĩtie na icinga iria ingĩ itarĩ njagĩrĩru, ũgacomora gĩcinga kĩmwe tu gĩa kũmũrĩkĩra thĩ ĩno yothe. Tũkuo twĩ magigi tũrĩa andũ aku mahumbagwo, tũkuo tũrĩ thithi tũrĩa andũ aku mekĩragwo, nĩtuo ndamaũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũrũgame. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wanyonie nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo kuma wabici-inĩ nene, gũtiramakania mũtũmĩtwo mũke mũtuĩrie kĩ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai nĩ anyitĩire ũtungata ũyũ, no riboti cianyu mũkĩandĩka, andĩkai muge Jesũ nĩ ahotanĩte. Riboti cianyu mũgĩcokia, cokiai muge tũtigarũrũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania ũtuĩria ũrekwo atĩa, gũtiramakania ũtuĩria ũratuĩria atĩa, no tũrambararia Ngai no thĩnjĩri ũrĩa wĩ gũkũ, no tungata ũrĩa wĩ gũkũ ndwĩng'aũranio nĩ tũnua twa andũ,
ndwing'auranio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, ndwing'auranio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndwing'auranio nĩ arĩa marĩ njuko ciĩ cama mũno. Ũyũ nĩ wĩra ũkũrũgamio nĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra ũkũrutwo nĩ mwene hinya, ũyũ nĩ wĩra ũkũrutwo nĩ mwene ũhoti. Na ndekĩra ciugo iria ciarĩtio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ hinya, nĩ tũgũtagarara ũthamaki wa nyoka, nĩ tũgũtagarara ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgũtagarara ũthamaki wa tũng'aurũ, nĩ tũkũng'aũrania mothamaki ma nduma, tondũ hinya na wathani nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo twĩrirĩirio tũtongorie, nĩguo twĩrirĩirio tũhe hinya, nĩguo twĩrirĩirio tũhe ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Waririe na mũgambo mũnene atĩ kanitha nĩ igũcokanĩrĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ithuĩ tũtikũiganĩra ikabũ-inĩ cia thamaki, tũtikũiganĩra ikabũ-inĩ cia andũ mena mwĩrĩ na thakame. Gatarũ ga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gaka nĩ gatũiganĩte Ngai, gaka nĩ gatũiganĩte mũrĩithi mwega. Ti kũrĩa na kũnyua na ti kwĩhumba, no nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndiĩcenjia meciria makwa, ndiĩcenjia mũrũgamo wakwa, ndiĩcenjia matua marĩa nduĩte. Nĩ ici igongona Mwathani, ndikwendia ũrigithathi wacio nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Nĩ ndakararia mĩbango yothe ya ndaimono, nĩ ndakararia mĩbango yothe ĩrabangĩrwo kusimu, nĩ ndakararia mĩbango yothe ĩrabangĩrwo mawabici marĩa marĩ igweta na marĩ hinya. Nĩ ndakararia mĩbango ya andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndetĩkĩria moko-inĩ makwa na kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũroima kiugo-inĩ gĩaku nĩguo ndĩtigĩrĩte mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, na tũtigũtigithĩria kuga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ. Twagũthathaiya twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Eheria guoya na ũrimũ thĩinĩ witũ, twanĩrĩra tuga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na iretu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtikũingĩra ikabũ-inĩ cia nĩgetha tũrĩe na tũnyue, atĩ nĩgetha tũgĩe ngumo thamaki-inĩ. Twakararia ũthamaki wa nduma, twakararia ũthamaki wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũingĩra ikabũ-inĩ iria andũ maraiganĩra nĩgetha magĩe igweta, nĩgetha magĩe ngumo. Nĩ tũiganĩire moko-inĩ maku, we Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩ twanĩrĩra na twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Tũcenjagia Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, we Ngai ũtacenjagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa kwĩyenda thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩono thĩinĩ witũ. Ũtwambararie nĩ tondũ wa kwĩnyihia na gũgwathĩkĩra mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ kĩgongona gĩtheru,
we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we tũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki ndatheria kĩgongona gĩkĩ na arĩa marĩ kuo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno roho wothe wĩ gũkũ mũũru ũtũmĩtwo kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩndawagithia hinya ndanyita meciria ma andũ acio matũmĩtwo ndamanyita mĩgwate mathĩkĩre Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra tuoiga wĩ mũtheru Ngai tuoiga wĩ mũtheru na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka kwa ngoma thĩiniĩ ndũtungatagwo tũburi-inĩ ndũtungatagwo ũhoro-inĩ wa mĩhianano ndũtungatagwo no kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Gĩthũrai 44 nĩkuo tũroigĩra wĩ mũtheru ũguo tũtiraria twĩ tũburi-inĩ tũtiraria tũrĩ kwa ngoma rungu rwa iria tũraria tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkoiga wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki we ũratoririe mbara cia igũrũ ũramethũra tũtembe tumĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire athuri arĩa 24 marakwĩrorera maragega ciũmbe inya iria imuoyo iragega na rwĩmbo rũrĩa marainaga rũrarĩ rwĩmbo rũkũrũ no rĩrĩa maronire nĩ wamũkĩra ibuku rĩrĩa maronire nĩ warĩhingũria maraina rwĩmbo rwerũ maroiga ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire tũiga nĩwe wagĩrĩire Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũiga nĩwe wagĩrĩire anĩrĩra uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tumũra kanua gaku uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire gatoyo no rĩa kũrekwo igũrũ tondũ nĩ kiugo gĩaku ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ twanyitithanie rwĩmbo rũrũ na rwĩmbo rwa athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria imuoyo tũkiuga ũyũ nĩwe wagĩrĩire uga na hinya ũyũ nĩwe wagĩrĩire uga na hinya ũyũ nĩwe wagĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thank you Lord thank you Jesus ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire gũtĩo ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũgocwo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete tumũra kanua gaku na wanĩrĩre uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũgocwo ũyũ nĩwe wagĩrĩire gũtĩo ũyũ nĩwe wagĩrĩire gũkumio anĩrĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro uge ũyũ nĩwe wanĩgĩrĩire ũyũ nĩwe tũgũtũgĩria anĩrĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro ona gũtarania kwa meciria uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire na nĩwe arohorana nĩwe wakuohora mĩrimũ-inĩ nĩwe wakuohora mathirĩ-inĩ ũyũ nĩwe wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tumũra kanua gaku uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire nĩwe wagĩrĩire ũtũũro-inĩ waku mĩikarĩre-inĩ yaku mwĩrĩ-inĩ waku ũyũ nĩwe wagĩrĩire Jesu mũthamaki wa thamaki ũyũ nĩwe wagĩrĩire rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra
Nĩ wagĩrĩire mũthamaki. Thank you, We Jesus. nĩwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ Ũyũ waku. nĩwe wagĩrĩire. We nĩwe wagĩrĩire Rwĩmbo rũrũ twarũnyitithania na rwĩmbo rũrĩa rwainirwo igũrũ nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, atĩ ũyũ nĩwe wagĩrĩire, ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũgocwo, Jesu mũthamaki wa thamaki. Hallelujah. Ũyũ nĩwe wagĩrĩire. wa thĩno wetu nĩwe wagĩrĩire kũrĩ mĩhaka ĩno ya thĩ, kũrĩ athamaki arĩa mathamakaga. We nĩwe wagĩrĩire kũrĩ andũ othe arĩa me ngumo na arĩa matarĩ. We nĩwe tu wagĩrĩire gũthathaiyo, gũtũgĩrio, kũinamĩrĩrwo, gũthathaiyo nĩ niĩ, gũturĩrio maru. We nĩwe tu wagĩrĩire, kanua gakwa gatumũre kauge tu nĩwe wagĩrĩire, tondũ nĩwe tu wagĩrĩire. Nĩtwagũthathaiya, nĩwe wagĩrĩire tu, nĩwe wagĩrĩire. Thank you, Jesus. Nĩwe tu wagĩrĩire, nĩwe tu wagĩrĩire. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We nĩwe wagĩrĩire. Mĩciĩ-inĩ itũ we nĩwe wagĩrĩire. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe wagĩrĩire. Biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ we nĩwe wagĩrĩire. Mĩrĩ-inĩ ĩno itũ we nĩwe wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ, uga we nĩwe wagĩrĩire. We ndambararia nĩwe wagĩrĩire. We ndagoca nĩwe wambĩrĩirie. We njiguĩte ngumo yaku nĩwe wagĩrĩire. We Jesu Kristo nĩwe wagĩrĩire. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe wagĩrĩire. Ũthamaki waku ndũcenjagia. We nĩwe wagĩrĩire. Ũtũũro-inĩ wa andũ aya Mwathani nĩwe wagĩrĩire. Ũtũũro-inĩ wa athuri aya nĩwe wagĩrĩire. Ũtũũro-inĩ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndoiga we nĩwe wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta. Ũgũtarĩte no nĩ kũrĩa ũrarĩira. Ũguo nĩ ũretaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũtigire wathogothania kĩroko no ũrataũ. Mwĩre we Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He handũ hakinyire Joshua akĩgĩa na thĩna na ita rĩrĩa arĩ narĩo. Mathiĩ mbara-inĩ akonaga andũ aya nĩ marĩngarũrũka na andũ aya nĩ marĩcoka na thutha. Rĩu akinyaga handũ akamoria, na rĩu rĩ, inyuĩ mũrĩa mwena witũ kana mũrĩa mwena wa ita rĩa Jehova? Bwana asifiwe sana. Kana mũrĩa mwena wa thũ citũ? Makoiga ithuĩ tũrĩa mwena wa ita rĩa Jehova. Akimenya andũ aya twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nake arĩ mwena wa ita rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. We wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Andũ arĩa marĩ mwena wa ita rĩa Jehova hũrĩrai Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ita rĩa Jehova no rĩo rĩrĩtoria. Kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ngoiga
athamaki othe a thĩ nĩ megwatũkana icunjĩ igĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ũrorete gũkinya, tondũ mabũrũri marĩa me hinya na marĩa marĩ ngumo nĩ mekwĩyamũra na maheane condition, na andũ aingĩ matigwĩtĩkĩra kũrĩa thĩna mbeca ciĩ mabengi, mekuga kaba twathĩkĩre ũrĩa andũ aya maroiga, tũheo gĩa kũrĩa na gĩa gwĩka atĩa, tũheo gĩa kũrĩa na gĩa gwĩka atĩa, nao makorwo mabacania kanitha wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkũhithwo thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ihiko cia rũme kwa rũme ikũhithwo thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ihiko cia atumia gwa atumia ikũhithwo thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo na thĩna ũkĩhikia your sister, your cousin, maũndũ macio mothe nĩ mahingũrĩirwo. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, Bwana asifiwe sana. Andũ a mwena wa ita rĩa Jehova nĩ ngoro mekũirio nĩ maũndũ macio thĩ ĩratũgĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa thĩ ĩrekĩra hinya na thamaki aitũ megũthiĩ ma-sign document na mekĩre hinya mũkĩonagĩra inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩa mwena wa ita rĩa Jehova nĩ kũira megũkorwo makĩira ngoro. Kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo ariũ na ithe witũ. Maũndũ ti ma kawaida ũrĩa andũ mareciria. Na thĩna wĩ kuo no tũrona ta gwĩ thayũ. Ruo rwĩ kuo no tũrona ta rũhakĩtwo ndeto rũkahorera. No ruo rũrĩ okĩ? Rũrĩ okuo. Morathi marĩa marathĩtwo kuma kĩambĩrĩria nginya ibuku rĩa kũguũrĩrio na magacokerwo wega mũno kuma Mathayo 21, Mathayo 22, Mathayo 23, Mathayo 24, 25. Gũthĩnio kwa Jesu Kristo gũkambĩrĩria 26, 27, 28. Mothe nĩ mahingu. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhingu nĩ kũgĩrwo gwa kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩho tũrorete. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame na magũrũ. Na wakorwo nĩ ũkoragwo na ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai ũtigane. Na rĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ moke maihũre atĩ kanitha. Rĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro ya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Teniĩ kanitha wakwa nĩ ũihũraga. Kanitha wakwa wĩna andũ 3,000. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa gwĩtĩĩa na kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Tondũ ihinda rĩakwa rĩa kũrũgama. Maandĩko maya twathoma thĩinĩ wa thimo. Ũngĩtara kuma thimo 2. Suleimani nĩ gũthaitha arathaitha mũriũ nginya thimo 8. Bwana asifiwe sana. Ũkarũga thimo 9. Ũngĩthoma nĩ ũkũigua mũrũ wakwa, mũrũ wakwa, mũrũ wakwa. Akinya 7 akoiga mũrũ wakwa. Na hau thimo 7 ũmenye nĩ agima. Mũriũ wake nĩ eka atĩa? Nĩ agimara na amenya no athiĩ gĩtanda-inĩ akahũre ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Agĩcenjia mũtarĩre wa mũriũ wake. Nĩgetha ingĩre thimo 12. Mwathani arogocwo. Kĩhunjio gĩa thimo kĩambĩrĩrie. Tatiga ũigue. Mwathani arogocwo mũno. Ambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ magimara rĩ, mwendi gũtarwo nĩ mwendi. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kĩ? No mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ. Hai nĩ mũkinyĩte hau. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi. No mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ. Ĩtarĩ atwĩ nao gũkũ tarĩ Jaruo nango. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi. No mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha. Ũkinya harĩa ũgeria thimo 8. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũrĩa ti ũgĩ ũrĩa wa ma anga tiwe ũragũtuka. Owe ũtukũ rĩ githĩ tiwe ũraruta mũgambo. Tathenga hau. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thimo 7. Uga mũrũ wakwa. Menyerera ciugo icio ciakwa. Taingĩra thimo 6. Mũrũ wakwa. Ũngĩgakorwo tuĩkĩte. Ndinoiga mũkĩrie nĩ ndaigua nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Tathikinya thimo 5. Mũrũ wakwa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Thimo inya twathomerwo ni our mom Ario. Bwana asifiwe sana. Taigira thimo ithatu kamuraini ka 11. Menya mundu ucio ndare aragimarira haha no na thutha ni agimari. Taigira thimo ithatu muru. Bwana asifiwe sana. Yambiriirie thimo igire muru. Tutigotura tumwitaga Ario aitu. Hindi nirakinya. Bwana asifiwe sana. Mundu ehanda na maguru. Mundu ehanda na maguru. Mwathani arogocwo. Mundu ehanda na ki. Ona Suleimani he handu akinyire agitigana na murio akimenya giki ni kiagimara. Giki mundu ni kio he. Akimenya riu ekwambiriria kumuhe irio ngima. Na riri tondu ndirona totari na mbugwiro. Mwendi kumenya ni mwendi. No muthuri kuruithio ni kirimo. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ni agima. Tutigotura tumuheaga sereraki. Amen. Tutigotura tumukimagira Weetabix. Bwana asifiwe sana. Nitukukinya handu tumuinire rwimbo. Aremi iguai. Adamu athaithirwo nĩ Ngai na aria maikarĩte thĩ nĩ kũnoga manogire mahurũka nĩ mekũrũgama. Aria mariho wakikana muoyo uresuranie Jehova na magai mere makugayania nania kae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire wana mweru kitio kai maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte maima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Hallelujah. Kinyia hau DJ. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganĩtie nĩ waigua. Mwĩre ndũgwĩtwo mũrũ wa mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgwĩtwo mũrũ wakwa hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda nĩ rĩikinyu ũheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ njũĩ mũrĩ ahũtu na mũrĩ anogu na nĩkĩo nginya na ameni yanyu nĩ hũtu na nĩ nogu tondũ nĩ ithaa rĩa kũrĩa. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ mũrĩ aboeku na mũtikwendaga gũtuona no nĩ tũkire. Ũguo twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai akũrathime mũno Pastor Monica nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Noguo nyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai aronyitĩrĩra waku. Hamwe na arĩa mateithanagia nake, kwaya, athuri, atumia, anake, airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre na kaĩ ndikuonaga gũkũ ĩ. Bwana asifiwe sana. Togũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa matũmirwo. Nowe nĩ nguona. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Na nditondũiraga ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Na ndoiga nĩ gũtũmana nĩ gũtũma. No tareke mũndore wega na mũnyone. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndũgamaga kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na ndiracenjia kana ngarũrũke. Ona kanitha ciothe cia Kenya ciagarũrũka ciganĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Inyuĩ mũtikũiganĩra gĩkabũ-inĩ kĩa andũ. Mũkũiganĩra gĩkabũ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Ona arĩa aitũ marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, Theophilus, ona inyuĩ mũtikũiganĩra gĩkabũ-inĩ kĩa andũ. Mũkũiganĩra gĩkabũ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtigwĩka ũrĩa makanitha marenda gwĩkwo, tũgwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũtigwĩka ũrĩa athuri marenda gwĩkwo kana atumia arĩa mena hinya, tũgwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai ĩro ũcio mũriganĩtie kama ni baya ni ba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ ehande arĩrĩrie ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie karibu sana. Ũcio nĩwe bishop witũ. Na akorwo wĩ mũgeni ndũkamũkue. O ithaa nĩ agũrũkaga ndagĩka 2. Na rĩu ndagĩka icio 2 ũngĩkorwo wĩho nĩ thĩna. Onawe nĩ ũgũrũkaga ciaku cigana. Haiya gũtirĩ mũndũ o ithaa no nginya ũgũrũke ndagĩka cigana. Na itikĩraga hau. Mwathani arogocwo. Rĩu ciakwa 2 ciakinyĩrĩra wĩkũ. No menye kuma nage. Rĩu ũkire gũtũcambithia atĩa. Humbũria thĩinĩ wa Ayubu 37. Hallelujah. Nĩtwakinya hau. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene kĩrĩa ndĩrathoma nĩ 640. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ngoro yakwa onayo nĩ ĩratetema na kũgũka ĩkagũka handũ hayo. Ayubu na gĩthũngũ ĩtagwo Matthew. Kana nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Job. Nĩ ithaa rĩrĩa nĩ ndagĩka 2 iria cia gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ayubu nĩyo Job. Ĩna gĩthweri. Kubu kubu. Nĩ Ayubu. Ngai akĩmũrathime. Nĩ ndona inyuĩ rĩu mũtikũheneka. Mũrĩ andũ arathime na nĩ wega gũikara mwĩiguĩte. Ayubu nĩyo Job nĩguo nderwo nĩ ndungata ici na arata ya Mwathani na ibuku rĩa na gĩthweri mũigani Ayubu. Thĩinĩ wa Ayubu 30 na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Ngoro yakwa onayo nĩ ĩratetema nĩ kũgũka ĩkagũka handũ hayo. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ reke tũkorwo twĩ hamwe magereire maitho-inĩ ma Ayubu na marĩ moko-inĩ make. He maũndũ magereire matũ-inĩ ma Ayubu akĩmaigua akaiguaga tarĩ ng'ano cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ araheo.
no ciarĩ ng'ano cia gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ Ayubu ahingĩrĩirie na ngoro yake, tondũ nĩ amaiguire, tondũ nĩ amonire. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩra ũira, akĩmenya mũgambo wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, akĩmenya meciria ma Ngai maticenjagia na matigarũrũkaga. Hĩndĩ ya ruo mũndũ ateng'eraga kwĩ mũtumia wake, arĩa marĩ atumia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ ngĩthiĩ kũgĩra John wakwa harĩa Uhuru Park. Hĩndĩ ĩyo marehagwo nĩ ngari makaigwo hau Uhuru Park maumĩte thukuru Girigiri. O ũndũ ndakinya na ndapaki ngari ngĩhũrĩrwo thimũ gwa CID headquarter. Hĩndĩ ĩyo twakoragwo na mĩri harĩa ũguo Zimmerman. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo habari yako. Ningĩciria nĩ mũndũ ũrenda kũruta ũira nĩ arahonoki. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. O ũndũ ndapaki ngari njetereire mwana, ngĩona bathi nĩyo ĩrĩa, thimũ nĩyo ĩno. Halo, habari yako? Mzuri sana, nakupigia kutoka Kiambu DCI. Unatakikana huku? Nĩũrĩte taithi ya mũndũ kĩmahĩtia. He! Ngĩrigwo nĩ ndige mwana, njoke harĩ mũtumia wakwa ndĩmũhe thĩna ũrĩa ndo. Bwana asifiwe sana. Kana ũrĩa ndeka atĩa. Na yarĩ kĩsi nditũ mũno, na yabangĩtwo mũno, na ĩgatabarĩrwo wega mũno, tondũ mendaga kũringa ruo totia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtikarũgame na gĩtigakinya hatũkinyĩte ũmũthĩ. Ngĩmwĩra nimesikia mkubwa, nitakuja kesho. Atungatĩri matinyitagwo ta mĩkora, nĩmahũragĩrwo thimũ na makaheo time ya gwĩtwa. Ngĩtwara mũthenya ũyũ ũngĩ, na ndakinya Kiambu taũni, Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, tigana na ngari ĩno yaku, chukua boda boda ueje na boda boda. Ngĩoya fikifiki. Andũ a makamera metereire ngari KBW 489H. No ũrĩa ũthiaga nayo aingĩra kuona kĩ? Aingĩra kuona boda boda. Ngĩingĩra wabici ngĩũrio, kwani umepitia wapi mtumishi? Na wale watu wa makamera wanakugoja pale. Ngĩmera ni Mungu. Mũciaidi ũcio akĩnjoya akĩnjarĩria, akĩhe ũhoro mwega, akĩnjũria ciũria ngĩcokia. Bwana asifiwe sana. No ngoro yakwa hĩndĩ ĩno rĩ, Bwana asifiwe sana, maũndũ marĩa yaigua na marĩa yakua rĩ, ndĩciragia nĩ manakũu nja, no nĩ magũkora gwaku mũciĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno ĩgĩthiĩ harĩ mũtumia akĩnjĩra, reke twĩke atĩa? Hayai, reke twĩke atĩa? Reke tũhoe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ahunjia monganĩte magacora mũcoro mwega mũno, na makahũthĩra mũirĩtu ũmwe warĩ wa kanitha, warĩ money minded. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndakanareke ũhũthĩrwo nĩ ngoma. Ngai ndakanareke ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Judasi. Bwana asifiwe sana. Mũthigari ũcio akĩnjĩra, ngoro yakwa nĩ yakwenda, na ndarora nĩ kĩgenyo ũraigĩrĩrwo, na tondũ nĩ ũigĩte haha hena mbeca ciake ũrĩte nĩgetha cirothire, na nĩwe ũgwetereirwo kũrĩa nĩ makamera marĩa nĩgetha moige pastor mmoja wa kanisa la Theophilus kudanganya watu wake ama washirika. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ingĩarĩ namba igĩrĩ, nĩ niĩ ndarĩ thutha wa Kanyarĩ, Mwathani arogocwo. Ũguo tũngĩonekire tũrĩ andũ aigana. No Ngai agathugunda, Bwana asifiwe sana, ũrĩa ũgũthiĩ ũtagararĩte thĩna ũcio nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ njaragia ũira ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma. Na ndakinya kuona ndambire gũthomerwo cia andũ acio angĩ magĩkĩte maũndũ macio. Mũciaidi ũcio akĩnjĩra, ngoro yakwa nĩ yakwenda, na we wĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ ngũgũteithia.
na giko giki guthondekete kuhakwo ndukuhakwo. Mwathani arogocwo. Thio karute wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. O kabikibiki gakwa ndatigire andu makamera metereire pastor kuma Theophilus hang ngioya kabikibiki gakwa ngithie haria ndatigite gakari gakwa kari gatune ngigerera ho ngemera andu akamera Mwathani arogocwo tondu nie ni hituki na kuoneka ni maheni na ni igenyo. Ayubu onake akihitukira undu-ini toyo no guthie githuri-ini kiamuka akimwira ruma Ngai ni ugwati na ni mutino. Ni ukubatara mundu ukomiriria ngoro yaku riria wina ruo na riria wina thina. Bwana asifiwe sana. Na mundu gukwira reke tuho. Ayubu akiona ngoro yakwa ni gutetemera tetema, ciana ni ithirire na mutumia uria nyendete muno ndamukuhiriria aranjira ni turume Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio kirituhira Ayubu akiruthiriria mutumia wake thutha wa maundu maria amwirire thiini wa Ayubu 3 akimwiranga uri kwaria takaria matari mbuguiro anga turi na moko makwamukagira o maundu maria mega moiki ona maria moru moka rekagai tukamukira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kuigua mugambo wa Ngai, uria mugambo wa Ngai urakanduka weru-ini, uria mugambo wa Ngai urakanduka njira-ini, uria mugambo wa Ngai ugukanduka micii-ini itu na mithire-ini itu, miumagarire-ini itu, mihundukire-ini itu. No nginya uigue mugambo wa Ngai no utagukwo. Ciana cia Ayubu matu make makiigua ni ciathira. Ona githi to wicirie ni ciana cia neighbor, githi to wicirie maundu macio marekika mukira uri ungi. No we akirugama akiuga uyu ni mugambo wa Ngai ndiraigua, uyu ni hinya wa Ngai ndiraigua, maundu maria mothe ndigwateire ni marethira, no nie ndeririria gugaturania na Ngai. Mwathani arogocwo. Mugambo wa Ngai to nginya uke wa gukumiriria, mugambo wa Ngai to nginya uke wa guguthaitha, mugambo wa Ngai ni ukaga wa gukuiguithia ruo na wa gutuma uteng'era muno ugietha handu ha kwiyuwa riuwa urorete mwena na mwena ukirora kana ni uronwo. Ngai akienda gwikira maguru maya maku hinya na Ngai akienda kuongerera wira waku hinya, no nginya uigue mugambo na to nginya ukorwo wi mugambo nywe. Kaingi ni ukoragwo wi mugambo waru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndirikanaga ndahurirwo thimu yo mugambo ucio ndauigua ona umuthi uyu turaga thimu-ini na matu-ini. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni mugambo wa guguteng'e migambo iri gukaya gututeng'eria. Bwana asifiwe sana. Ngai ndukareke turwo ni hinya na ndukareke tume wega-ini waku, ndukareke tume kiugo-ini giaku tondu migambo ni iguka ya gututeng'eria no ni ya gutuma uira wongerereke. Muthenya umwe wa Saturday hwaini oriri twarikia na reke ngwire huraga ithimu cia gutumakia riria turite ndiu rimenyaga ati riria turite na riria tunyuite. Bwana asifiwe sana. Oriri twarikia kuria gitamburukia gati gakwa wega hau iguru nyambirie kuhe mutumia wakwa ndege iria ngumugurira uria ngumwakira nyumba ihana sigisagi ino thimu. Bwana asifiwe sana. Hello ni Stella. Mwathani arogocwo. Tuoka kulala kanitha twakora ni wahingwo ndimere okorete gathi tumae turi okunyuaga twituhehu ukaigua ni twahio tondu kwi migambo we kuigua itari miega no ti ya kuga ni umite wega-ini wa Ngai, ti ya kuga ni ugwite kana ni uhiteirie Ngai, ni agugwikira hinya ukamenya ni Ngai urathamaka na ni Ngai uraria gutekumakania migambo iri iroka matu-ini maku ati ni wahingwo ii no gakwina thiri. Aca gutire na thiri ona gutire na thi.
Bwana asifiwe sana. Koiga jiguaga kanitha nĩ iramomorwo. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ mũrĩmo ũrĩa no mĩgambo ĩyo ĩragũkora ũikarĩte oha. Mũgambo ũcio ũragũkora ũikarĩte oha. Ngoro yaku ĩgatarania igecokia ũkerora. Bwana asifiwe sana. Ugakora ona ndũrĩ na thĩna na Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ayubu akiuga ngoro yakwa nĩ ĩratetema no mĩgambo ĩrĩa ndĩraigua. Bwana asifiwe sana. Ti akuga nĩ ndiganĩte na Ngai. Mĩgambo ĩrĩa ĩgũkorete ndĩkae gũkũraga ngoro. Mĩgambo ĩrĩa ũkũigua ndĩgatũme ũrwo nĩ hinya. Tondũ nĩ akuga atĩrĩrĩ wĩna magũrũ ma kũrũga marima-inĩ marĩa wenjeirwo nĩ thũ. Mĩgambo ĩrĩa ũkũigua nĩ akuga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie agũkue kĩndayaya akwehererie ũru wothe thũ ciĩroreire ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ayubu akiuga ngoro yakwa nĩ ĩratete. Ngoro yakwa nĩ ĩratetema na kũgũkeka gũka handũ hayo. Atĩ ndĩraiguire riboti ĩyo ndĩraigua ngoro yakwa hwa. Angĩ moigaga ndĩraiguire kĩmaĩ kĩ. We wahũrĩrwo thimũ ĩtarĩ njega ũigua maĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ona angĩ maroraga mũrango wa kĩoro harĩa ũrĩ. Angĩ maroraga mũrango wa iraino harĩa ũrĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa waigua ti ũndũ wa kawa. No mĩgambo yothe ũiguĩte Ngai nĩ aroka gũgwĩkĩra hinya na gũkũhotanĩra igũrũ rĩayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ayubu akiuga ngoro yakwa nĩ kũgũka ĩragũka. Ngoro yakwa nĩ gũthĩna ĩrathĩna no gũtiramakania maũndũ marĩa njiguĩte. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Tarora ũcio mũriganĩtie. Kamũgambo karĩa waiguire wekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwĩre akwĩre matanjĩre ma. Tarũgama ikanitha wa Ngai. Tarekei tũrutanĩre ũira. We mũgambo ũrĩa waiguire ũgĩkũmakia wekire atĩa? Angĩ maigua mũgambo wa kũmamakia na nĩ athuri agima mena nderu. Ta njenga wa Ndondora akoiga maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa Mwathani arogocwo. Ugakora Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ugakora okorwo nĩ Hereni aigua mũgambo wa kũmũmakia na nĩ mũtumia mũgima. Oi mami ndaigua ndama. Kuma mũthĩ waigua mũgambo wa gũkũmakia na ngoro yaku tekũinaina, roria ũthiũ waku na igũrũ wĩtane Jehova na Ngai ũyũ nĩ egũkũhotanĩra na Ngai ũyũ nĩ egũtũma wĩke maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩngĩ Reverend o ũyũ wanyu na nĩ njuku na mũtigakinyie akĩnjĩra na warĩkia njatha-inĩ rĩ ũgerere 44. Ngĩmwĩtĩkia na kĩnyũrũri kĩrĩa gĩa thuri. No ngũkĩgerera. Ngoro ĩkoiga na thĩiniĩ ngũkenie. Bwana asifiwe sana. No ngũkenie ndũnoimũka. Nĩ mĩgambo ĩrĩa yũkaga. Ngĩmenya niĩ ngũguthũka gwitũ Gĩthũngũri. Ndĩtue ndĩrĩ ombi. Ngĩkinya harĩa ũnjei thimũ ĩgĩũka. Hello. Johnny nĩ magwa na fikifiki. Wa. Nĩ mĩgambo ĩrĩa yũka. Bwana asifiwe sana. Ona ũrĩa wothe ũkũbangĩte gwĩka ũgeka atĩa? Ũkabangũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩgambo yana tũguoyohia kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ rũciũ mũtigakorwo kuo. No twĩkuo mũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania mĩgambo ya ndaimono ũrĩa yugĩte. Ugai ameni. Nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ ya iroto na cioneki. Kĩu nĩ kĩa ngima. No ũkera mũrori wa ithaita nĩ wega Ngai akũrathime. No thiĩ na mbere na kũro. Ũkaigua kĩu nĩ gĩa gĩtheri. Ngai akũrathime. Ũthiĩ na mbere na kũro. No mĩgambo ĩngĩ nĩ ya kũguoyohia. Bwana asifiwe sana.
mĩgambo ĩngĩ nĩ ya kũnina Pastor Monica na Reverend Rachel, ũkaigua acio nĩ maramũhũra. Bwana asifiwe sana. No mũga ũkera Ngai nĩwe mwene wĩra. Ona Ayubu arehagĩrwo riboti ya ciana ciake, rũhuho rwa Ngai ruoka ecirĩtie ruoka rwanina kwa neighbor, akaigua kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩeka atĩa, akaigua oi maitũ, nginya akĩruma mũthenya ũrĩa ekire atĩa, nĩ mĩgambo ĩrĩa aiguĩte. Bwana asifiwe sana. Arumire nginya mũtumia ũtarĩ na mehia. Ugai ameni. Mũtumia ũrĩa wathire kuona Ayubu akiuga ithano cia kahĩ, akĩrwo na akĩarotoma. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩkũmũrumithia mũtarĩ na ũndũ mwĩkĩte. Jihadharini sana. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩgũtũma rũciaro rwanyu rwage gũtĩĩkana. Menyererai. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũtarĩ ũndũ ekĩte, Ayubu akiuga mũthenya ũcio woigirwo ngemi, mũthenya ũcio Bwana asifiwe sana. Atumia toiga ingemi iria muga ithano cia kahĩ ciugagwo atĩa hihi? Gũkũ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, mũtingĩciuga na nĩkĩo mwainama. Mwathani arogocwo. Mugi wa ngemi tiwe mũkinyia wa riboti, we nĩ mwana athire gũkenerera, no mũgambo ũrĩa mwana ũyũ araigua, ruo rũrĩa mwana ũyũ aragerera thĩinĩ waruo, we athire kũmuoha nginya mbĩmbĩra-ina ũkerumĩrwo. Menyerera ndũkae kwĩrumithia ũgĩciria nĩ wega ũreka. Menyerera ndũkae kwĩninithia ũgĩciria nĩ wega ũreka. Ayubu akiuga ngoro yakwa nĩ kũgũkera gũka, nĩ kũiguĩra igua ĩna ruo, nĩ kũiguĩra igua ĩna thĩna, no nĩ ngũkena tondũ nĩ Jehova ũraruruma. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ Ngai ũraria. Nĩ ngũnenehia Ngai ũyũ tondũ matũ makwa rĩu nĩ marakũrana mũgambo wa Ngai na mũgambo wa andũ. Matũ macio maku Ngai aroreka makũrane mũgambo wa andũ na mũgambo wa Ngai. Wamũkagĩra mũgambo wa Ngai wiki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nyita matũ maku ũguo, ũmere matũ makwa ndakwendithia o kũigua mũgambo wa Ngai, tondũ mĩgambo ya andũ nĩ ya kũguoyohia, mĩgambo ya andũ nĩ ya kũmakia, no mũgambo wa Ngai wĩkĩranaga hinya. Mũgambo wa Ngai wĩkĩranaga hinya na ũgatũma mũndũ ahote kũrũga thĩna ũrĩa thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrie kaũndũ karĩa waiguiraga gĩkũmakia nĩ karĩkũ? Akwĩra nĩ karĩkũ? Tariai tondũ mũndũ nĩ ekũruta ũira wake. Bwana asifiwe sana. Akwĩra nĩ karĩkũ? Nĩ kũrĩ kamũgambo waiguire atĩ kwaya nĩ ĩretĩĩa ũkĩambia gũcoka na thutha. Kau nĩ kamũgambo ga gũtũma ũke na mbere na uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kamũgambo waiguire atĩ athuri a kanitha nĩ maretĩĩa, tiga gũgũcokia na thutha, nĩ gagũkũreharehe na mbere na uge ũguo nĩguo athuri a Ngai metĩĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthuri wa mbere gwĩtĩĩa nĩwe waheirwo hinya wa gospel, Paulo akiuga na kono ndĩtĩĩa no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Okorwo no gwĩtĩĩa ndigũcoka na thutha ndigane na wĩra wa Ngai. Mĩgambo ĩyo njiguĩte nĩ ya andũ, nĩ mũgambo wa Ngai ũkũndwara ndwara mbere. Thiĩ ngatungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũno waigua we, kamũgambo kau ũrandehagĩra tigana nako. Kwanja nĩ kanjĩkĩra hinya, ona ngũthondekete kũhotha 50 na tondũ wa kamũgambo kau ngũhotha 100. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kũharĩria gũthiĩ kũracia kwa mũtumia ũyũ, ngĩtwo na hau nja nĩ tũtumia twĩhotwo itũra wega. Bwana asifiwe sana. Ugai amen.
akĩnjĩra kamũgambo karĩa njĩrire ngĩongongerera rũracio. Mwathani arogocwo. Handũ ha gũtinia ngĩongongere. Kwĩ mĩgambo ĩtekũgirio thiĩ na mbere na rũgendo. Kwĩ mĩgambo ĩtekũgirio hunjie Ngai. Kwĩ mĩgambo ĩtekũgiria twanĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe. Na niĩ reke ngwĩre ũira wa Manangu mbũrĩre haha. Ndũngĩaga gũka kanitha ngũgĩra gwaku atĩ ngũthaithe. Niĩ ti niĩ njĩtanaga. Na no niĩ nĩ gũkwĩrĩrwo ndĩrakwĩrĩirwo ta. Ngamenya we nĩ kũnogio wanogio nĩ rũgendo niĩ ndeke thiĩ na mbere. Ndĩragĩgũthaitha nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ona John wakwa ndĩmwĩra okorwo ndwĩharĩirie nĩ ngũgũti. Tondũ mũndũ arateng'era gathaithe Ngai wa. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mĩgambo ya andũ arĩa macokagia wĩra wa Ngai na thutha. We ndũcokete na thutha, ũrĩ rũgendo-inĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Na nĩ ũgũkinya tondũ mũgambo ũcio ũraigua nĩ wa Jesũ mũkũri. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie ngwĩhete nginya ũmũthĩ. Mbugĩte ang'ania maga gũka niĩ no ngũinũka. Acio tio makũrehete. We nĩ mũgambo wekire atĩa? Na ndikwenda njuku. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kĩ? To no nguga. Ugai amen. No ngu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gake rĩo rũgamĩte ũguo ndigũikara mũno ũmũthĩ. Iguai ũrĩa mũgambo wake ũrakandũka. Kĩiguei marurume ũrĩa kanua gake kararurumĩria. Kanua ka Jehova nĩ kararurumĩria igũrũ rĩaku. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa Ngai nĩ ũrakandũka igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na wakandũka ukohoka kũrĩa kuohetwo. Bwana asifiwe sana. Ukahota gũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Kwĩ hĩndĩ twareheirwo kamũgambo na mũtumia ũyũ atĩ nĩ muona juici ĩyo mũrehagĩrwo mũmenyagĩrĩre. Twetagia kĩbũyũ kĩmwe tũkĩambĩrĩria gwĩtia ithatũ nĩgetha tũnyue tũtungu. Mwathani arogocwo. Tũtireterera mĩgambo mĩega yothe ĩkoragwo ya kũnina. Na mũmenyere niĩ kwanja ciakwa ndĩmũrehagĩra na ngekĩra njũgũ karanga. Ameni. Ngima tũtirĩaga njũgũ karanga twĩna ũrugarĩ wa kũigana. Mwathani arogocwo. Ĩno Ngai onire ya mbere nĩyo tũgũthiĩ na mbere nayo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu ũranyongerera ũrugarĩ njiare njoke ndore naku. Na nĩ ngũrire. Mwathani arogocwo. Ĩno ũcio mũriganĩtie tũtikwenda mĩgambo ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ati mumenyerere juicio ucio rehage. Haleluya. Nĩ mũmũĩ wega. Ndikwenda kanua. Saitani kira. Haleluya. Ndikũhe mwarĩ wa nyũkwa wĩra. Ona mũrũ wa nyũkwa ndikũmũhe wĩra. Ngũhe mwarĩ wa ithe witũ. Haleluya. Tondũ nĩ mĩgambo ĩrĩa wĩharĩrĩirie kũ na ĩrĩa ũiguĩte. Ũngĩrĩ mũtunya kawĩra ka kwendia juici. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrehi nĩ arageria kũgemereria. Maũndũ ma ndaimono nĩ mageragia kũgemere. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda. Karĩwe Saitani tondũ ũtaraina. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ maraina wega na makarũgarũ. Na mariga makang'ung'ua na Ngai witũ ageka atĩa? Akagocwo. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda. Nĩngwĩta Mwangi baba oke atũinĩre rwĩmbo rũu mũthenya barigici kana tiguo. Na nĩ wa mbere kũina Jerusalema tigĩno yanyu mũrainire hĩndĩ ĩngĩ. Ugai ameni. Nĩ megũka matũinĩre. Mĩgambo ĩkaiguo. No matua marĩa Ayubu atuĩte marĩ ma kũgocithia Ngai. Matua marĩa Ayubu atuĩte na mũgambo ũrĩa aiguaga warĩ wa gũthikĩrĩria Ngai. Haleluya. Angĩ magĩtũkora. O inyuĩ tũronire kanitha ũcio nĩ ũkũbatara gũthurĩrwo Ciarĩndĩ na ndĩrarũthĩria ndĩrona kũrĩa ndĩroimĩte Perigamo ndatungatire Ciarĩndĩ mĩaka 3. Ngĩthiĩ kanitha ũcio ũngĩ ngĩtungata mĩaka 4 na kuo ngĩtiga
ngithie kanitha ucio ngi ngitungata miaka 2 ukarothirio mundu kona tigiti miaka 5 akue ukona ona gwakue gutungata mwaka uyu atiganie wira wa Ngai ukamwira jehereria migambo ya daimono we nindirabatara kuigua mugambo wa Ngai nindirabatara kuigua mugambo uri uri hinya aga guthuro ciari ndiagathe hey Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo wira uria wambiriirio ni Ngai niguo rwagwo naguo onawe kiria githiini waku nikio kirwagwo nakio thiini wa ritwa ria Jesu kiria githiini wa kigongona-ini giki nikio kirwagwo nakio haleluya no Ayubu matu make araigua migambo irakanduka kuria irima-ini kuria njira-ini agakora na mugambo wa kureherwo riboti ya mwana na gutuguke konge gukaigua mugambo wa Ngai akoya moko na iguru nie wanjiarire ndio njaga kihege kio na ndiari na kio ngiuka thi giki kiiretu na ndiari na kio ngiuka thi ona giki gitumia kiranjira turume Ngai tutwike andu amungiki tutiare na kio ndikigurite ngiona kaba mutumia ikare kaba ciana cikare no matu makwa maigue mugambo wa Ngai Bwana asifiwe sana ira ucio muriganitie mugambo waku ndikuthikiriria ringi mwire na hinya ndikuigua mugambo waku ringi ona ria tukubangite ni twabangura ithe mutikubangite kugomera ngwataniro Bwana asifiwe sana ithe mutikugite mutiguka mutiage guka muthaithwo ni uyu wa nding'uri Bwana asifiwe sana mugambo uria ndaiguire thie ukarute wira wakwa no ti ugatungate andu makenie ni undungate unge Bwana asifiwe sana tariu na mungigoma muge mutikuhotha ngurugama haria na kondo ndimuthaithe ndinyihitie na no kuho na mukuhotha nyingi ukira irio mungihotha mutingihingica meciria inyui Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana tambararia moko maku na iguru mandiko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3 mugambo ũcio aurekagia ugatambũrũka rungu rwa igũrũ o guothe naruo rũheni rwake rũgakinya o ndere-inĩ cia thĩ mwathani arogocwo mugambo ũcio wa Ngai ũrokinyĩrĩra moko maku ũrokinyĩrĩra moko maku ũrokinyĩrĩra matũ maku mwĩrĩ waku ũrokinyĩrĩrwo nĩ mugambo uharũrũke mwena wa nathĩ mwena wa na igũrũ mugambo ũcio kinyĩrĩre nyũmba yaku mugambo ũcio kinyĩrĩre biacara ciaku ũkinyĩrĩre ciana ciaku mugambo ũcio wa Ngai ũkũrigicĩrie mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Bwana asifiwe sana haleluya nduthagĩrĩria thimũ ĩno yakwa iroto iria nyingi ongoro he Ngai aheire he kanitha Ngai aheire we iroto nyingi na wa Githurai 44 Ngai amũrathime ugai ameni iroto nĩ mwaragirio nacio na nĩ maandĩko cioneki nĩ muonaga haleluya si haha haleluya no njikarĩte thĩ ngamenya gĩkĩ nĩ gĩa cukari gĩkĩ nĩ kĩa ngima gĩkĩ nĩ kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ga ciothe no honekaga mũndũ wa Ngai no honekaga mugambo wa Ngai haleluya ngega Ngai teithio uyu tondu niwe wi mugambo-ini waku teithio uyu tondu niwe urathikiriria riboti kuma kuri we no ayangi matumitwo ni ithe wao kimunya giki ni kia uiru kwanja Monica arohitia gure nguo njeru ni kurotagwo kurotagwo biu onokerwo menyerere mathanduku haleluya nĩ mũmenyagĩrĩra sadaka ĩyo Ngai tondũ nĩ indo cia andũ a Ngai ndĩronire Monica na karatũ kerũ ũkarigwo atĩrĩ ka Ngai ũtũhete andũ matũtuĩragia atĩa na matuĩragia wĩra waku atĩa mĩgambo ĩngĩ ndĩgatũme ũinaine ũtũũro-inĩ waku na ndĩgatũme ũte kĩoneki Ayubu ndamakire haleluya Ayubu ndekire atĩa mwathani arogocwo atĩ aurekagia ugatambũrũka rungu rwa igũrũ o guothe naruo rũheni rwake rũgakinya o ndere-inĩ cia thĩ Bwana asifiwe sana he hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mũhunjia warahũkire wa kĩroho gwitũ
na niĩ ndarĩ ahunjia arĩa aidi a tene arĩa mekĩraga gacati kairũ haha na kara ya hoiti. Rĩu twathiaga tũgakora ena crusade harĩa agatuona tũkĩhĩtũka tondũ tũtiarũgamĩte we na nĩ ndonetie ithiria kwanirie gwake akoiga atĩ ahunjia mĩcara nĩ arĩa mekĩraga gacati njirũ na kanyamũ ka hoiti haha mahana igogo tũkoraĩ tondũ tũtirenda kuma kũrĩa tũ mwathani arogocwo ngona na ndarora ngona nĩ makĩgogo rĩ Bwana asifiwe sana. Kigogo gĩkoragwo na kahoiti haha na gũkũ ngĩ nĩ mbura. Mũtikamathikĩrĩrie ona ithuĩ tuigaga ameni tũkĩũraga tondũ wa mũgambo ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ya kũguoyohia. Haleluya. Ndũkae kũũthikĩrĩria. Ugai ameni. Ndũkae gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tutiathomete maandĩko. Ona mekĩraga nguo ihana cia atumia. Nguo itarĩ na rũtumo. Andũ acio mũtikamaigue woi tũkaruta kanjũ. No rĩrĩa twathomeire kiugo tũkĩigua nĩ mathaga. Makoragwo maheanĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona we Ngai nĩ egũkinyia ihinda rĩaku rĩa kũgimara. Ngai nĩ egũkinyia ihinda rĩaku rĩa kũgimara. Ona ithuĩ twanaigua mĩgambo ya gũtũguoyohia. Ũkona to gũtiga we. Mwathani arogocwo. Harĩa ndambĩrĩire kũrũgamio kanitha gũkũ Nairobi. Tondũ kanitha-inĩ ndarũgamĩtie maita 21. Rĩa gatatũ ngĩkorwo rĩa 22 ngĩkorwo ndambĩrĩria Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ngiuga rĩu mũtikũndũgamia rĩngĩ. Ndathire ngĩrwo kwanja mbere ya andũ. Youth ndetĩte. Moke gĩthomo kĩa youth. Mũtungatĩri ũmwe na tuimire nake na twatũngana na renda kũndora agĩũka orĩrĩ ndĩ njukua-inĩ na arutaga wĩra gwa kanjũ na nĩ mũraihu na nĩ mũtungu. Bwana asifiwe. Arĩ mũthigari wa kanjũ akoragwo harĩa Pumwani niwe wahũraga atumia mũhũri makĩingĩra Pumwa. Rĩu twĩ haha ithuĩ wagĩrĩire wa ndũkĩrikĩre. Mwathani arogocwo. Wagĩrĩire mwatha nginya twainainaga ũguo wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio tũhingĩte maitho akiuga gũkũ mũtikũgarũra kani agĩũka akĩnyitĩra haha. Ngĩoywo igũrũ na ndarĩ kamũndũ gaceke ndoigagĩra ameni nja. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩgambo ya kũguoyohia nĩ rĩ nginya thoni ĩkoragwo ĩharĩrĩirie. Andũ arĩa mokĩte makiuga atĩ rĩu ũyũ nĩwe tũgũkaga tũhunjĩrie na tũhoere tũhone. We no wĩtĩkĩre kũhoerwo nĩ mũndũ ũraingatwo nĩ pastor wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo mĩgambo nĩ ĩgeragĩria mũndũ kũndũ kũritũ mũno. Ngĩoywo ngĩikio nja. Ndoigagĩra ameni nja. Ndarora ngĩona gĩkĩ mũndũ ndingĩng'eng'ana nakĩo tondũ wa mbere ũmenye kĩmũthigari gĩa kanjũ na rĩtwa mũthigari nĩ rĩtige. Kana we nĩ kũrĩthekia ũrĩthekagia. Bwana asifiwe sana. Ayuthi arĩa mokĩte makĩrwo mũtigathikĩrĩrie mũndũ ũrĩa nĩ kanitha aragarũra. Hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo igũrũ mũno nĩ Pastor Pius Mũirũ. Gũgatuĩkaga atĩrĩrĩ na Ngai amũrathime atĩ atũmĩtwo nĩ Mũirũ na Mũirũ niĩ tũtiũa. Atũmĩtwo nĩ Mũirũ ũkĩagarũre kĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ĩguoyohagia andũ a Ngai makaremwo nĩ kũrũgama. Ona nĩo matũmire ngathira ncha wakwa Mũirũ nĩgetha nyone Mũirũ na ndĩmũmenye. Bwana asifiwe sana. Ndoigagĩra ameni kĩ. Ndoigagĩra ameni kĩ. Onawe ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngwĩtire wĩ mũgeni wĩ mũrata na nĩ ndarutũrũrwo. No weterere kanitha ũcio. Ona no ũthikĩrie pastor ũcio rĩngĩ. Githĩ ona to Ngai ũndeheire inyuĩ tondũ ingĩrutũrũrwo mbere yanyu nĩ mũkũmenya nĩ mbara cia kĩro. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũra mũngĩũra kĩ inyuothe. Ndũkamakio nĩ mĩgambo. Mũgambo wa gũkũnyũrũria wĩ matũ-inĩ maku. Mũgambo wa gũkũingata wĩ matũ-inĩ maku. No mĩgambo ĩyo yothe meigino ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte agakũrehe kĩgongona-inĩ nĩ mũgambo wake waiguire. Na nĩ riboti yake waigui
tiga kumakio ni andu na ndugathaithe mundu ndugathi gwetha mundu. Haleluya. Gutire na inda ria gucoka na thutha gucokera andu aria maregeteo na ithi andu othe Theophilus tutie kuhotwo nĩ ta na gutire rwimbo tuto na na wakinya hau ha ngano ikia ikombe na thawani ukanĩrĩ ngano waikia ikombe na thawani na ona ta hau harĩ twa rĩaku ũkanĩrĩra ũkaiguĩka ta ũĩ rwĩmbo ruo. Bwana asifiwe sana. Gutire na ihinda ria gucoka na thutha gucokera andu aria maregeteo na oiya wetho gothania tu tuguthi uguo tukorere tuimira mwihurire iruhi. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũraini ga kana nigetha ndĩkie. Thutha wa ruo nĩ mũgambo ũcokaga gũthunguruma, niwe ũraruruma na mũgambo ũcio wake mũkaru, na rĩrĩa mũgambo wake ũkũiguo ndarigagĩrĩria heni. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũgambo wa Ngai ũkũiguo ndarigagĩrĩria kĩ? Bwana asifiwe. Ugai ameni. Mũgambo wa Ngai nĩ ũkũrĩkanaga. Kĩroto kĩa Ngai nĩ gĩkũrĩkanaga. Kĩoneki kĩa Ngai nĩ gĩtaũkĩkaga. No mĩgambo ya andũ ahũnu ndĩtaũkĩkaga. Na tondũ mĩorotha-inĩ ya kwenda Ngai na gũtuĩria Ngai, Ngai aromũhe kĩheo kiumanĩte na kũrĩ we. Muonage cioneki ng'ima, mũrotage iroto ciumanĩte na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgambo ĩrĩa ũkũigua ndĩkae gũkuguoyohia. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome kamũraini ga gatano na tuthome ithuothe. Bwana asifiwe sana. Nĩwe harĩirie gũthoma. Mũrungu rĩ, ona mũngĩgĩthekia mũndũ nĩkĩ mũroiga andũ a Ngai? Githĩ ti kĩrĩkanĩro tũrathoma? Ti kũhoya ndoiga tũthome kĩrĩkanĩro. Ũguo nĩ ndĩrenda thauti ngwĩka atĩa? Ta cokera ikamũraini ka gatano. Mũrungu rĩ, Bwana asifiwe sana. Mwatigia hanini mwanyita igĩrĩ cia mwandĩko. Tena tukiandika composition nĩ twathogothanagia mũno. Mwarimu akona nĩ ũnogire agakũhe igĩrĩ cia kĩ? Cia mwandĩko tu we, no ũgakorwo gwĩtere no kongererwo kũgũa. Nĩ kũrĩ andũ magũa kĩgerio na makongererwo kĩ? Kũgũa, na magateithĩrĩrio kũgũa. Haya, rĩu mwatigio hanini na ndĩrenda mũkĩre. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie niĩ nĩ ngũthoma na hinya ũndũ ũkũiguĩka, tondũ nĩwe ndĩrenda wĩthomere. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mena Biblia? Tekai ũguo Biblia. Mwathani arogocwo. Ambararia wega Biblia yaku. Andũ a kamera nĩ mũroya Biblia icio. Oyai Biblia wega. Haleluya. Ndũgathome Biblia yaku na mũndũ. Mĩige haha. Tondũ mũndũ ũcio ũtarĩ Biblia nĩ gũtũrĩ na kũnana. Gũkũ tũtikwenda andũ ananu. Mwathani arogocwo. Ndũkamuonie. Nyita Biblia yaku ũguo uthome kamũraini ga gatano. Niĩ ndikwenda mũndũ ũngĩ athome. Mũrungu rĩ,
rumaga na mũgambo ũrĩ magegania nĩ maũndũ manene ekaga matangĩmenyeka nĩ ithuĩ. Nĩ maũndũ manene ekaga Mũrungu na mũgambo mũnene wake mũrurumĩre ũrĩ wa magegania. Bwana asifiwe sana. Tathoma wĩ wiki no hithe Biblia yaku ndũgathome na mũndũ. Tondũ nĩguo andũ merutĩte kũiyĩra. Mwathani erogocwo. Na rĩu ũngĩrora wega mũndũ ũcio ũtarĩ na Biblia ũrore kĩratũ nĩ kĩa goro. Ũguo kwanja angĩkorwo kĩratũ nĩ kĩa goro na kamicu karĩa kĩrĩte nĩ ka goro ndũkamuonie kĩndũ. Tondũ ũcio ti thĩna nĩ gũtũrĩ. Rĩu tathoma ũguo ũrehereire maitho-inĩ maku. Tondũ ũcio nĩo maratũgia. Amen. Haya, Mũrungu rĩ arurumaga na mũgambo wake mũrurumĩre ũrĩ magegania. Nĩ maũndũ manene ekaga matangĩmenyeka nĩ ithuĩ. Ũguo na ithuĩ tũtingĩmenya maũndũ mothe marĩa Mũrungu ekaga. Tũtingĩtaũkwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Tũtingĩtaũkwo nĩ mũthiĩre wa Jehova Jire. Tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ manene. Mangĩ tũĩ na mangĩ tũtingĩmenya. Ona tũngĩgeria gũtuĩria tũtingĩmamenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatandatũ. Muonie tu no mwĩre na nĩ rĩa mũico gũkuonia ũrĩa maandĩko maroiga. Mũigĩre tu athome mwĩre ndakuohera we. Ndũmwĩre nĩ ndakuohera we. Rĩu thomai nake. Kamũraini ga gatandatũ. Amu nĩwe Amen. Rita rĩa gũthoma na gĩthũngũ nĩ rĩathira. Rekei tũthome na gĩkũyũ kamũraini ga gĩtandatũ. Ũndũ ũkũiguĩka. Amu nĩwe wĩraga tharunji itĩkĩra thĩ. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũraini ka mũgwanja na ndũgathome na gĩthũngũ tũthome na gĩkũ. Agagĩkũnjaria. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko gwake na Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo ũtaũkwo nĩ Ngai wa kũũmbire. Ũtaũkwo nĩ Ngai wa gũthurire. Nĩ Ngai ũkwamũrĩte. Ndũkae gũthikĩrĩria mĩgambo ya thĩ na ndũkae gwĩtigĩra. Rũgamai na igũrũ o harĩa ũrĩ. Wĩre Ngai ndambũrũkĩria guoko gwaku Ngai. Nduge ũguo ndambũrũkĩria guoko gwaku Ngai. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno. Kũnjũra guoko gwaku igũrũ rĩakwa. Nĩ menyete nĩwe wanyũmbire. Nĩ menyete nĩwe mathagia. Ndongoragia Mwathani. Ndongoria hamwe na mũciĩ wakwa. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju. Reke kũhonokie mĩgambo-inĩ ya ndaimono. Nĩgetha hote kũigua mũgambo waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũtambũrũkĩria andũ aya moko maku nĩgetha mamenye we nĩwe wamombire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyita sadaka yaku ũguo. No nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. No nyite sacrifice yaku nĩgetha tũhoe, nĩgetha twambararie Ngai na twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai.
nyita sadaka yaku guo na rugame na iguru. Bwana nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele, mimi nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele, nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele. Thank you Lord. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte mĩhothi, angĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 tũnyitĩte na moko maitũ morĩo. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa warĩtie na ũrĩa ugĩte igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Aingĩ aitũ nĩ tũnyitĩte magongona ma ngatho. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa ugĩte igũrũ rĩa magongona ma ngatho. Aingĩ aitũ nĩ tũnyitĩte love offering ũrĩa ibuku rĩa Korinitho riugĩte na rĩarĩtie ũhoro wa love offering. Confirm kiugo gĩkĩ. Yes, Jesus. Nĩ tũraruta magongona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Aingĩ aitũ mararuta marĩ mwena wa online, makaruta paybill namba-inĩ, makaruta account namba-inĩ, makaruta namba-inĩ citũ, ona account namba-inĩ ya kanitha. O kĩrĩa mũndũ araruta na kĩrĩa mũndũ araheana nĩ tondũ wa ũtugi waku. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa mũrutĩre wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kei tuge amen. Amen. Tũheo rwĩmbo rwa kũruta indo citũ nĩgetha tũrute indo citũ. Gũtirĩ rwĩmbo kana naruo nĩ mũtigire mũciĩ? No he mũthuri watigire ũira nyũmba? Ona rũrwanga rwĩ mũciĩ rũkaga rĩ? He mũthuri wathire kũruta ũira Ndondora akiuga karatathi karĩa kwandĩkĩte ũira nĩ ũriganĩire. Oh. Hakuna kama wewe.
amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũnogire andũ a Ngai. Ngai amũrathime na mũtũrĩre Ngai. Mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa ngatho kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na mũgoka na mũgakinya tene. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire kũrĩa tũgeretie, nĩ tuonete Ngai. Na tũkĩona mũthenya ũcio nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, tũwamũre wĩ witũ wa gũcokia ngatho na mũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte Pastor Monica marehe mbeca cia gũthambia nguo cia kĩgongona. Marĩ arĩkũ? Praise team, rũgamai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mbeca icio nĩ ndanyitire na ngiuga hau cioimĩte icokio kĩndũ na kĩngĩ. Na nĩ kũrĩ moigire mũtibatiĩ kũruta. Ona mũbatiĩ kũruta rita rĩa mbere na rĩa kenda na rĩa gatatũ na rĩa kana. Tũtiũkaga kanitha nĩ tondũ wa andũ arĩa ega. Tũkaga nĩ ũndũ wa andũ aya mũrona marĩ oru. Tondũ na ithuĩ tũtiarĩ kĩ. Jesũ oigire oka gũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Ũguo we mwega thiĩ wambĩrĩria gaku harĩa. Aya tiganana nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ mũndũ mwega. Ona Jesũ oigire gũtirĩ mwega tiga ũmwe. Bwana asifiwe sana. Mbeca cianyu nĩ ndacinyitire na ndageria gũcirora ũguo atĩ ndore handũ harĩa ithũkĩte ngĩkora no nje. Niĩ ndamakire. Mwena ingĩ mũngĩnengera ndore kana onacio no njega. Kanengera ikĩngĩ ndore kana no njega. Itigakorwo nĩ icio mwatũmani. Tarehei. Ona ikia thimũ-inĩ ndore kana nacio no njega. Praise team. Ndĩ nĩ wega kũmũrorera gũkũ. Githĩ mũturuta 200 mũrorwo kana mwandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma muoyo. He kũndũ mũtwaraga acio. No wathiĩte kũruta. Ngai amũrathime, nĩndona nĩ mwathĩka mũtikamake. Bwana asifiwe sana. Mbeca icio nĩ ndacinyitire na ngĩkena na ngiuga Ngai amũrathime. Na meciria macio mwĩnamo nĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai nĩ amwendete. Jesũ arĩanagĩra nginya na andũ arĩa oru. Bwana asifiwe sana. Na akarĩanĩra nehia. Andũ makang'ong'o. Andũ makang'ong'ora makoiga ũyũ nĩwe mũnabii. Ũyũ ũtarakũra na mũtumia mũmaraya. Ũyũ ũtarakũra na mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia. No okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Kĩũrĩte. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũgĩ. Ona thimũ-inĩ no ngũrora kana nĩ njega. Haleluya. Mbeca icio mũtibatiĩ gũcioya tondũ arĩa mararuta tiega. Haleluya. Ngai aroteithia andũ. No nĩ wega. Haleluya. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ niĩ ndarũgama haha ngamaikĩria moko ngoiga aremi guai. Bwana asifiwe. Nĩ ndaigua nĩ mũĩ. Ũhoro wa wathani wa kĩgongona ndũbatiĩ gũka kũnjathĩra andũ aya to tiwe maiguĩte. Maiguĩte Reverend Rachel magĩũka, angĩ makĩnjigua Three Stone, angĩ makĩnjigua Solo FM magĩo. We ndũrĩ handũ ũrĩ waiguĩka. Ũguo tiga kũnjathĩra andũ aya na kũngiĩra andũ a Ngai. Reke andũ aya matungate Ngai. Mokĩte kũmathia Ngai. Mokĩte gũcaria Ngai. Reke andũ aya matungate Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrona tiega rĩ, harĩa kĩanda hena andũ ega. Thiĩ ũtukane na andũ arĩa. No andũ aya oru tigana na kĩ? Kĩ andũ aya makenie Ngai. Kĩ andũ aya matungate Ngai na nĩ mũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikwenda njuku. Na wandehera njugu icio rĩngĩ ngoka ngũrũgamia haha ngwĩre taheana ũguo ũranjĩraga ũhoro wa Heleni. Taheana ũguo ũranjĩraga ũhoro wa Monica. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ tũtikũiya nawe. Tũtikũiya. Tarotherĩria mũndũ ũcio mwĩra Ngai. Ũguo no ũrĩa tũraragia nĩ ũrakinyirie. Ta mwĩre ndigakũhe thiri rĩngĩ. Ndũmwĩre ndigakũhe thiri rĩngĩ. Nĩ ndona we wĩ mũkinyia wa ndeto. Na ũrakinyia kwĩ mũndũ ũngĩtuga.
no uyu tarutaga maitho agikoma ndigakuhe njuku ringi nie ni ndahonoka biu ndumwira ni wahonoka biu njuku ndikwe. By the way, kanitha ndwakagwo na iroto cia andu, kanitha wakagwo na kiroto kia mwene kioneki. Musa ndatongoririe Isiraeli na Hebrews na Lawi atongoririe Isiraeli na matu make kwĩiguĩra Ngai na nĩ mũgũkinya. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũthurĩirwo nĩ Ngai ruta wĩra mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩte nĩ ũndũ wa gĩthirĩ, ndũkĩte nĩ tondũ wa Reverend, ndũkĩte nĩ tondũ wa Monica, ũkĩte nĩ tondũ wa Ngai. No nĩ ndige kũgiĩrwo athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ndige gũthumbũrĩrwo andũ. Waingĩra na mũrango ũrĩa woka kũigua mũgambo wa Ngai, woka kuga ũrĩa ũbatarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ tũthurĩte atũrorere andũ arĩa ega na arĩa andũ othe nĩ a Ngai, na ithuothe tũrĩa mathia muoyo. Ona niĩ no kũgiginyana ndĩreka atĩa? Rũgamai na igũrũ. Ĩra ũcio mũriganĩte waigua ta wararakwo wehere mbere ya ice. Tondũ ĩgiria mũgũnda ũyũ wĩke atĩa? Ndwĩgiria mũgũnda ũyũ wĩke atĩa? Mwĩre na hinya ndwĩgiria gwĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta twĩkĩre rwĩmbo hau mũcemanio wanyu na Ngai nĩgetha njoke njigue ũrĩa mũtumia wakwa arenda kũnjĩra. Tuga nĩ kwĩhia ndehia. Haya, hũra rũhĩ rwega na ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu nĩ rwaku. Na utheru tondu niguo tonga wa theru na muthithu wa ngoro ciaku mwĩkei tigere oragia mere mede moke igia mayama mũtikũhũra rũhĩ rwega kana gũthikĩrĩria rwĩmbo nĩ ũkwĩigua harĩa ũrĩ. Lile rĩa Sayuni kũu nĩkuo makona Ngai. Nekemenyithia tũtirĩ athĩ hĩndĩ ndũkenete ũmĩrĩria no mũingĩre kĩa muoyo rumia nĩ magakene na Sayuni nĩndĩrĩ na ngoro ciao matũũra marĩrĩgĩrĩire makaraithio mwĩrĩ wa roho maigananio na arĩa me igũrũ.
kĩrĩa kĩega theru mũmenye nĩ kũiganwo nĩ roama gaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ Hallelujah. Nginya mũracoka mũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Mandĩkĩtwo na ũgĩ wa mwakinya igũrũ nĩ magathomo matorania kenerai marĩtwa manyu bata nĩtwaheirwo ara mũtheru Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ mũcemanio waku na Ngai ũrĩa ta nĩ kũrĩ andũ megũkĩte makĩenda kwaranĩria na our mom Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. No moke tũhoe nao haha nĩgetha ndĩkie tondũ tũima haha tũtikuona andũ no gũthiĩ tũgũthiĩ. Ũngĩkorwo nĩ uma na ibataro uma narĩo no gũkĩte kuona Reverend Rachel nĩ kuma na andũ erĩ kana atatũ marĩtie na thimũ ũke nĩgetha tũhoe hamwe akorwo nĩ mokire na twagwĩta haha wona waga gũka ndũgatinde ũgĩtwetha gũtũgia tũhũ tondũ ihinda nĩ rĩkũheane ihinda nĩ rĩgwĩkĩte atĩa gũtirĩ ũndũ wa thiri kanitha-inĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ wa thiri gũtirĩ ũndũ wa thiri kũhoera kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ hinya wakuo na nĩ kũrĩ ũhotani wakuo ambarariai moko manyu na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya igũrũ rĩa athuri aya igũrũ rĩa anake aya ona airĩtu aya ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai ndairigĩra athuri aya ndairigĩra atumia aya ndairigĩra anake aya ona airĩtu na ciana nyinyi na rũirigo rwega rũrĩa Saitani atangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hamwe na aya mwathani arĩa marĩ mwena-inĩ wa online Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa rĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetĩria andũ aya hinya wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndamatigithũkania na mĩkosi yothe ndamatigithũkania na ikuũ cia ndaimono ndamatigithũkania na mĩtino yothe ndathĩrĩria wega wa Ngai igũrũ rĩao no tugi wa Ngai witũ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ciana citũ ireka igeranio irorete gwĩka igeranio mũndũ wĩna mwana class 8 ambararie moko na igũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani ciana citũ ciĩ kĩrathi gĩa kanana na marorete gwĩka igeranio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku twarigicĩria ciana ciothe ireka igeranio na thakame ya Jesu Kristo twamatigithũkania na ikuũ cia ndaimono iria ithugundagĩrwo mathukuru iria ithugundagĩrwo rungu rwa iria
ciana igakua igeka kigeranio, ciana ikona mitino igeka kigeranio, ciana citu twacihanda moko-ini maku, marĩithie Ngai umatungate na umamenyerere, wega waku rekio maigane. Twatigithũkania ciana citu na roho wa guoya, na roho wa guoya twamatigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meka kĩgeranio nĩ mekũhĩtũka. Arĩa mena ciana cia form 4, ambarariai moko manyu na igũrũ o harĩa mũrĩ. Mũndũ wĩna mwana ũreka kĩgeranio kĩa form 4, ambararia moko maku harĩa ũrĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai witũ, na nĩ tondũ wa ũtugi waku, twĩna ciana cia form 4 ireka kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twamanengera na moko-inĩ maku, twanengera na anake aitũ moko-inĩ maku, twanengera na airĩtu aitũ moko-inĩ maku, arĩa mareka kĩgeranio kĩa form 4. Twamatigithũkania na roho wothe wa guoya, na twamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na twamatigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, magĩka kĩgeranio na thutha wa igeranio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Mweri ũyũ nĩguo ũkoragwo na magongona maritũ mũno ma ũhoi wa mĩhianano kũrĩa mabũrũri ma Rũraya, na makagia na ũngano mũritũ mũno wa magongona ma Saitani. Noguo nĩguo gũthiaga na mbere. Ambararia moko maku na igũrũ, tũthare andũ aitũ ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na uge thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ kũrĩ na andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, na kũrĩ magongona marutĩtwo na mararutwo mohoi wa Saitani. Twatigithũkania andũ aitũ na magongona maya mohoi wa mĩhianano, twatigithũkania thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no hoi ũyũ wa mĩhianano. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai wĩtharĩre andũ aku, twamarigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo, na twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo, magongona mothe mararutwo, maihiko cia rũme kwa rũme, ithuĩ nĩ twacikararia. Magongona mararutwo, maihiko cia tumia gwa tumia, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio. Magongona mararutwo, mohoi wa mĩhianano, na makũingĩria andũ ũhoi-inĩ wa ndaimono, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa magongona macio, tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na thakame ĩgaitĩka mũtharaba igũrũ. Mũthenya barigici, igongona rĩkarutwo na rĩgetĩkĩrĩka rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, thĩno yaku ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu kũinamĩrĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya, tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia. Anake aitũ matikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, airĩtu aitũ matikũingĩra ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Ithuĩ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na tũkamenyana na Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtharĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Twamaiga moko-inĩ maku, matongorie nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ũkaũnjĩre ũrĩa ũrenda.
tukigeithie uyu niwe ugaturugira muthenya ucio uyu no nginya ageithio na inamirire hanini. Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Nimukwaraniria na Pastor Monica. Okay, Ngai amurathime na mwike wega. Pastor Monica ndina murwaru wi guku KU wetagwo Mary Wanjiko Karugo. Ni uko organize na team ya andu ana kana atano ri muguthi kumuona na ndugathie na andu ati agwitua metha. Rikandu mathie makona mundu makambiriria kurira. Ni andu meguthie kuo ta Isaia tuoka tukwire Jesu ni aro na wirire mwathani arogocwo. Ngai amurathime. Mugo ni uko organize nigetha muthimo muona ni gukuhe namba ya mwari nigetha muthie muturugamirire kuu mutumia ucio no. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Tara mundu ucio muriganitie umwire no igua ria twero ni bishop uthikiririe tu mugambo wa Ngai na akinyia hau na ni ainuka uigue kana uika. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Ngagoca Ngai na ngatia Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio, na tukauga Ngai amarathime. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Turathoma ũhoro wa authority na nĩ twerwo atĩ nĩ augaga mbura nĩ nyite thĩ. Koguo nĩ akuga nĩ tũnyitwo nĩ hinya wa Roho na twĩgwatĩre. Koguo muthingate muno make, muthingate muno ngina athane onyitwo ni Roho wake na hinya wake. Bwana tukuzwe. Twina seminar ya atumia, nijue kweria matahotire kuigua twina seminar ya atumia irirabia tariki 28 na 29 na ni kiungano kia atumia na gikarikirira mweri 30 mweri uyu turi date 28. Andika ndukahurire thimu. Date 28, 29 and 30. Na 30 tutika extend saa 8. Ni atumia magakorwo na githomo kuma rucini ina hari Roho wa Ngai agatukinyiria. Ni mwanyita rusemina ni ya 28 na 29. Kwambia thaa 4 cia rucini kurikiriria ndirenda kurikiriria kuga thaa 10 tondu no tunyitwo ni hinya twe Jerusalem oi ate kana rucio twahota kuripuka pap. Bwana tukuzwe. Koguo date 28 na 29 mweri uyu twina kiungano kia atumia othe ni tumeteire at the Officers Church kundu guothe ona bururi wothe ni twitite ona ita muratagwo mwire atiriri twina kiungano kia kia atumia na turathoma thiini wa Kolosai 3:16. Sini ukweli ama iko sawa? Reke uhoro wa Kristo ikarage weingihite muno thiini wanyu. Iyo nio the main theme itu ati atumia tukoro andu akuihurirwo ni kiugo kia Ngai thiini witu. Ati arori atumia ta Deborah Meko aria maihurirwo ni kiugo kia Ngai aria marokira makaruirira bururi wao. Koguo atumia icio nio mare aria maihurirwo ni kiugo kia Ngai. Bwana tukuzwe. Na nijui Ngai ni agutwenda. Koguo geta murata waku umumenyithie na uria twero muthenya wa Thursday twikuria kuma rucini tene kuria itura ria Jathaini nikuo tugakorwo tugicokia ngatho na twarikio uguo ni muigua he kuria nako ni murona ngina chef ni yahoerwo andi ndona Bwana tukuzwe. Koguo reke tuge kirathimo ndenda kwanirira undu uyu ni undu wa aciari aria makoragwo na ayuthi yao. Ni turia na kesha ya yuthi mweri 21 ni Friday no turorete ni kesha ya teaching ni ngakorwo hamwe nao kuma thaa 4 ngina thaa 10 hatulali. Koguo ni mundekereirie yuthi ngakorwo nao Friday ya 21 kwambia thaa 4 ni nie ndi nao. Bwana tukuzwe. Ni mimi niko
tuna teaching ni manyandikire maundu maria marenda kumenya na merire hingurira igoro cianyu na makihinguka mariki kuhinguka ni marenda kumenya undu tungiunina koguo ndiga kwenda kumenya niki kiragia mwana waku fatani rite mami uria muku na niyo koguo Friday 21 tugakorwo na kesha ya yuthi na twitete a yuthi othe a the officers on our title ko tugakorwo guku kwa bia thainya. Bwana tukuzwe cio tuko ngina thaa 10 cio tuko nigucemania na yuthi ndagika 5 koguo mu yuthi othe ndakathi kana ndakainuke nigucemania na ndagika 5 haria makiaragerio ni munene wao Grace. Uko wapi? Ako pale Grace, ako pale ni akwariria na ono muthe ni maguthi haha games rimwe ndiendaga magekoro empty ati mararikia mainukite matigathi kuona DJ waku koguo twinao guku ki thutha ru gutire DJ umuthe twinao ha thutha ni mukuire cia mithako muriti ona ningi akwa ki haha no ko Bwana tukuzwe ndire nongi ndigetie koguo thini wa semina ni jo ntukubangana na TRD na nigwiciria nigwendaga kwaria na mutumia wa Pastor Daniel ekuo ni ukire ndanahota nigwenda kwaraniria nake tondu thini wa semina ni tukenda gufundithio maundu ma business tutatumia ni turenda gukura business wide ni ate mungi ndara mwita mutumia nginye haria mukinyete Mrs Matheri koguo ni ukatuhaririria horo wa gututara tutatumia uria mungi tutara ngina Ruth Kimani uru mungi tutwara horo wa kibiashara tungiukira ati tungihota atia kwigwatira indo citu twita atumia kana tume mutirenda gukura mutirenda murenda tukuigaga kabangue ugaku ugacitiga koguo ni tugathoma horo wa business wide ni tugathoma horo wa healthy to tugakorwo tugitaro andu ingi matiui mutumia wa Pastor Daniel akoragwo nurse ni agakorwo agitutwara mwena ucio ni tugakorwo tugitarwo horo wa mutumia wa ndigwa Mrs wa BM mwena ucio ni tuhariririe maundu mega koguo mutumia wa ndigwa ucio kwithitie muthuri araigwa niko chini kuna mali tutongerecio na tugakorwo na ihinda ria testimony gwikara thi tuthikiririe testimony from our fellow women. How did they win the battle? Mahotiri atia gutoria bare iria ciare mbere yao na he mutumia tangienda siwezi taka mkose kumupe awapatie story yake. Waithira witu eha uria ningenda muigwe rugano rwake tarugama waithira ningenda muigwe rugano rugano rwi cama muno ningirite Mathare na kauma reke ndige kuhetokia hau. Thank you. Bwana tukuzwe. Erugano rwi cama muno ni njui kwina ngi mundu ngienda gutuhe testimony tutatumie tuthikiririe be available nikio tunagania to encourage each other. Bwana tukuzwe. He mundu guka gutu encourage the waiting wombs ugo niguo cietagwo mundu tuiretagirira no ngagia mwana wi uko tutare wi wetereire ihinda ria miaka igana no kigwate kwi atumia mareterera kwi mundu wageire ka mbere na ndari ahota wi wahotirie ati ugoka ukatu encourage miri ugatu encourage horo wa gwikara na kana disable na ndurakarije nduragatiga nyumba yani una encourage the fellow woman uri wikaraga nyumba atigaga kana nyumba akathika thinikania ugatuonia uri wendete ni nyendete uri ukoragwo wendete wambu vile kwangu umekafungia. Si unajua kuna wamama wakiza watoto disable huwa anakafungia wana reject huyo mtoto koguo akatofundithio horo wa kwenda mwana na gwitikira ugo mwana hana. Bwana tukuzwe. Ko ntugakorwo na ihinda riu ni tugakorwo tugitarwo horo wa kwambia biashara tonini ama si vizuri vile tutatoka wapi kutoka kukaa tuitwa ngo wa mama wa boma mpaka tuitwe wa mama ambao wanaenda kwa kazi tutoache kuitwa housewives. Sasa tunaitwa atumia moyo kwenye tashirikia uri tungitarana uri we wabirie biashara yaku atia na ndugatuhenie we wabirie biashara iyo ya matunda atekezia wabirie atia guthia niguo ikinye ngina biashara iyo ni rakuriha we wahotirie atia kugukorwo kiendia iratu ugikinya handu ha
ukiuma kwaraga ugikinya handu wina nduka yaku ugatu encourage. Bwana tukuzwe. Wakamande ugatu encourage. Atumia anini maraikara nyumba no we utwaraga cai ugatwara irio utwaraga chapo kuri andu aria makaga. Mutumia ucio urona mukuru guo aigagirira kiondo giake agathi kwithukumira na tieti ndari na ciana ngima ngicietia mbeca no mutumia ucio arenda kumagara ni undu wake niguo ithu tuikaraga nyumba tukwe tukiamushwo mawa koguo igakorwo ni ihinda ria ithuki gwakania mwaki. Bwana tukuzwe. He mutumia ukinyete mwisho arauga mama umuthi ndirainoka ndathi pakete nyinoke umuthi imeisha hivyo. Amekasirika nimecho ona hakwe kuina ciigana ni ciigana ni hau angidioi. Bwana tukuzwe. Akinyete mwisho inyo mwana kinya mwisho Mrs. Matheri wanakinya mwisho kaigwa no ndigire muthuri uyu ukamuroroko na uyu oya na darogotire ko ukamuroroko ona ne muiro no agikuhikia wonaga ne mwa ukauga ne muiro we Mrs. Matheri tuire mwahotiria atia gukinya gina mukinyete miaka yo ni mwina ciana ni mwitito cucu na mwi hau. Bwana tukuzwe. Utu encourage we kiakinyire mwisho no kiuma no githinika na ngiye gikuhe kihiko kingi. Utu encourage with single mothers how you got married again no ria urugametie kihiko. Twina atumia twina young parents aria marokira ni marenda kuigwa mataro kuma kana ti undu mwega kana mureciragia niki turoka gwika kiungano-ini atumia ti undu ucio ti undu mwega ni mundu mwega. Aya ngora yugo niguo nitwarekia online au bado tujafanya nini mutika ume hau muri direka ugo niguo makoro mugidehire sijui nitwe kidogo ama mutaedit hapo wasisikie kana matue busy wiki ino matikaigue ndehera iki kafo tugathi gucokia ngatho Thursday 44 turathi naki 44 turathi twita kigongona ni twakirwo kigongona he mabati wokire namo he gite wokire nakio nduthi ugie ni thengio ni kuhe gite na ibati ria kuhunjiria ndehera iki geondo ihenya praise him kana mutigire muci ambie ticho wa Sunday school kupatiria mbio hariria tukiria we nakio okiria gia guthi gucokia nga ona ni chia radio goikara nacio kiria we nakio usistruggle kama hauna hau kama uko na kama unaweza gawanisha 50 na 100 gawani na uko no uri heci yothe hatakiri na bara. Bwana tukuzwe. Hariria before chia radio rehe kiondo rehe guoko-ini gwakwa. Oh, sorry. Nyite wa mwangi ngo we muthaka umuthi we nyuite maguta ma. Thank you. Omukwenda cinyite moko makwa enye muri ya kiria ai. Thank you. Yeah.
Amen. Murathimo ni Ngai. Bwana tukuzwe. Ici ekire nyingi muno muno makiria. Na Ngai wa moyo murathime na wike maundu mega. Ni undu wa utungata ucio. Tena umesiwata. Kai arutia ya wira mai. Bwana tukuzwe. Ngagosha Ngai na ngambararia Ngai. Turathimane. Jehova rokorathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Ndurathime mundu ucio ngimwire Jehova rokorathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Arathima mundu ucio ngimwire Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Turathime andu aria me thiini wa online TV ni mere Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Marathime ringi umere Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Amen. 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 Rige. Amen. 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 Rige. Amen. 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 Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotomuthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiege na thayo. In Jesus hatire undu ungi ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ni undu wa hinya wake na utugi wake. Ni igana marandwara kuria ndatumwo. Ni atumia igana marandwara. Karibu Pastor Betty, ndona mutumia wa mbere. Ni mutumia ungi uri kurandwara. Leo saizi tumetumwa saa hii. Leo hii lazima tupeleke huduma. Ndio natumia tatu ana mutumia ungi wakamade hau na ihua riake rithaka. Ngayera ndire muoyo wa ma nikio keo Namothaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane.
matonya ngoro aejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩnjeru na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa